Nĩ ũndũ wĩ Ngai wa ma na Ngai wa kwĩhokeka thĩinĩ-inĩ wa Kristo Jesu. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mwĩhokeku, wĩ wa tene na tene, wĩ wa gũtũũgĩrio kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ-inĩ wa Kristo Jesu. Marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, na Jesu mwene niwe woigire haleluya, Jesu haleluya, haleluya, Jesu haleluya, haleluya, Jesu haleluya, na Jesu mwene niwe woigire mambararagio na mahoyaga, mambararagio arĩa mahoyaga, mambararagio arĩa mahoyaga, na Jesu mwene niwe woigi mambararagio arĩa Jesu, hallelujah, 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 Jesu, hallelujah, hallelujah, Jesu mwene newe woigire. Totia kiugo gĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwaiga nĩ wega, nĩtwagũtĩĩa, twakũnenehia, twakwambararia na twagũtũũgĩria. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩĩo, ũnene wothe nĩ waku, ũthingu wothe nĩ waku, ũtheru wothe nĩ waku, wĩhokeku nĩ waku. Ndakũnenehia mũno, gũtikagĩa Ngai ũngĩ gũkũ thĩ, ona kũu matu-inĩ gũtirĩ ũngĩ tiga we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa wombire, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũkiuga nĩ kũgĩe na gũkĩgĩa. Nĩ ndagũtĩĩa. Ona ithuĩ tũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church gũkũ mwena wa Njatha-inĩ, twĩ gũkũ nĩ tondũ wa uge waku, amu nĩwe woigire nĩ tũmbe mũndũ kwa mũhianĩre witũ,
na nikio turugamite turi mihianire yaku ni twagucokeria ngatho gutiri ungi uri wahota kumba ngai cia mihianano itihotete agona aragurio na gwa shaitani matire mahota na nikio tugwitaga muhotani ni tondu urima we wa kwihokeka ngai ni twaguthathagia muno ni twakunenehia muno ni twagutugiria muno ni twakuhe ugoci wothe uthingu ni waku gaturume kaririri niwe twatugiria niwe twambararia niwe twonenehia we mutugina we mutheru uroiga meciria maria twiciragia ni meciria mena thayo ni ndagucokeria ngatho maya ni meciria mena thayo utwiciritie na ugatuma tukorwo turi muoyo na nikio tuoka turi athuri turi atumia turi anake turi airitu ciana citu cia tuhi ciana citu cia tuiritu ona twina ciana citu iria cinda-ini cia manyina tugikwira we Ngai witu twambararitie moko maitu na iguru tugikwira guthera niwe guthinga ni uthingite mutura muoyo kwihokeka wi mwihokeku ni wihotanire thine no yothe ni wihotanire kuria matu-ini nowe wiki urainamirwo ni athuri aria 28 nowe wiki ciumbe inya ire muoyo cirathie na mbere na thutha mwena na mwena igikugocaga mutura muoyo na ithwe twi guku thi mienena yothe yumaga huho niwe wathanite mutura muoyo tugucemanitie thiini wa Theophilus Church Njathaini tukiuga guthera niwe guthinga niwe mutura muoyo kwihokeka ni gwaku gaturume kaririri ni twaguthathaia muno twakunenehia muno twakwambararia muno twiga we Ngai mwega we Ngai mutheru we Ngai munene tucemanitie haho twaririe tuigue uge waku ni ndagucokeria ngatho we mutugi mutura muoyo we mutheru kigongona kia matu-ini ni twakunenehia twanenehia gukorwo ho gwaku presence yaku niyo twahoya korwo hamwe na ithuĩ haruruka thiini wa giikaro giki Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tutingihota tutari nawe tutiri undu tungihotera tutari nawe ndathita thakame ya Jesu Kristo kigongona-ini giki kona ciothe ndaita thakame ya Jesu Kristo compound ya kigongona giki ndaita thakame ya Jesu Kristo Ngai witu ngitherithia nginya ite nginya riothe mari guku nginya macini iria turahuthira ciareria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru uthamake ni tondu wi Ngai haruruka ni tondu wi Ngai araniria na ithuĩ Ngai mutura muoyo ugari we kigongona-ini giki ugari we kigongona kia matu-ini thamakari we kigongona kia matu-ini uria kugwiko thiini wa Theophilus Church Njathaini niguo gugwiko kuria matu-ini undu ucio ndirenda kuhoya utungata uyu ukorwo rimwe uria kigongona giki gia Theophilus gigwika niguo iguru gugwikwo kiria tukuohera guku kigongona kia matu-ini ni gikuoha kiria tukuhingura guku kigongona kia matu-ini ni gikuhingura we Ngai mwega we Ngai mutheru na we Ngai munene ni twaguthaitha korwo i hamwe na ithuĩ haruruka Ngai ithe haruruka Ngai Mũriũ haruruka Ngai Roho Mũtheru korwo wi hamwe na ithuĩ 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 riri nĩrĩo ihoya ritu unene nasi mfalme wa falme nena nasi Mungu wa miungu nena nasi uketie kwenye kiti chako cha enzi nena nasi unayetawala usiku na mchana husinzii na wala hulali tuwe niwe twaguthaitha thamaka kigongona giki ni tondu wa hinya waku ndetio honio kigongona-ini giki harurukia muraika wa honio ndetio thayo kigongona-ini giki harurukia muraika wa thayo ni tondu wi hinya ndetia Roho waku Mutheru kigongona-ini giki ni tondu wa hinya waku
na nĩ tondũ wa tha ciaku ndatherithia microphone ĩno na thakame ya Jesu Kristo, ona iria cikũhũthĩrwo nĩ ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthĩrĩ, ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo, ngĩgũtĩĩa na ngĩkũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarĩria rĩera rĩrĩ amu nĩ ũtũhete hinya na wathani, ngĩharagania mbũtũ yothe ya mũcukani ambayo imekaa kwenye anga nĩgetha ĩgirĩrĩrie ũtungata ũyũ ũkinyanĩre, tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani. Agent ciothe cia ndaimono cirĩera-inĩ nĩ twaciharagania, nĩ twacioha, nĩ twacihurunja, nĩ twacicina na mwaki wa Roho Mũtheru. Twatherithia rĩera rĩrĩ, twarĩatha rĩtũthikĩrĩrie, twarĩatha rĩtũigue, kĩrĩa kĩhingĩte rĩera rĩrĩ nĩ twakĩhingũrithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatherithia rĩtwa rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũthamake nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ mũraika witũ ũgũnyitwo, gũtirĩ ihoya ritũ rĩkũnyitwo, gũtirĩ kũgocwo gũkũnyitwo, ona gũtirĩ ũhonio witũ ũkũnyitwo. O nĩ mũthenya witũ wa kũri, nĩ mũthenya witũ wa redemption. Ũndũ ũcio mbũtũ ya mũcukani twamũharũrũkia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Twanyitĩra rĩera rĩrĩ, ũrĩa tũkũrĩatha riuge nĩguo rĩgwĩka. Twarĩtunyũkithie moko-inĩ mago, twarĩtunyũkithie moko-inĩ ma rogi, twarĩtunyũkithie moko-inĩ ma devil worship, twarĩtunyũkithie moko-inĩ ma Illuminati, twarĩtunyũkithie moko-inĩ ma aragũri. Nĩ twarĩnyitĩra rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twakũgoca Ngai, nĩ twakwambararia, nĩ twarĩria tĩri ũyũ, twarĩria rungu rwa iria, tũtiũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no tondũ tũrĩ ahe hinya na wathani na kũhetũkĩra Roho Mũtheru na Roho wa guorio, twarĩria rungu rwa iria, twarĩria maĩ, twarĩria tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona marĩa makĩrutĩrwo tĩri ũyũ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ nĩ tuoka kinyume, na ithuĩ nĩ twanyita tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarĩria tĩri ũyũ kũrĩa tũkinyangĩte, tũgĩũka kinyume na magongona marutĩtwo ũtukũ ũyũ, mararutwo ndagĩka-inĩ ici kũrĩ tĩri ũyũ, kũrĩ rungu rwa iria, kũrĩ maĩ-inĩ. Nĩ tuokĩrĩra ũthamaki wa ndaimono, nĩ twaũharagania, twaũcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Tĩri ũyũ twawatho twagĩrĩre, tĩri ũyũ twawĩra tũrĩrĩaga indo iria citũ noru, tĩri ũyũ twawĩra ndũgũtũthũkĩra. Ithuĩ tũtikoragwo nĩ tĩri ũyũ, gũtirĩ athikũ igoka tĩri ũyũ tũrage. Ũndũ ũcio mũraika ũrĩa ũkinyangĩte tĩri, ũroigua karĩko gaitũ nawe, twatũrio thingu na ũtheru, ndũkana tũnine na tĩri ũyũ. Nĩ twakũnenehia, twaraharagania mbũtũ yothe ya mũcukani rungu rwa iria. Magongona mararutwo, masacrifice mararutwo, mabangĩte kũrutwo, tuokĩrĩra ũthamaki wa shaitani. Nĩ twaũharagania, nĩ twaũhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twĩnyitĩra mĩoyo yothe bangĩte gũsacrifice ya ciana na athuri na atumia, anake na airĩtu. Twatharũria magongona ma devil worship, nĩ twamaharagania. Mũtikũraga andũ angĩ, mũtigwĩtongia na thakame itũ, ona mũtigwĩtongia na thakame yao. Nĩ twaharagania magongona manyu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarekereria mĩoyo ya athuri, twahitha mĩoyo ya athuri. Nĩ twarega na thakame ya athuri aitũ, nĩ twarega na thakame ya atumia aitũ, twarega na thakame ya anake aitũ, twarega na thakame ya airĩtu aitũ, twarega na thakame ya twana twitũ twa tũhĩĩ, twaregana na thakame ya ciana citũ cia tũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Nĩ twarega na thakame yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo,
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ithuĩ tũtikuoneka, twekunĩka na thakame ya Jesũ Kristo, na twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thamaka mũthamaki wa thamaki, thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩ twagũthathaiya mĩrimũ ya ndaimono ĩrĩa shaitani waikagĩria andũ aku. Twarũgama na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Deuteronomy 28 atĩ tũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai na twĩke maathani mothe marĩa twathĩte, tũrũmĩrĩre uge wake na kĩrĩra gĩake kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo, agatwĩra na ũndũ wa kĩĩranĩro ndagatũkinyĩrĩria mĩrimũ ya Misiri ona ĩrĩa yũkaga ũtukũ na mĩguĩ. Ũndũ ũcio shaitani, mĩrimũ yaku twamĩharũrũkia kũrĩ ũrĩ, nĩ twamĩrega, ndũgũtũraga nayo, ndũkũraga njiarwa citũ. Tũrĩ ahithe, nĩ twaregana na mĩrimũ yaku, ndũgũtũraga na kansa, nĩ twagũcokeria. Ndũgũtũraga na HIV, nĩ twagũcokeria. Ndũgũtũraga na stroke, nĩ twagũcokeria. Ndũgũtũraga na diabetes, nĩ twagũcokeria. Ndũgũtũraga na blood pressure, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩrimũ yothe ya mũmitũko nĩ twagũcokeria, nginya ĩrĩa yumaga bamĩrĩ-inĩ, ĩrĩa yumaga kĩruka-inĩ, nĩ twatigithũkania nayo, twamĩharagania marima-inĩ ma ndume ya gĩkuũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twekunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Gwatona mĩguĩ ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio ũtukũ ya mĩrimũ ndĩgatũnyita, twaharũrũkia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, tuoka kinyume na ikuũ ciothe cia ndaimono. Nĩ twaregana na premature death, nĩ twaregana na early deaths thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ithuĩ shaitani tũtigũkua, ndũgũtũraga ihinda ritũ rĩtakinyanĩire. Ahoya shaitani mũtigũtũraga ihinda ritũ rĩtakinyanĩire. Ũndũ ũcio mĩbango yothe ĩbangĩtwo ya gũtũtwara mbĩrĩra-inĩ, nĩ twamĩbangũra, nĩ twamĩharagania, nĩ twamĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtigũkua torĩa kiugo kĩroiga, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Thaburi 118 ũkaiga tũtigũkua, ĩndĩ nĩ tũgũtũra muoyo, tũrahage mawĩko maku. Twagũthathaiya mũno mũthamaki ũrĩ tha, hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega ũkĩmũthathaiya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, wĩ mũnene gatũrũme karĩ riri, wĩ mũtheru mũthamaki ũrĩ tha. Uabudiwe milele mfalme, uinuliwe milele mfalme, upewe sifa milele mfalme. Ni gadho motora moyo, umetupa nguvu na mamlaka zaidi ya yule mwovu. Ni twakonenehia, ni twakogosha, twariria magoro maya maito, twamatherithia na thakame ya Jesũ Kristo, twamamũrĩra hinya waku mwerũ, tũkĩmarĩria githĩ tuo twathĩte na ũgatwĩra atĩ nĩ tũgakinyangagĩrĩria, nĩ ũtũhete hinya wa kũrangĩrĩria mothamaki mothe ma mĩhianano. Ũndũ ũcio magũrũ maya maitũ nĩ twamatherithia kũrĩa guothe marĩthiaga, makoragwo mathĩtwo nĩwe. Nĩ twakũnenehia, wewe ni mtakatifu, na wewe ni mkuu, na wewe ni mweza yote. Tunakupa sifa, tunakuinua, tunakuabudu, ni kwa sababu unastahili. Haleluya. Haleluya. Tunakupa sifa. Tenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu.
maajabu, sifuni jina lake. Sema kweli ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu, sifuni twasema jina lake. Ametutenda maajabu, ametutenda maajabu, ametutenda maajabu. Hayayati jina la. Inua mikono yako mwambie umenitenda maajabu, umenitenda maajabu, umenitenda maajabu, sifuni jina lake. Newekete magegania, newekete magegania, newekete magegania. Ayaya togoshe umetutenda maajabu ambayo hatuwezi kuelezea. Oh yes, Jesus. Tunakupa sifa. Ndio Bwana. Twakwira ni wega. Thank you Lord. Ni wega ni gutuhonokia. Thank you God. Ni wega ni gutuhe roho wa uge. Thank you Jesus. Ni wega ni gutuhe roho wa kumutheru. Niguo Ngai. Ni wega ni gutuhe roho wa guorio. Yes. Ati tugakora na tutifati gukorwo uthamaki-ini wa thi. Tufati gukorwo uthamaki-ini wa uthingu na utheru. Niguo Ngai. Ni twagucokeria ngatho. Thank you Lord. Aria angi magibangira weekend yao gukorwo mawaganu-ini, megithi-ini, ndaci-ini, irabu-ini, njohi-ini, ugatuhe oguorio na ni thiri ya kumenya gukorwo kinyumba-ini yaku. Ni twakuhe ogoci, hurira Ngai witu ruhi rwega. Ni twakuhe ogoci wothe, ni twakuhe ogoci wothe. Twakwambararia tu, twakwira wi mutugi na wi mutheru, twakwira wi munene. Amukira ogoci ni tondu wi Ngai, amukira ogoci ni tondu wi mwega. Ni twakunenehia na ni twakwambararia. Tuteithia gutura tumenyereire nguo ya kihikanio, nigetha muhikania riria karumbeta gakahuhwo tutakuwa wa kwanza wakati tutakuwa kwenye anga, ni tugakorwo tukiwa wa kwanza kukulaki. Tusaidie mfalme wa falme. Tunakupenda kwa mioyo yetu yote, tunakupenda kwa mawazo yetu yote, tunakupenda kwa fikra zetu zote, tunakupenda pamoja na waume wetu, tunakupenda pamoja na wake wetu, tunakupenda pamoja na watoto wetu, tunakupenda pamoja na wavulana wetu, tunakupenda pamoja na wasichana wetu. Wewe ni chaguo letu. Tunakupenda kutoka kilindini cha mioyo yetu. Tunakupenda uishie milele. Wewe uliyeumba wala haukuumbwa. Tunakupenda mfalme wa falme. Nitwakunenehia na nitwakogosha, nitwakuhe ogoci ni tondu wi Ngai. Daniel ndungata na ngombo ya wira waku, ariwe our bishop na niwe muthinjiri wake gwogona giki gia Theophilus Church. Ndanengera ndungata yaku John Githire na kuriwe mutura moyo, ngehera mawihia na mawaganu make. Ndahoya thakame ya Jesu Kristo iguru riake, ndahoya tugi wa Ngai iguru riake. Theria meciria make, theria mwiri wake. Aroaga kuonekana ariwe akiruta igongona riri, aroaga gwitongoria ariwe akiruta igongona riri, aroaga kwiona ariwe akiruta igongona riri. Ndatugeria muthamaki wa thamaki iguru riake, Jehova Ngai mumbi wa iguru na thi. Ndamuhoera uge mutura muoyo,
ndahoera Bishop John Gethire oge ndamuhoera oge kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndamweteria oguorio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndahitha ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha ũmĩrutĩre ũtungata wake na thakame ya Jesu Kristo mtumie tu kama chombo mfalme nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru nĩ ndoka kinyume na mĩbango ĩbangĩtwo igũrũ rĩa Bishop John Gethire magongona mabangĩte kũrutwo igũrũ rĩgiĩ our Bishop nĩ ndamaharagania nĩ ndamokĩrĩra nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndamũtherithia na thakame ya Jesu Kristo ndamweteria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario ihũrĩrĩria kanua gake akĩrũgama ndũkareke arie arĩ we no ndũreke we uge arĩ we ndũkareke onekane ĩndĩ wonekane nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndamũhoera roho wa ũgĩ nĩ ndamũhoera ũmenyo roho wa ũmenyo nĩ ndamũhoera wĩtigĩri wa Ngai thĩinĩ wake nĩ ndamũhoera roho wa ũguũrio thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai ndaneana mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona Theophilus Church Njathainĩ Theophilus Church online members Theophilus television members makanitha maya mothe matatũ twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo hamwe na kanitha wa Matu-inĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twahoya ũthamaki wa Matu-inĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũthamake kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ mũnene na nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru wĩ Ngai wĩ mũnene nĩ twagũthathaiya Thank you, Lord. Tukuhoyaga nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũtũiguagĩra tha
na nĩ ũcokagia mahoya maitũ, nĩ ũtwamũkagĩria twakaya. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Reke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru kĩrĩa gĩthamakagwo kũu matu-inĩ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ũtatũ Mũtheru, ũthamaki ũrĩa ũhotanaga, hinya ũrĩa wonekanaga, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Gũkũ thĩ guothe gũthamakagwo nĩ hinya wa Ngai, kũu matu-inĩ gũthamakagwo nĩ hinya wa Ngai. Ndatĩĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Danieli eroigire kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ twanyitithania kiugo gĩkĩ na ithuĩ tuoiga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai wohoraga, kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kũrĩ Ngai ũthamakaga, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tuoiga wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru. Theria moko maya maroretio na kũrĩ we Jehova, matherie mothe no maamũre. Thereria moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ mũtheru na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Thank you, Lord. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nema wĩ Ngai, nema wĩ Ngai, niwe Jehova Jireh.
tuiga wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndahitha ndungata ciaku na ndahitha ndungata yaku Lecho Wangarĩ, ndamũneana moko-inĩ maku Ngai. Gariũrana na arĩa maragariũrana nake, rũa mbara na arĩa mararũa mbara nake. Ndaneana ndungata iria itungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao, nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa ũmetĩte, nĩ wega Ngai nĩ kũmathura na kũmaamũra. Ndanengera na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Ngai marathime no maririkane. Itũũra rĩa Njatha-inĩ thikĩrĩria, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ itũũra rĩrĩ nĩ rĩohore. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũtũkinyĩrĩire twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Kĩrĩa tũkuohora nĩ gĩkuohoka, kĩrĩa tũkũrathima nĩ gĩkũrathimĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩrĩa tũgũtheria nĩ ũgũtheria, nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie twĩke ũguo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jehova etanire na mugambo akiuria nũgũ, yaka ni Musa ndaigana kũrĩa na rĩu, ona kana gũcoka na thutha, agũthũkire na mũgambo akiuga, ũmũthĩ Jehova nĩ aretana akoria njũrũgũ. Ni Musa ndaigana kũrĩa marĩgu, ona kana gũcoka na thutha, agũthũkire na mũgambo akiuga, Jehova etanire na mũgambo akiuria njũragia ndĩ matu-inĩ, nũũ ũrũmbũyagia ndeto ciakwa, ũmũthĩ Jehova nĩ aretana kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni Musa ndaigana kũrĩa marĩgu, ona kana gũcoka na thutha, agũthũkire na mũgambo akiuga, Jehova nĩ nĩngũthiĩ, Jehova nĩ nĩngũthiĩ. Tikambata kĩrĩma itharia onacio itikambata, eyothe makarũrũkio thĩ, theru kwambatwo nĩ arĩa theru. Ũmũthĩ Jehova nĩ aretana akoria nũgũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru mũno Sayuni, akahĩrania akarĩre Mwathani. Haleluya. Rwakinya hau Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mũrie, we nĩ ũgũthiĩ, we nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũkuonekana gũtũmwo nĩ Jehova, nĩ ũkuonekana gũtũmwo nĩ Ngai, nĩ wĩharĩirie gũtũmwo nĩ Mwathani, nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Akwĩra atĩa? Akwĩra atĩa? Ta njorai moko na igũrũ rĩa moiga nĩ metĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩ Mwathani.
Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩ Ngai, mũthenya waku wa kuohorwo nĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthenya waku wa gũtĩithia kĩgongona kĩama nĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa kwĩhokerwo magũrũ me hinya ma kũng'eng'ana na ũthamaki wa nduma nĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy tethera Pastor Dani gĩtĩ haha nĩgetha ndatua kũmũtũma ngamũtũma ikarĩte atige kũrũgama harĩa. Wona mũtungatĩri ehumba nguo akaheo gĩtĩ. Mwathani arogocwo. Mũthenya waku wa kuohorwo nĩ ũmũ. Mũthenya waku wa gũtũmwo nĩ ũmũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthukia wega nĩ ũmenyaga kilo iria wĩnacio ona ũtethimĩte. Haleluya. Ona kana wĩna kilo 70, kana wĩna kilo 80, kana wĩ 1 GB, ũguo nĩguo Ngai arakũhũthĩra ũtariĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũirĩtwo mĩaka mĩingĩ, nĩ ũnyororetio mĩaka mĩingĩ, no ũguo nĩguo Ngai egũkũhũthĩra ũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Ũguo nĩguo Ngai egũkũhũthĩra. Ũguo nĩguo Ngai egũkũhũthĩra ũhana, no ũguo nĩguo Ngai egũkũhũthĩra ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Semania wanyu na Ngai mũwĩ ũgagĩre na ũtheru tondũ nĩguo atanga. Katutari na ndo masini-inĩ. Katutari na DJ. Tondo de guata
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ati mucemanio wanyu nau. Bwana asifiwe sana. Na mucemanio uyu ni witu na Ngai. Tondu ni twikite maundu maingi moru maria Jehova athanite matikaneko. Na nikio twi haha nigetha tumbure, tutherio meciria maitu, tutherie ngoro citu, tutherie mĩĩrĩ ĩno itu, ni tondu njira iria tugerete ni iria tukanĩtio ni Jehova. Na wakorwo ni ukwenda kuhuthika kirima-ini, no nginya wathikire uge wa mwene Maathani, no nginya wathikire uge wa mutumani, no nginya wathikire uge wa Jehova Jire. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũrũgamĩte ũguo nĩgetha tũingĩre igongona-inĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 4 kamũra-inĩ ga 27. Na rĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ wa andũ anyu arĩa angĩ angĩhia eke ũndũ ona ũrĩkũ wa maũndũ marĩa Jehova athanĩte matikanekwo, atekũmenya atĩ ũrĩa egwĩka nĩ ũũru, nake onwo atĩ ti-itherũ nĩ mwĩhia. Ugai ameni. Hĩndĩ ĩrĩa angĩmenyithio wĩhia ũcio ehĩtie rĩ, kĩndũ gĩake gĩa kũruta nĩ mbũri, nayo ĩtuĩke nĩ harika ĩtarĩ na kaũgũ, ĩrutwo nĩ ũndũ wa wĩhia ũcio ehĩtie. Mwathani arogocwo. Harĩa ndĩrenda nĩ haha, nake ambe aigĩrĩre guoko mũtwe wa harika ĩyo ĩkũrutwo igongona rĩa mehia, acoke amĩthĩnjĩre o handũ harĩa nyamu cia ihaki rĩa njino ithĩnjagĩrwo. Ugai ameni. Nake mũthĩnjĩri Ngai oe thakame ĩmwe yayo na kĩara gĩake amĩkĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona. Ugai ameni. Amĩkĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona kĩa ihaki rĩa njino, nayo thakame ĩrĩa ĩngĩ yothe amĩite thĩ kĩgongona-inĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Nyamu ici tũtithĩnjaga ũmũthĩ, mbũri ici tũtithĩnjaga ũmũthĩ, ng'ombe ici tũtithĩnjaga ũmũthĩ, na tũtingĩoya thakame ya nyamu tũite kĩgongona-inĩ, tũtingĩoya thakame ya ng'ombe hutie na kĩara gũtuĩke nĩyo ndagũtheria nayo kana nĩyo ndakwamũra nayo, tondu thakame ĩrĩa yaitirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesu Kristo, ĩyo nĩwe tũiganĩte, na no kwaria twaragia na kanua. Mwathani arogocwo. No kuga tugaga thakame ĩno ĩna hinya, thakame ĩno ĩna ũhoti, thakame ĩno nĩ yohoraga, thakame ĩno nĩ theragia. Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ ũyũ mbũri ici nĩwe wĩtĩkĩrĩtio, ng'ombe ici nĩwe wĩtĩkĩrĩtio gũcirehera mbere ya Jehova, nĩ tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Mwathani arogocwo. Na gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire ũgĩtĩkĩrio gwĩtwaraga moko-inĩ ma arĩithi, gwĩtwaraga moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai, mũkĩaranagĩria nao, mũkĩrĩkanagĩra nao, ũkĩmeraga ũrĩa ũrenda, njĩra iria ũgereire. Mwathani arogocwo. Nigetha akaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na akoiga Ngai akũririkane nĩ woherwo mehia. Mĩrimũ ĩngĩ tũrwarĩte nĩ tondũ wa kwaga kũmenya na gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa atariĩ. Mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo nĩ kwaga gũtaũkwo na kwaga kũiguana na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ũguo mĩrimũ mĩingĩ tũrwarĩte nĩ mĩrimũ ya mehia, mĩrimũ mĩingĩ tũrwarĩte nĩ mĩrimũ ya mawaganu. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 5 mũra-inĩ wa 5, nake mũndũ angĩkorwo nĩwe mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio ahĩtĩtie, nĩ athiĩ akoimbũre mehia macio make. Ugai ameni. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ndũkona ndĩhumbĩte ũguo wĩcirie ndĩ mũtheru, niĩ nĩ mawaganu makwa ndehire kĩgongona-inĩ, njũkire kuohorwo na ngũrwo gĩko-inĩ kĩa mawaganu. Njũkire kwanĩrĩra na nĩ niĩ ndĩrehire nigetha njenjerio mũtũrĩre, nigetha njenjerio mũtũrĩre, na njĩre Ngai andirikane na ndeithie kũhotaga kũgera njĩra iria imũkenagia. Mwathani arogocwo mũno.
nituranyitanira. Bwana asifiwe sana. Tondu muthenya wa muthi niguo tuli na igongona ria gukura marigithathi, no twage kwaria maundu maingi, tuigire igongona-ini, tuigire undu uria Ngai witu atuhaririirie thiini waguo. No nindi na kieha na nindi na ruo. Bwana asifiwe sana. Tondu ni urenda gukurwo irigithathi no ndurenda gutiga, ndurenda gutiga waganu, ndurenda gutiga umaraya, ndurenda gutiga uici, ndurenda gutiga njuko, ndurenda gutiga rumena, no ni urenda gukurwo. Ndurenda gwika atia? Ona tondu urehire nginya ciana ciaku ikurwo marigithathi na nginya watuma mbica thimu-ini citu cihurite uguo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngoro yaku ni uyu uri etarie, meciria maku ni uyu uri matarie. Ni hari undu umwe nguguteithia. Haleluya. Nigetha igongona ritu ritikirike ni Ngai. Mwathani arogocwo. Nigetha igongona ritu rikinyirire Ngai witu na mutarariko mwega uria kiugo kiroiga, ni ngwenda wimenye tero cio muriganitie witaukwo na wimenye, mwire witaukwo na wimenye. Tondu hari urarira urare guthukia wira wa Ngai na ni ukire tamurie onawe urenda gutherio. Mwathani arogocwo akwira atia? Onake ni hariirie, onake ni hariirie. Mwathani arogocwo. He bakuri ciahuthagirwo ni Muisiraeli akiingira haria murango-ini, ciaigagwo cikiritwo mai, mundu akiingira nyumba agetha na agethamba ki. Wira wa bakuri icio ni wahuthirio ni Jesu Kristo, tondu amihũthĩrire na gutheria arutwo ake nyarĩrĩ, na magiathwo ati kuria mũrĩthiaga ona mwakora nyamu cia thĩ mwaciranga itirĩ mũrĩa. Tondu magũrũ nĩmekire atia? Tondu magũrũ nĩmekire atia? Nĩmatheririo. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe warĩ mũng'athia mũno na nĩwe wendete Jesu mũno wetagwo Petro, akĩmwĩra Mwathani, ndarũthĩrĩria rĩ, ndirona niĩ ũbatiĩ gũthambia kĩ? Ũbatiĩ gũthambia kĩ? Magũrũ. Jesu akĩra Peter, Simeon, wona warega ũthambio rĩ, tũtirĩ ngwatanĩro nawe, tũtirĩ ngwatanĩro nawe ona rĩ. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Agĩtĩkĩra kũingĩra igongona-inĩ rĩa gũthambio na gũtherio nĩ Jesu Kristo. Nĩ igongona rĩa narutwo na itherũ, nĩ igongona rĩa narutwo na ithako, no nĩ igongona rĩa kwamũra magũrũ matũmwo tondu nĩo matuĩkire tũhiga tũrĩa twĩ goro mũno tũrĩa tũthiũrũrũkĩirie ikenero. Mwathani arogocwo. Ũguo igongona rĩa Jesu Kristo rĩkĩamũkĩrĩka na rĩkĩamũkĩrwo. Onawe igongona rĩrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ, Bwana asifiwe sana, nĩrĩgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, na nĩrĩgũgũtwara rebo igũrũ mũno tungata-inĩ wa Ngai na wega-inĩ wa Ngai, na Ngai atũre atwaranĩte nawe mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wĩna nganja ta Petro, ndũkaingĩrĩre igongona ritũ. Mwathani arogocwo. Wakorwo wĩna muku, tigana igongona. Bwana asifiwe sana. Petro nĩ nganja agĩire, no Jesu akĩmwĩra aya twĩ ngwatanĩro nao. Nawe ĩtĩkĩra ũkorwo ngwatanĩro na, ũngĩkorwo ũtarĩ na ngwatanĩro na ithuĩ, ona tũngĩkũhaka maguta na tũkũrinde kuo ndũngĩtherio. Ũguo we nĩwe ũremenya na nĩwe ũreka atĩa? We nĩwe ũramenya na nĩwe ũreka atĩa? Ũretaũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩme na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũrũgamĩte ũguo tareke ndehere andũ merehe, ndindeherwo andũ merehe haha kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũramenya, mũndũ ũĩ, okire kwamũrwo, okire gũtherio, okire gũkũrwo na anathi ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Akuje hapa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ nĩwe njetereire. Na ndũgoke na rũgano rwa rĩrĩ,
ndatwarĩtwo nĩ cũcũ, ndatwarĩtwo nĩ guka, ndatwarĩtwo nĩ tata, we nĩwe wetwari, wirehe haha mbere, nĩ ihinda rĩa kũrikia tũikare thĩ na ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Maũndũ no merĩ marĩa marĩho, Thank you, DJ. Thank you. Aba tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe wĩra ũyũ ũhete. Ndukareke ndĩũrute na mwĩrĩ na thakame. Mũrigo ũrĩa ngũkuithio nĩ andũ aya Ngai ndakũnengera mũtharaba-inĩ wamũkĩre. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ we mũrĩithi mwega. Thĩinĩ wa Theophilus Church. Na tondũ wĩtagwo Ngai, tondũ wĩtagwo mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ithuĩ tũthiĩte igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Na nĩkĩo tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũiguĩrĩre tha. No twamũkĩrie twakaya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndukanjoere andu acio na kamera sawa sawa. Hari andu mithemba iri utekuoya. Pastor Daniel gaka ni kara distort. Andu aya guthii ugo-ini na andu aria marutite nda sawa sawa. Kwa hivyo utaweka pause. Mwathani arogocwo. Ngwenda kwaraniria na andu eri tu. Mwathani arogocwo. Ngwenda kwaraniria na andu eri tu thiini wanyu. O mundu umwe tu kana hatiri mundu ra miss kwaria nani. Tajira wagirite ki. Ngwenda uge na mai kazi. Oyo wagirite ki. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai na mana roho. Gatagatĩ-inĩ ka andũ ana igongona ici cikwao mũciĩ nĩkuo gũthiagwo. Mwathani arogocwo. Na andũ ana na githĩ ti aingĩ mũno harĩ andũ aya. Tumĩte 4%. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwao gũthia. Ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ no ndũgũkĩmenya nĩ ũrĩkũ. Kwao nĩkuo kũgĩragwo mĩano ya gũkĩgia thuri. Kwao nĩkuo kũgĩragwo mĩano ya gũtunyana nginya mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ twetereire tũrathi.
no mundu uria umburaga ungikorwo wi mwihia undu-ini umwe wa maundu macio ni ukoimbura undu uria uhititie na woimbura haleluya urutire Jehova kindu giake kia igongona ungiri atumagwo kuri ahunjia ndikikane akiri atumwo kuri nie mwathani arogocwo ungiri haleluya ni muthuri ethaga ungine mwana Bwana asifiwe sana ungiri Bwana asifiwe sana ene murathikiriria ni turatwarana ndo Ngai uguo o mundu ari ona thina wa ungiatwarirwo akirwo atiriri Bwana asifiwe sana mwanake uyu waku mukuru niwe ugakuraga uguo muthiire ogo-ini akue mbere na ni akuire Bwana asifiwe sana tondu ni kigongona kia mahe rugamai kanitha wa Ngai na mwambararie moko manyu na iguru ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi ndahitha ndungata ici na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo thakame ria raitikire mutharaba iguru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru wira wothe tukuruta kigongona-ini giki wigocithie naguo Mwathani wigocithie naguo Ngai uria uturaga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu amen kanitha ugai amen Bwana asifiwe sana ungieritwo atiriri wona ndagutwara kuria ri muthuri wothe mutongu muthuri wothe muthaka no nginya rihitukagira hario na nari gutigagira ploti na gakari ciana ciaku ni ciona giako na ndo cio turi nao thiini wa kigongona-ini kia Nga na tondu ni muthenya witu wa ukuri na ndikwenda woe kiria kiwe ona me omikire post ni undu wa editing ni tondu ni muthenya witu wa ukuri rekei twambararie moko maitu na iguru twire Ngai tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha anirira wire Ngai njiguirira tha Mwathani njiguirira tha Ngai wa iguru ni ndahera ndikaingira kigongona-ini kia uhoi wa mihianano ndikaingira kigongona-ini kia ndaimono na kiria handite gwakwa nyumba ni ndakimunya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru Ngai ungienda ri honokia thambia there thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru maguru maya makwa nimo moimagarire magithie kigongona-ini kia uhoi wa mihianano na nimo merehe kigongona-ini kia Ngai wa Isiraeli Ngai njohora Ngai thambia there thiini wa ritwa ria Jesu moko maya makwa nimo marutĩire indo Ngai cia Baali matherie Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru Bwana asifiwe sana githi ndukiri thogora o uria wagitwarite kuria ndukinyite thogora waku uike ithanduku-ini no rute iratu ciaku hau urugamite urute iratu aya me haha mbere ti kanitha ni aya me haha mbere na waruta iratu kinya ikinya rimwe mbere Thank you Lord. Ndendo kinya ikinya rimwe haha mbere waruta iratu na waruta igongona riaku.
kuhĩrĩria ihaha, kuhĩrĩria ihaha. Ngai we wohoranaga. Githĩ ndũtwĩrĩte tũtikanahoe Ngai ũngĩ tiga we. Nĩ twatua matua ma gũtigana na mĩhianano. Angĩ manjĩra nĩo maholdaga mĩcemanio ya athuri a Gĩkũyũ. Nĩo monanagia ũrĩa airĩtu mekũgimara. Nĩo monanagia ũrĩa tũmwana tũkũgimara. Na tũrĩ o nao. Githĩ maya ti magongona ma thakame. Githĩ ti niĩ wamũrĩte ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ, aya marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani rĩ, maiguĩrĩre tha, maiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ angĩ maregera itĩ-inĩ tondũ megũtũmĩtwo moke mone ũrĩa gũgwĩkwo na ũrĩa gũkugwo. Ũthamaki wothe wa nduma wĩ itĩ-inĩ, ũthamaki wothe wa Saitani wĩ itĩ-inĩ. Ndamũikĩria roho wa mwaki, ndamũikĩria confusion. Mũtiĩtaũkwo nĩ andũ aya, mũtiĩtaũkwo nĩ ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, naya matigana na ikundi cianyu cia ũhoi wa mĩhianano, cia ũiti wa thakame, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, ndamathaithanĩrĩra na kũrĩ we ũtuĩke wa kũmamũkĩria rĩrĩ maragũkaĩra me kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ wamũrĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kũrĩ wanjĩretereire airĩtu marĩkie 80 na nĩ atagetete airĩtu 80. Ndakanja magongona maya, twaigĩrĩria magongona maya, twaigĩrĩria magongona maya, twamoigĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kũrĩ wo igatũmagwo makanitha-inĩ nĩgetha hĩngĩ cia thĩnjĩri Ngai, nĩwe ũkuaga roho wa confusion. Roho Mũtheru wa Ngai, we ũiguaga tha nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, tũtikuonekana ũhoi-inĩ wa ndaimono. Roho wothe wa confusion twaũcokia kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha rũgamai na mũikare mwĩiguĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kama umekuja kulala shida ni kwako, lakini kama umekuja kutumikia Mungu ni ukuona hinya na guoko kwa Ngai. Kanitha bararia imoko manyu na igũrũ. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya monganĩte mokĩte gũgwetha Ngai, na arĩa megũtũmĩtwo nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩndĩ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakunĩka mũciĩ waku na thakame ya Jesu Kristo. Ndakunĩka mũthuri waku, mũtumia waku na ciana ciaku na thakame ya Jesu Kristo. Airĩtu aku nĩo mekũgĩrĩtwo, mationekana. Nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Kanitha igai na hinya nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai nĩtwarega na twakanja magongona mothe. Nĩ mũkuga na hinya twakanja magongona mothe. Mohoi wa mĩhianano, airĩtu aitũ matikuonekana, matikũgimarithio kĩa hinya,
Netoarega. Netoarega. Ugai na hinya netoarega. Netoarega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ itũ rũhĩ rwega. Tero ũcio mũriganĩtie na ũtige gũkoma we. Ndaimono nĩ ciagaga gũcoka kũrĩa ciathwo. Ikehangĩra harĩ we. Na ti ũhoro wa mĩthe. Ti ũhoro wa mĩtheko. Ti itherũ rĩ haha. Wakorwo nĩ itherũ wĩna rĩo uma wĩke atĩa? Ithuĩ tũtirĩ na itherũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanone ũndũ mwega ta mũndũ woka kumbũra akoiga niĩ nĩ niĩ hũthĩkaga. Nĩ gwakwa mũciĩ gũkagwo. Mũndũ ũcio nĩ ũkũria retha. Nawe hau nĩ magega ũrengia. Tũtirĩ na ithe. Tũtirĩ na itherũ. Mwathani arogocwo. Ngai arokuohora mĩtheko-inĩ ya ũrimũ na mĩtheko-inĩ ya wana. Ndagũtigithũkania na roho wothe wa ũrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ waya wandehera kĩgongona-inĩ. Ndetĩkia we nĩwe ũtheranagia. Ndetĩkia we nĩwe wamũranaga. Ndetĩkia we nĩwe ũtheranagia. Na we nĩwe wamũranaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magũrũ maya Mwathani nĩmo moimagarire magĩthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩmo ndatheria na ndamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano maya mariumagaraga gũthiĩ igongona-inĩ cia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Mũtiuge ameni. Maya magũrũ nĩmo moimagarĩte magathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, no kuma rĩu megũtũũra nyũmba-inĩ yaku Ngai. Kuma rĩu megũtũũra nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ndathĩka ũrĩa ũnjathĩte nĩ ndamatheria na ndamamũra. Aya matigũtuĩka ehia rĩngĩ, nĩwe marĩtungataga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hallelujah. We worship you. May you put a wall of fire upon our lives, O God. May you cover us with the blood of Jesus Christ, O God. I plead the blood of Jesus Christ upon our family. I plead the blood of Jesus Christ upon your servant. I plead the blood of Jesus Christ upon my life, O God. I plead the blood of Jesus upon my children's life, O God. I cover them with the blood of Jesus. I declare Isaiah chapter 54 and verses 17. No weapon fashioned against my family shall prosper. No weapon fashioned against my children shall prosper. Jehovah, we are covered with the blood of Jesus. May you put a wall of fire. Hallelujah. I declare Zechariah chapter 12 verses 5. Kanitha o mũndũ nĩ atumũre kanua gake. Ũrigicĩrie famĩlĩ yaku na thakame ya Jesũ Kristo. Ũrigicĩrie ciana ciaku, cianake na cia airĩtu na thakame ya Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ we Ngai. Ndathaitha thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo igũrũ rĩakwa mũtũũra muoyo. Ndekunĩka na thakame ya Jesũ Kristo niĩ nĩtũangarĩ. Na ndahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakunĩka ndungata na ngombo ya wĩra waku ũrĩ we mũthuri wakwa Bishop John Gĩthiri na thakame ya Jesũ Kristo. Na ndagũthaitha mwĩkĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakunĩka kĩrigithathi kwa John Kuria na thakame ya Jesũ Kristo. Ndakunĩka Gladys Wairimu na thakame ya Jesũ Kristo. Ndakunĩka Benson Kuria na thakame ya Jesũ Kristo. Ndakunĩka even Nancy Nyambura na thakame ya Jesũ Kristo. Ndakunĩka Yvonne Waithira na thakame ya Jesũ Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndamekĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakunĩka aciari ao nĩ aciari akwa nĩo Miss and Mrs John Kuria na thakame ya Jesũ Kristo. Even ndakunĩka my mom na thakame ya Jesũ Kristo Margaret Wambui. Ndakunĩka brothers ciakwa na thakame ya Jesũ Kristo. Ndakunĩka atumia my brothers na thakame ya Jesũ Kristo. Ndakunĩka ciana cia brothers ciakwa na sisters ciakwa na thakame ya Jesũ Kristo.
ndakunĩka sisters ciakwa na thakame ya Jesu Kristo, ndakunĩka athuri ao na thakame ya Jesu Kristo, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru kũrĩ ciana citũ ciothe, mawĩra mao ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo na mĩciĩ yao, ndakunĩka kanitha ũrĩa ohete na ciana cia kĩroho na thakame ya Jesu Kristo. Gũtirĩ itohoho rĩkuma ũgo-inĩ, gũtirĩ itohoho rĩkuma ũrogi-inĩ, gũtirĩ itohoho rĩkuma ũganga-inĩ rĩkũgũtha bamĩrĩ yakwa, gũtirĩ mĩrimũ ĩgũikio nĩ ago na aragũri ĩkũhutia bamĩrĩ yakwa, gũtirĩ mathĩna megũikio nĩ ago na aragũri na ahoi a mĩhianano mekũnyita bamĩrĩ yakwa. Ndamĩarĩria thakame ya Jesu Kristo, ndamakunĩka na Zakaria 2:5, roirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ciana ciakwa kũrĩa ithomagĩra, ndakunĩka cukuru na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Meciria rĩrĩa marathaka ndaria thakame ya Jesu Kristo, nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki ũrĩ tha, ndakwambararia Ngai. Gũtirĩ ona mwa bamĩrĩ yakwa ũkũragwo nĩ ago, nĩ aragũri, nĩ ahoi a mĩhianano na aganga, nĩ akunĩke nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Amen. Ona ndungata yaku ĩkĩruta wĩra ũcio Bishop John Gĩthire, ndamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Hallelujah. Tunakuabudu Mungu wetu. Jehova munene wa ita, we utacenjagia na utagarũrũkaga, ndeka ta ũrĩa wathanĩte na ta ũrĩa ugĩte. Ici nĩ ndungata ciaku na nĩmetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao, nĩmetĩkĩra kũruta nginya na indo ciao cia igongona. Maririkane Ngai arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena-inĩ wa online kana mwena-inĩ wa Theophilus TV, nĩ tũnyitithanĩtie igongona rĩrĩ nao. Arĩa manathiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, Jehova maiguĩrĩre tha, mohera nĩ tondũ wĩ Ngai. Ugai thutha wakwa inyuĩ mwĩ haha mbere. Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ ndetwarĩte ngĩtwara kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ndathiĩte gwetha mũthuri, ndathiĩte gwetha ũtonga, ndathiĩte gwetha maũndũ ma thĩ, angĩ matwarĩte athuri ao. Ngai Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ niĩ nderehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ na magũrũ marĩa mandwarĩte, marĩa ndoimagarĩte namo, nĩmo mandehe wega-inĩ waku. Ngai, nĩ ndatua matua ma gũgũtungatĩra we Ngai wa igũrũ. Ngai, nĩ ndatua matua ma gũgũtũgĩria we Ngai wa igũrũ. Ndikahoya Ngai ĩngĩ, ndikainamĩrĩra mĩhianano, ndigathiĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndigathiĩ ũhoro-inĩ wa ndaimono, ndigathiĩ ũhoro-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ kũnjohora, nĩ thengio nĩ kũnjiguĩrĩra tha, na nĩ thengio nĩ kũhonokia. Gwakwa mũciĩ nĩ ũgũtungatĩrwo kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamomora magongona mothe marĩa handĩte gwakwa mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndeithia na ũhotanĩre. Rũciaro rwakwa rũtikũninwo nĩ ndaimono, mũciĩ wakwa ndũkũninwo nĩ Saitani. Ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku. Ngai, nĩ thengio nĩ kũhonokia. Nĩ ngakuona ndatũũrio thingu na ũtheru. Nĩ ngũgũtũmĩkĩra, nĩ ngũgũtungatĩra na nĩ ngũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njohera Mwathani, njohera Ngai. Ambarariai moko manyu na igũrũ inyuĩ mwĩ haha mbere. Aca ti acirika arĩa mekũrĩa itĩ-inĩ, nĩ acirika me haha mbere. Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo,
theria moko maya makwa tondu nimo mahothire indo iria undathimite nacio kigongona-ini kia ndaimono no kuma riu moko maya makwa niwe maria mbararagia niwe maria kunguyagia niwe maria igocaga matikahotha igongona-ini ciohoi wa mihianano ambarari moko manyu na iguru wega moko maya makwa matikahotha igongona-ini ciohoi wa mihianano ni thengio ni kunjohora ni thengio ni kunjiguirira tha ni thengio ni kuhonokia ni ndagutia Ngai wa iguru ni ndagutia Ngai wa iguru ni ndagutia Ngai wa iguru na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathimĩra ndungata ici Mwathani ndathimĩra andũ aya Mwathani matherie no maamũre nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thereria andũ aya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe rehe guoko gwaku Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni tapika yote tahikote gwitigira Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo kwina hinya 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 munene thakame ya Yesu tapika yote kwina hinya hinya thakame-inĩ Jesu gwĩkuohorwo kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo gwĩkuohorwo thakame gũtherio kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo Thank you, Lord. Andũ arĩa mathambagia gũkũ matũrehere mob na yagĩrĩire gũkorwo ihaha nĩgetha kũhurwo. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ugai Jesu nĩ mũrĩithi. Ũrotũrĩithia no tũririkane. Nĩ thengio nĩ gũkũra atumia aya. Nĩ thengio nĩ gũkũra famĩlĩ ĩno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ na mũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai wĩ mũmomori, Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria. Thank you. Bwana asifiwe sana. Tarara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre Ngai akũiguĩrĩre tha. Na ndũkaingĩrie itherũ
utungata-ini uyu tondu ni uciarite Ngai akuririkane. Mwathani arogocwo. Rugama ina iguru twikiriro Ngai wi momomori na mwike haraka DJ ina aria me hau macini-ini nigetha tume gikiro-ini kiu. Ngai wi momomori wana momorera wana raganiria ithukuri na irima. Ngai wi momomori wana momorera wana raganiria ithukuri na irima. Mwathani arogocwo. No nyende kumenya tondu wi hau mugikuyu igaga rwitara ruthekagira rwiki na ndimenyaga nikionete tondu ona rukuru tikiaragia kana tiguo. Ungikorwo ni urutite kuma nda ithano gucoka na iguru uke haha no ndemwe igiri ithatu mutikambe guka nda ithano guthie na iguru ukuje hapa tondu macio ni moraga na maigana uguo ni ciana cigana uragite ithano uke haha mbere tuhoe hamwe na tuima handu kahere uhoro ucio thimu-ini kana uhe Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. Ihinda riaku uhoro ni ririku? Ni riri. Mundu rutite nda ithano ketu ikuruke kuma nda ithatu inya ithano ukai haha mbere na muthuri uheanite mbeca nda icio irutwo ataye akuje hapa.
ithatũ ithano no ndaigire na ĩmwe mwambe mũikare o hau rugamai o hau na mũtigetiire. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kai na mutigetigire. Thank you Jesus. Tutiariega. Nega yetu igwereire. Thank you. Hallelujah. Mwathani arogoshwo. Bwana asifiwe sana. Kanitha barari imoko manyu na iguru na muikare mwĩiguĩte no tige itherũ rĩu wĩna nĩngũcokera o rĩngĩ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Mwathani. Ndahitha andũ aya mambararĩtie moko mao na igũrũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Roho wothe wa kwĩrĩhĩrio ngĩerekerio kũrĩ athuri aya na atumia aya nĩ ndamakunĩka na itu rĩa wega waku na thakame ya Jesu Kristo. Maririkane Ngai no marũĩrĩre. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Kibodio nĩ horio. Ũtugi waku Ngai nĩ mũingĩ. Tha ciaku Ngai nĩ itũkinyĩrĩire. Githĩ tiwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Githĩ tiwe ũtuoheire mawĩhia na mawaganu maitũ. Githĩ ti tha itũkinyĩtie haha. Twoiga wĩ Ngai. Rũrĩrĩ nĩ rũhukagio nĩ athamaki makĩenda kũũraga ciana igĩciarwo. Rũrĩrĩ nĩ rũhukagio nĩ atumia rĩrĩa manyita nda na makagirie kũre. Tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ atumia aitũ, nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ a maitũ witũ makũirĩtie ngoro na njĩra ya kũũragana. Tũririkane Ngai. Ndĩmwĩona wanyona
menya inyuĩ mwĩ haha mbere ya mbararei moko manyu na igũrũ ũnjiare rĩngĩ ngoro yakwa mweru Ngai tondu nĩ ũrĩ tha ndathaithanĩrĩra atumia aya na athuri aya ngĩkwĩrwo mekĩre hinya mwerũ mekĩre hinya mwerũ ciana iria moragĩte thakame ĩrĩa maitĩte nĩ maririkanagio nĩ ndaimono angĩ nĩ marotaga na ciana icio angĩ moragire ciana ciĩ njiare angĩ moragire ciĩna mĩeri 8 angĩ nĩ magĩte ciana gacagaca-inĩ o ĩno ruo-inĩ o rũrũ thĩna-inĩ o ũyũ no marigithathi mao nĩ mamakirie kĩoro marigithathi mao nĩ moragire awa njiguĩrĩra tha niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku tondu mũrigo ũyũ nĩwe ũnengerete matue andũ ega kĩgongona-inĩ gĩaku ndahera mehia na mawaganu ma atumia aya ti itherũ nĩ thakame maitĩte ti itherũ nĩ kũragana moraganĩte mekĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ maya Ngai nĩ ithuĩ tũragĩte ciana ici nĩ ithuĩ tũitĩte thakame ĩno we ũiguanagĩra tha we ũrokire thĩ ĩno nĩ tondũ wa andũ arĩa ehia na arĩa aganu ũguo ũrokĩte nĩ tondũ wakwa kĩũmbe ũrokĩte nĩ tondũ wa andũ aku kĩũmbe ũrokĩte nĩ tondũ witũ ona rĩu ũrĩa Ngai witũ tũiguĩrĩre tha Mwathani tũrekere mawĩhia maya Ngai tũrekere wĩhia ũyũ Mwathani tũrekere waganu ũyũ Ngai tũthambie tũthere Mwathani twanĩrĩra twaiga tũthambie tũthere tondũ nĩ ithuĩ tũraganĩte nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi niĩ Ngai wamũrĩte ta mũthĩnjĩri Ngai wa kwamũkĩra horohio maiguĩrĩre tha Mwathani maiguĩrĩre tha Ngai makaya mathikĩrĩrie makũhoya mahe maringaringa gwaku mahingũrĩre nĩ ndahera mawĩhia na mawaganu mao Jehova maririkane. Thank you Lord. Awa ciana ici nĩ igũkayagĩra ciĩ kũrĩa ciateirwo mũkayo ũyũ nĩ ũgiaga aciari aya matũ-inĩ mao angĩ ciana ciao nĩ ciarĩrĩte no magĩciũraga we ũiguaga tha mũrĩithi mwega we ũiguaga tha Ngai wa igũrũ ndathengia mũkayo ũyũ matũ-inĩ ma atumia aya ndathengia kĩrĩro gĩkĩ matũ-inĩ ma atumia aya arĩa meiguĩte na magetaũkwo na makemenya Jehova marekere mawĩhia na mawaganu mao marekere Ngai wa igũrũ leke matũ mao matige kũigua leke meciria mao matige gwĩciria angĩ mateire tũhĩ na matirĩ tũhĩ angĩ mateire airĩtu na matirĩ airĩtu
ruo rũrũ nĩ rũnene, mahenetio nĩ ndaimono, magĩathĩkĩra Saitani, makiuna uge waku, makĩũragana, magĩita thakame. Nĩ ndahera mawaganu maya, eheria ruo rũrũ, eheria thĩna ũyũ Ngai, eheria kĩrĩro gĩkĩ Ngai, ohora arĩa meharĩirie kuohorwo, ohora aya Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, ho nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, we ũthambagia, we ũtheragia, we Ngai wa igũrũ, Jesu mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũratũthaithanĩrĩra, thaithanĩrĩra atumia aya, thaithanĩrĩra atumia aya, maiguĩrĩre tha Ngai, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, maiguĩrĩre tha. Kanitha rũgamai na igũrũ, na mwambararia moko manyu na igũrũ, ũtumũre kanua gaku ũthaithe Ngai, wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha, wĩre Ngai agũthambie na agũtherie. Tumũra kanua gaku, wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha, Ngai akũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na wĩhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tiga gũikara ũguo ta mũndũ ũgegete, tiga gũikara ũguo ta mũndũ wĩrigĩtwo, ikara wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo. Kanitha nĩ ihinda rĩa gũthaithana, kanitha tũ ihinda-inĩ rĩa gũthaithana, nĩ ihinda rĩa ruo, no nĩ tũkũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ tũkũririkanwo nĩ Ngai, nĩ tũkwamũkĩrwo. Igongona ritũ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka, thaithana igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke. Kanitha thaithai Ngai, hoyai Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia. Twĩ magongona-inĩ ma thakame, twĩ magongona-inĩ ma ũragani, marĩa mairagia Ngai ngoro. Kanitha thaitha Ngai, na wĩre Ngai akũririkane. Wateithio kũhoya ũturĩtie maru ũturie, wateithio kũhoya ũrũgamĩte ũhoya ũrũgamĩte, no kanitha arahũkai, mũtige gũkoma. Thank you. Kanitha thaithai Ngai, tũtikeona ithuĩ tarĩ ithuega, tũtikeona ithuĩ tarĩ ithuĩ twagĩrĩire, no twĩ igongona-inĩ rĩa thakame, twĩ igongona-inĩ rĩa ũragani, igongona rĩrĩ na ruo maitho-inĩ ma Ngai, igongona rĩ magigi ma kũũraga ciũmbe itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Jehova tũiguĩrĩre tha, Jehova tũririkane, Jehova tũthambie tũthere, Jehova tũririkane, Ngai tũiguĩrĩre tha, we mũrĩithi mwega tũririkane, no tũririkanĩre bũrũri witũ, tũririkanĩre matũũra maitũ, tondũ nĩkuo thakame ĩno ĩitĩtwo, nĩkuo ciimba ici ithikĩtwo, nĩkuo ciana ici irĩ, nĩkuo iragũkaĩra irĩ.
tuiguirire tha mwathani. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mũraika ũrĩa tũtũmĩirwo nĩ wa gũthaithana mũndũ ũrĩa ũgwĩtaũkwo na emenye hinya wa Ngai ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ririkana twĩgũthaithana twĩ igũrũ rĩa gũthaithana nĩ tondũ wa thakame na ũragani. Ngai tũririkane. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai nĩ kũrĩ atumia moragire ciana ciao na cuka, nĩ kũrĩ maitire na moko mao, nĩ kũrĩ manyuire ndawa, kũrĩ mageririo njĩra ĩrĩa magerire, no nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Ngai baba jitika rĩrĩ agũgũkaĩra, ndagũthaitha ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige, ona ndũgetĩkĩre kuma gũkũ ndirĩ thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, Ngai baba njĩtĩka rĩrĩ agũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre. Ambararia moko maku na igũrũ, kanitha ambararia moko manyu na igũrũ. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩ agũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre magai makĩgayo monene wa gũkũ thĩ,
ndegaĩire mwathania agĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre. Thank you. Rugamai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Pastor Dan, ndenda maguta macio. Ndenda maingire mundu akahuka na kuria. Sawa sawa. Na uria wathitwo ni maandiko uhoro wa kuruta igongona ukaruta na ugathikira igongona na ugathikira kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Minyororo yothe ya daimono ni ndamituanga thiini wa ritwa ria Ngai ithe ni athie. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru macoki mothe mwikiritwo ni daimono ma thakame ni ndamarega thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ugai turi ohore thiini wa ritwa ria Jesu na mwike haraka wira ni muingi umuthi na ndugoke kuheherera igongona rigithia na mbere ureke haikari uguo. Ndatua ngamite yothe ya ngingo macegera mothe ma daimono ni ndamoinanga thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwere mindireo ni uthaka wake. Macoki mothe ma daimono ni ndimatuangite thiini wa ritwa ria Jesu, na inyuĩ mũrĩ ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Nĩ ũguo. Atumia acio angĩ kana andũ acio angĩ marutĩte nda 3 2 1, inyuĩ cokai thutha hanini na mũtigaikare thĩ, acio angĩ moke haha. Bwana asifiwe sana. Atumia acio angĩ moke haha, nda 1 2 3, mũrũgame hau mbere. Thank you. Okokai tu haha mbere na mutigetigire na nĩ mũreka wega nĩ kumbũra. Maandĩko matwĩraga mũndũ angĩona mũhĩtio ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio oimbũre ũndũ ũcio ahĩtĩtie. Ndĩrenda muge thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ niĩ njũragĩte, nĩ niĩ ndutĩte thakame, njitĩte thakame, nĩ niĩ ngerete ngero ĩno, mwana wa mbere, wa kerĩ nginya wa gatatũ, na tondũ wĩtagwo Ngai-rĩ, njiguĩrĩra tha, nyamũkĩria ndakaya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai wakwa, mwathani wakwa, mũkaya ũrĩa ndĩraigua matũ-inĩ makwa nĩ wa mwana ũrĩa ndaitire, nĩ wa mwana ũrĩa ndarutire. Njehereria mĩgambo ĩno, njehereria maroho maya, njiguĩrĩra tha, ndigeka gĩko ta gĩkĩ rĩngĩ, ndikaga na waganu mũnene ũyũ rĩngĩ.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũngĩenda rĩ, nyamũkĩria ndakaya, nyamũkĩria ndakaya, tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ ndĩraigua mĩgambo ĩno, ona rĩrĩa ngomete mwana ũyũ no anjeragĩra, no anjaragĩria, no andĩragĩra, Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai njĩtĩkĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngũkaĩre na ũnjigue. Nĩ niĩ wĩgwete rĩtwa rĩaku, ndoka kĩgongona-inĩ kumbũra waganu ũyũ, kumbũra mehia maya. Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ, Ngai thambia there, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai na hinya, ndikoragana rĩngĩ, ndigaita thakame rĩngĩ, ndigeka waganu mũnene ũyũ rĩngĩ. Thakame ya Jesũ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndathaitha ĩthambie there, nĩgetha hote gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Awa githĩ we tiwe Ngai ũrĩa tũhoyaga? Mehia maitũ ona mangĩkorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, githĩ ndũtwĩrĩte nĩ ũkũmatheria matuĩke o ta ira na ta guoya wa ng'ondu? Mĩrĩ ĩno itũ ĩhana thakame, moko maitũ nĩ mathahu nĩ kũragana, mĩrĩ ĩno itũ nĩ yakuĩte ciana, no nyingĩ ciacio tũtiũĩ kũrĩa irĩ, nyingĩ ciacio nĩ tũĩ kũrĩa twateire, nyingĩ ciacio twatigire mathibitarĩ. Tũrekere Ngai. Ndathaithanĩrĩra atumia aya Mwathani, ndĩ ta mũrĩithi na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩrĩ, ngĩhera mehia maya ma thakame, ngĩhera mehia maya ma ũragani, nĩ ruo rũingĩ, nĩ maithori maingĩ, no ndirĩ njĩra ĩngĩ ingĩgera, ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka, tondũ nĩ makaĩire kĩgongona gĩkĩ, nĩ magũkaĩire Mwathani, na rĩu ndũgamĩte nao kĩgongona-inĩ. Njĩke atĩa mũrĩithi mwega, tiga ndĩmaneane harĩ we rĩ, ũmaiguĩrĩre tha Ngai rĩ? Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota, no thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ thambagia, nĩ theragia, nĩ yohoraga. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩo tũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ndanengera na atumia aya, ndanengera na athuri aya, ngĩkwĩra aya rĩ, ti itherũ nĩ metĩkĩrĩte, atĩ nĩ moragĩte, atĩ nĩ maitĩte thakame, matirarega na matirakararia, na githĩ matiakiumbũra, githĩ matiagũkaĩra mũthenya barigici. Githĩ we tiwe Ngai ũrĩa tũhoyaga, Ngai ũrĩa ũiguaga tha, Ngai ũrĩa ũtheragia, Ngai ũrĩa wamũraga, Ngai witũ mũrĩithi mwega, tiga gũtũkua tũrĩ oragani, tũrekere Ngai, tũrekere Mwathani, tiga gũtũkua tũrĩ aiti thakame, tũrekere Jesũ, we mũthamaki, Rabi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere Ngai witũ, nĩtwahera, nĩtwahera, twambararia moko maitũ na igũrũ, twĩiga nĩtwahera. We Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩtwahera Ngai, nĩtwahera Baba, nĩtwahera Ngai witũ.
Thank you, Lord. Ciana ici rĩ nĩ itwaragĩrio tukũ igatũririkania tũgĩciũraga tũgĩciruta nda-inĩ citũ, no nĩ ndagũthaitha Ngai we ũiguaga ihoya rĩa thĩnjĩri Ngai, ingĩtĩkĩrĩka nĩwe njiguĩrĩra tha Ngai, nĩ tondũ wa thakame ĩno, nĩ tondũ wa cimba iria ciĩ tĩri-inĩ itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Maithori mayandĩraita nowe ũĩ itho yamo mũndũ wa thĩ nowe ndũithĩka itho ndakũria tondũ nĩ wa nyamũ maithori mayandĩraita mundu wa thĩ no arigwo nowe ndakũria neririkana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩta nyumĩtwo thutha nĩ mbũtũ iria itarĩ na thana niĩ neririkana ihenya inene ndatemire ngĩgwĩtaga ndagwĩtire nĩ mbara nene ndahũrirwo maithori mayandĩraita nowe ũĩ itho yamo Thank you, Lord. Maũndũ maingĩ twĩkagĩra hitho-inĩ Ngai, Jehova nĩ ũmaguũragia. Jehova tũrekere. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, we ũiguaga makaya na mathaithana ma andũ aku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjigua ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, wanjarĩria na mũgambo kũrĩ ũndũ ũgwĩka. Githĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa tongĩetereire, nĩ njetereire kuona ũndũ ũcio gwĩka. Wanjĩra nĩ ũkwĩgocithia na nĩ ũkwĩonania, wĩonanie kũrĩ andũ aya, wĩonanie kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, wĩonanie Ngai. Ti-itherũ nĩ wanjigua, ti-itherũ nĩ watũigua, ti-itherũ nĩ ũkwĩonania, ti-itherũ nĩ ũkwĩgocithia, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũiga we wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndoiga we wĩ Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ugai thutha wakwa. Jehova Ngai, njiguĩrĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia, nĩ njũkire kĩgongona-inĩ kumbũra mawĩhia na mawaganu makwa. Ũngĩenda rĩ, thambia there, ingĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ, njiguĩrĩra tha niĩ ndikoragana rĩngĩ,
niĩ ndigaita thakame rĩngĩ, ndikaruta nda hĩndĩ ĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeno yakwa ndĩgũtuo nĩ Saitani mbĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ, ĩgũkua ciũmbe ciĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Arĩa itekũhakĩte maguta mũgoko rorete ũguo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũcio na mwĩke na arua. Mũndũ itekũhakĩte maguta nĩ ũndũ wa na twĩke haraka tũheo rwĩmbo DJ. Na okorwo nĩ ngũkũhakĩte ndũgoke rĩngĩ. Abarare ingoko manyu na iguru ugai thutha wakwa. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyamũra, ndigeka gĩko kĩ magigi rĩngĩ, nĩ ndahera waganu ũyũ, nĩ ndahera mehia maya, niĩ ndigaita thakame rĩngĩ, ndikoragana rĩngĩ. Ngai nĩ thengio nĩ gũthambia, nĩ thengio nĩ kũnjehereria maroho marĩa mabuataga
maria manyumaga thutha makindirikania undu uria ndekire makindirikania mwana uria ndoragire. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthambia, nĩ thengio nĩ kũnduangĩra macoki mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtuanga mĩtĩ yothe ya ngingo ĩno ndĩraharũkĩtio nĩ ndaimono. O ndatua gũthiĩ na mbere ngaririkanio thakame ndaitire, ngaririkanio mwana ndoragire. Nĩ thengio nĩ kũnduangĩra mĩtĩ ĩno yothe ya ngingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũiguaga tha, we Ngai ũtheranagia. Nĩ thengio nĩ gũtheria, nĩ thengio nĩ kũnyamũra, nĩ thengio nĩ kũndirikana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ kũhotanĩra, nĩ thengio nĩ kũndirikana, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũnjohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Ugai tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũrĩ atherie na thakame ya Jesũ Kristo, tũrĩ amũre, tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ ohore. Ugai Saitani nĩ tuohorwo, Saitani tũrĩ ohore, Saitani igua tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũndũ ũtangeithĩtie uga Saitani tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaiga ũhoro wa mũndũ itageithĩtie, ndũkangeithie maita merĩ. No rute igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ kũru, ũrute igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa, na ndũkahenanie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugai Saitani tũrĩ ohore, Saitani tũrĩ aririkane, tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wewe na tatu usolete ku kwa shingo na mkono umechora. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ugai Saitani tũrĩ ohore. Nĩ harĩ ũngĩitageithĩtie mũtiuge tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũrĩ ohore, tũrĩ atherie nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrĩ ohore, tũrĩ ohore, tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũrĩ ohore. Na wangeithio gaikara thĩ, tũrĩ ohore, tũrĩ ohore, tũrĩ ohore, tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. DJ mutikala mũiguĩte DJ kamũkomire.
Thank you DJ. Bwana asifiwe sana. Itu mweri wa kaigana. Tu mweri wa kaigana. Mweri sigana. Bwana asifiwe sana. Mweri wa 10 mweri mugwa. Wandike hando meciria-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ona diary-inĩ yaku kuri maundu macenjia muturire-inĩ waku. Kuri maundu macenjia muturire-inĩ. Nĩ wona ũndũ ũcio ũtũraga ũnyitĩte ũhithĩte. Githĩ ndwawaria? Githĩ ndwaumbũra? Githĩ ndwaconoka mũthenya barigici? Igũrũ rĩtinaconoka. Nĩ gũgũtĩĩa rĩa gũtĩĩa. Igũrũ nĩ gũkwamũkĩria rĩa kwamũkĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũrũthĩrĩirio nĩ igũrũ rĩerũ. Nĩ acio metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao mũthenya barigici. Acio nĩ akwa kũna. Mũrĩ a confirm gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũrĩ aririkane gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tigai gũikaraga ta andũ arĩa mendaga gwĩtwo special atĩ o matieha. We ndũrĩ special. Ona niĩ ndĩrĩ special. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ona we ndũrĩ mwagĩrĩru. No mũthenya wa ũmũthĩ nginya mũtũrĩre wakwa ona mũtũrĩre wa kĩgongona gĩkĩ nĩ wacenjia. Mũikarĩre wa itũra rĩrĩ nĩ wacenjia. Mũikarĩre waku nĩ wacenjia. Indo iria itaranyitaga moko nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũitĩte nĩ irĩnyitaga moko. Moko maku matikũhunithia kuma rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tigana na ũcio special. Tara mũndũ ũcio matigana na andũ arĩa special. Acio matiũĩ Ngai wao. Ngai witũ nĩ wa kwĩnyihia. Ngai witũ nĩ wa gũtĩo. Na Ngai witũ nĩ wa kwambarario mũno. Bwana asifiwe sana. Tukinyie hau. Tukinyie hau. Nĩigana marauga tukinyie hau. Nĩigana marauga tuthiĩ na mbere. Mũtikĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ikinya rĩa mũico ngũrĩkĩra ũrĩ o hau ũrĩ. Tondũ ũici gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kategori-inĩ ya ũici. Tareke hũthĩre kiugo gĩtarĩ kĩega. To gũkorwo nawe wĩ wa kũi. Ũguo ithuothe tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhe. No ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ kĩ? To gũkorwo ona gakuo kau wĩkĩrĩte nĩ kaũi. To gũkorwo na tigiti ũrĩa ũhũthĩrire nĩ wakũi. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo we wĩ mũici gathirange. Getagwo tũ? Nĩguo gĩtagwo mũici angĩkorwo atĩ gathirange hau nĩ mahũthĩrire. Kaguarũ nĩguonaga harĩ ũndũ tũrahĩtia. To ko we wĩ mũici kagua. Na wĩ mũici tondũ nginya ona indo cia Ngai no ũiya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona mathaa ma Ngai no ũiya. Ona gĩcunjĩ gĩa 10 no ũiya. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩtũmwo nĩ mũndũ ndũkinyagia kĩ? Tondũ wĩ mũ. Hallelujah. Ona nĩ ũĩ kĩrĩa ũiyĩra rũcinĩ ũgĩo. Na kĩrĩa ũraiyĩte kiumia kĩu kĩrathiri. Na nĩ ũbangĩte ũrĩa ũgwĩka na kĩndũ kĩu ũiye. Kĩrothata. No wacokia ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka ũgwĩka maita 5 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ anahutia kĩndũ kĩenete nĩ ambararia moko na igũrũ. Ambararia guoko na igũrũ ũguo. Ithe ndwakĩona tũrĩ kuo ithuothe. Ha tũtingĩigane kĩige guoko thĩ. Mwathani arogocwo. Uga Jehova Ngai. Ndĩrĩ ũmwe wa arĩa manoina maathani maku 10. Niĩ ndĩ mũici. No njũkire kumbũra atĩ ndĩ mũici. Na kiugo gĩaku kĩnjĩrĩte ndikanaiye. Niĩ ndanaiya. Ndĩ mũici. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai honokia. Ndanaiya indo cia kanitha. Ndanaiya indo cia kambuni. Ndanatunya na mĩgũnda. Ndanaiya indo cia nyũmba. Ngai njiguĩrĩra tha. Ndanaiya indo cia thoko. Ndanaiya nguo botiki-inĩ.
ngekĩranĩria igĩrĩ na ngoima ona ĩno njĩkĩrĩte yarĩ mwe ya iria njiĩte no Ngai njiguĩrĩra tha Ngai ihonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndoimbũra ũmũthĩ mũthenya barigici atĩ ndikaiya hĩndĩ ĩngĩ anĩrĩra na hinya atĩ ndikaiya hĩndĩ ĩngĩ na ndigetwo mũici hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndahonoka na ndoimbũra ndoiga Jesũ nĩ mwathani toiga na hinya nĩ ndahonoka na ndoimbũra ndoiga Jesũ nĩ mwathani niĩ ndikaiya ciana ciakwa itikaiya mũthuri wakwa ndakaiya mũtumia wakwa ndakaiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai ihonokia ndikaiya rĩngĩ nĩ ndahera ndigeka waganu mũnene ũũ wa kũiya kĩndũ kĩene ingĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ Ngai thambia there ndikaiya mathaa maku ndikaiya gĩcunjĩ gĩa 10 ndikaiya mĩhothi kanitha-inĩ ndikahenania kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ithuĩ tũkire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ aici na nĩ ũtwĩrĩte tũtikanaiye ũguo nĩ tũkararĩtie uge waku no tondũ nĩ tuoimbũra mwathani na nĩ tuona ũndũ ũrĩa tũhĩtĩtie naguo tũrekere we Ngai wa igũrũ tũrekere we Ngai wa igũrũ tũrekere mũrĩithi mwega twanahenania nĩgetha tũrĩe na tũnyue twanahenania nĩgetha twĩhumbe twanahenania nĩgetha tũgĩe mĩgũnda na nyũmba no Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega twamũkĩrie twakaya ambararia imoko manyu na igũrũ Jehova nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ twahera ũici ũyũ tũtikaiya rĩngĩ tũiguĩrĩre tha mwathani tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere we mũigua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha tũtikaiya rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathaithanĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ mwathani ngĩkwĩra nĩmetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao nĩ twetĩkĩra kuga atĩ tũrĩ aici tũrekere tũtikaiya rĩngĩ tũtikagerera njĩra itakũgocithagia hĩndĩ ĩngĩ Jehova twamũkĩrie twakaya Jehova tũririkane Jehova tuohere mawĩhia maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge tũtuge ameni na hinya kamũtanahonoka biũ andũ a Ngai kĩrĩa ũkũbangĩte gũthiĩ kũiyandũka na kĩrĩa ũraiyĩte ũrore kana nĩ gĩkũmenyeka nĩ kĩamenyekana nĩ Ngai ona kambuni yaga gũkĩmenya nĩ Ngai nĩ ame ũthiĩ wĩke atĩa kĩu ũraiyĩte kĩa mũndũ ũthiĩ wĩke atĩa taitũ ndiũ ũraiyĩte ya mũndũ ũthiĩ wĩke atĩa Bwana asifiwe gĩciko kĩu ũraiyĩte kĩa mũndũ ũthiĩ wĩke atĩa Bwana asifiwe sana thani icio ũraiyĩte ũthiĩ wĩke atĩa toti ciaku mwathani arogocwo coka mũhuko waku igongona rĩrĩa tũkũruta rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweri wa 10 na mweri 7 nĩrĩo rĩkũrũgamĩrĩra igongona rĩa andũ othe aici Bwana asifiwe sana nĩ igongona rĩa gũcokia ngatho na no igongona rĩa kũhera na tũkwambĩrĩria na andũ arĩa mena nja na tũheo rwĩmbo hau nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ na wĩthagathage nĩ tondũ wa kũingĩra igongona-inĩ rĩa gũkũra marigithathi na nĩ ngũhoya o ũndũ ũmwe tu itĩ ici nĩ ngwenda inyitithanio haha Bwana o wathi kũhotha igongona rĩ tũreta rĩa ici sawa sawa Ngai toro kĩgocwo
nĩngwĩhoyaga hanini tũgarũre hani kana tiguo o tũkĩrehaga indo citũ igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho na ndũkahenanie na wĩre Ngai nĩ ndarĩgarũra nĩ ndahotha indo iria ciothe ndanaiya na nĩngũcicokia. Ngwendaga tũiguanĩre ũndũ ũmwe tu, itĩ ici icokio inyitithanio hau Pastor Mwai na ici icokio inyitithanio haha ũguo nigetha haha ngĩe na nafasi nene nĩ tondũ wa igongona rĩa gũkũra marigithathi. Na tũgĩka ũguo tũheo rwĩmbo andũ arĩa menja mambĩrĩrie kũrehe magongona mao ma ngatho haha nigetha tũthiĩ na mbere na mwĩke haraka na tũrute narua. Wĩna mbahaca na ũtarĩ ũrute igongona rĩaku rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ũririkane twambanĩrĩirie nawe mahoya maya mwaka ũyũ, ndũrĩ watĩra, ndwagĩte gĩa kũrĩa, ndwagĩte gĩa kũnyua, wĩre Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na ũmenyerere kĩbeti gĩaku. Tori mutumia wa Manoa atũire arĩ thata nyanyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyarĩri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekodu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake wamũgereirie arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete,
Ukandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
wĩ mũgarũrania Ngai akũrathime tondũ nĩ ũinĩire Ngai wega na Ngai agakũhe ũguũrio mũnene. Rĩu nĩ ingĩtua gũkũra irigithathi no ngĩkũrire rĩrĩ tondũ nĩ rĩo irigithathi rĩakwa. Mwathani arogocwo rĩa gũciara na ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩa njatha-inĩ nĩkĩo kĩgongona gitũ kĩa mbere na nĩkĩo tũkwamba kwamũra, nĩkĩo tũkwamba gũkũra ũkombo-inĩ ũrĩa kĩanohwo na ndagarũrania maũndũ atungatĩri mũtikama tondũ rĩu wĩra ũkũrutwo kũringana na performance ya mũndũ. Mwathani arogocwo. Ciĩranĩro iria njĩranĩire ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ andũ a Ngai, kũrĩ atungatĩri ciothe nĩ ngũhingia. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gĩkĩ kĩanakorwo kĩohetwo, kĩanathinĩkania andũ matarĩ na hinya, kĩanaiywo nginya marigũ tũreheirwo haha na reverend makainũkio, ndengũ citũ cianarĩrwo wabici ĩno, mbembe citũ cianathĩithio kana tiguo. Nĩkĩ hau ũtarenda kuga nĩ njaragia ũrĩa wĩho. Twanagerwo ngero no nĩ ciana na tũtimarumĩte Ngai amarathime. Mũndũ akĩrĩa mũciĩ ndoragio no nĩ wega kuga ndadina ta. Mwathani arogocwo. Mamu na ta sio kujichukulia. Kuma ũmũthĩ ndũkanoe kĩndũ wĩ mũtungatĩri kĩgongona-inĩ ũtahetwo. Sawa sawa? Macio mararĩ maira nĩ mathi. Ndĩrenda kwamũra kĩgongona gĩkĩ gĩta irigithathi ritũ rĩa Theophilus nĩgetha tũcoke tũingĩre wamũri-inĩ ũcio ũngĩ wa marigithathi na tũgũthiĩ na mĩbango. Mwathani arogocwo. Mũtikĩrũgame na igũrũ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ aigana marathimĩkĩte nĩ mahoya maya ma monthly prayers. Nĩ aigana mekĩirwo maũndũ nĩ Ngai makeyonera na makagega. Toigai ameni. Mũndũ wĩkĩirwo ũndũ na ndũkoige tondũ andũ nĩ maro wĩna ũira ũngĩruta. Nĩ wonete Ngai wa makĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩthiĩ mahoya-inĩ tondũ twĩita-inĩ na mũndũ wĩita-inĩ rĩ aheagwo kamũgate nĩ mũndũ owo tondũ nĩ gũteng'eria arateng'e. Jesu mũrũ wa Ngai akundirio maĩ rũgendo-inĩ rwa Golgotha nĩ atumia a Jerusalemu marirĩte mũno na ruo rũingĩ mũno na maithori maingĩ mũno, no na agĩkundio tũmaĩ akĩmera atumia a Jerusalemu tigai kũndĩrĩra, mwĩrĩrĩrei inyuĩ, ihinda nĩ ikinyu, kanitha ũrũgame ta kanitha. Niĩ nĩ nduĩte matua ma kwaga kũingĩra MOU-inĩ ĩrĩa ĩrĩkanĩirwo nĩ ahunjia na thirikari ĩrĩa ĩkuo. Niĩ ndirĩ thĩinĩ wayo na tũtikaingĩra nginya Jesu akagĩra kanitha. MOU ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ya gũtungata kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Kama ni baya ni ba kaba gũkua wĩ thĩinĩ wa Mwathani ũkona Ngai gũkĩra ũtukanie atumia aya, athuri aya, anake aya, airĩtu aya na ciana nyinyi. Na Ngai ũndeithie ngĩamũra kĩrigithathi gĩkĩ gĩa kĩgongona ona niĩ ũndute rebo-inĩ ĩno hamwe na nyũmba yakwa ũndware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũtue matua mega na marũmu atĩ tũtikũhoithio mĩhianano. O inyuĩ ngĩrũgama haha ngĩmwĩra rekei tũhoe, ndonio kanitha wĩkĩrĩtwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Nĩ ndamwĩrire kũrĩ ũndũ mũngiuga mũtiguĩte, nĩ mwĩoneire ũguo, githĩ mũtikĩũĩ kwĩ Ngai. Ngĩmwĩra hoyai, ariũ na arĩ ithe witũ hoyai, ndonio kanitha wĩkĩrĩtwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Akorwo nĩ ũrarĩ kuo kũgĩra mbeca nĩ haku, niĩ ndigũthiĩ hamwe na nyũmba yakwa na ndirĩ ũndũ ndĩretigĩra tondũ ngũrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ. Akorwo nĩ gũthira ũthira nĩ tondũ wa ũthama ũrĩa ũtungataga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ ho na Theophilus ndirĩ ho MOU-inĩ ĩyo ĩkanĩrĩirwo nĩ thirikari na atungatĩri. Mimi siyuko
na ndikuhoithio mihianano ni Jezebelo. Ngimwira hoyai ndateithio ni Ngai. Mika akiarahuka andike ahunjia gwake mucii. Ni ndamwirite ahunjia ugathii ukainuka na mbaha no ndi kwandikwo wande. Ndikuhoithio mihiano. Mbeca iria muhothaga ni njiganu na ni njiganite hamwe na nyumba ya na tariu waigua wahota kuongongere ugai amen. Kahau kuongongerera mutaroiga amen. Mwathani arogocwo. Na thiini wa bururi wa Kenya uria Saitani abangite kuinamania kanitha ndekuinamania. Ngai uria waiguire Danieli, Ngai uria waiguire Shadraka na Meshaki na Abednego, ucio niwe tuhoyaga na kanitha ndukuinamanio. Kuria uceteirwo ni turona migwire kanitha ugeteirwo ni turamiona no ni tumiunangite thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Menda kuhinga ni mahinge no kanitha goikara ta kanitha. Kaisari anengerwo indo iria cie ciake na Ngai anengerwo kiria. Mwaga gutaukwo ni maandiko ni thina wanyu. Ni Jesu woigire magiuka kuri we mehumbite wega nguo ta ici makimuria Mwathani na ni kumugeria mamugera. Ni wega turutagire Kaisari igoti. Tarehe mbeca iria winayo githe ta uria gwekirwo ndukirehe yo John Kahigi onayo kurutite ndugacoka yo aruta nyinyi atia Mwathani. Bwana asifiwe. He ungi wina nene uria wina nene ta ndiarehe ndimuonie. Jesu akimonia uria John Kahigi ruhi ni kugia na mbeca nyinyi no ni meraga na ni kuraga one riu ni mbeca teno. Haiya mbeca ta iriku Jesu akimoria muhiano uyu one ta ici uguo ni muyi mbeca ni kuraga murarega nacio. Jesu akimoria muhia one riu mbeca teno nene thomu. Mwathani arogocwo. Ugai mbeca honoku. Jesu akimiambararia mutumia mugi atetagira muthu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akimoria muhiano uyu ni wao. Makiuga ni wao. Haiya muticokie. Makiuga ni wa Kaisa. Makiuga ni wa Kaisa. Ni one ni mihano teno ya mbeca itaranogia mundu ta ici cia kiria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Onawe wina cio. Haiya andu mena indo guku. Hari ungi wina cio ciekuo murakiuga ciekuo na mutirarehe ciekuo kiria mihuko-ini. Jesu akimera akimoria muhianano uyu ni wao o ukirehage. Makiuga ni wa Kaisa. Jesu akiuga atia Kaisari ni anengerwo. Kaisari ni anengerwo. Kanitha ni utiganwo na Ngai anengerwo kiria. Ni turekwo iturute wira wa kugiriria daimono thiini wa ritwa ria Jesu na kuohora kiria giothe kiohetwo. Andu ni mendete ngihutia indo cia urehe tu we ndukamake. Riu ona ndikurora kana ni ya ibati kana ni ya iratathi. Ndikurora karanja warehe uguo hana niguo ngukena. Pastor Dani ta urakiona muhiano uyu ni wa na ni kuhanda marahanda na ni muri na thiri yo thamaki-ini uria turi thiini waguo ni wa kuhanda. Bwana asifiwe sana. Na ihinda ria kuhanda rirorete guthira. Uga ameni. Kenjuke hatonde ndona ta megukanga na ngoritua igongona. Ona nginya riu ria Kahigi ndaritua igongona na ndina maka Ngai ndaroraga kunyiha kana kuneneha. Mwathani arogocwo. Ni mweri wa magetha. Ingikia kugetha kuri inyuĩ kugetha ku ene haya. Bwana asifiwe sana. Kamwiciritie ndina mugunda ungi nie ndiagairwo ona kwa nding'uri matindaraga haria ingiaka matindirikanaga. Muhiano uyu ni wa uguo kanitha urekwo urute wira na thirikari irute wira thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni njui kuri o migui guka no ni ndimietereire. Ni wega cucu wa kigongona. Ngai akurathime. Ni watukia Kahigi. Ngai akurathime. Mbegu itihanana. Ngai akurathime my son. God
Haleluya. Tiga gwĩtigĩra ona gũka kũnyona ndĩ hakuhĩ githĩ to wega. Ndĩ nyonage akĩrega nacio. Tiga gwĩtigĩra uko haha ndĩ. Andũ aya nĩ njũĩ nĩ andũ a Ngai. Pastor Dan reke ndeikĩrie haha tondũ nĩ ũnyitĩte mũthĩgi. Tiga mĩthĩgi itarĩ ĩrĩ no ngũhe ũmwe. No rĩu mũthĩgi no ũmwe. Bwana asifiwe sana. Giũkei. Rĩrĩ ndirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie. Ndirĩ mũndũ njĩkĩte atĩa. Githĩ mũtiĩ kwĩrĩ mwenye ndakũhutia mbeca cianyu. Ni nĩgetha ngamũgitĩrithia maũndũ-inĩ mothe moru. Rehe haha fresh ya ũkĩte o ũguo. Ũnengererie haha. Ciana ya Sirika 44. One ũguo. Kai tu mũtikamake. Na arĩa mena namba cia thimũ mũrĩ o nacio. Ndũkae kũnoga. Ambata kirima iguru kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩteretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Ngĩenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ Kinyie hau. He mũndũ ndahingĩrĩria hihi. He mũndũ ndahingĩrĩria. Githĩ mweri ũyũ ti mweri wa magetha. Arĩa mahandaga. Githĩ ti magetha maku ũrakĩrehe kaĩ ndĩrakĩgetha kũ. Nĩ andũ aingĩ gũkũ nĩ makoragwo magĩtũtaũkwo mũno. Kũrĩ maramenya nĩ magetha. Ona mweri wa 10. Na tũtikũmetia rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. God bless you. Mweri wa magetha githio na kanitha ndwakĩgetha. Niĩ ndingĩmũruma. Ti magetha manyu ndiakire atĩa. Ti magetha manyu ndiakire atĩa. Ndiamonire. Nĩ tũthiĩ harĩa andũ a Ngai. Bwana rũgama ikanitha. Reverend Lecho kai unogire. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩkĩ gũkũ nĩkuo twambĩrĩirie Theophilus na nĩ ihinda rĩa mĩaka ĩigana. Twĩna mĩaka 10 tu gũkorwo twĩ huduma-inĩ. Na ngagoca Ngai nĩ kũrĩ andũ mena mĩaka 20 na matirĩ makinyia andũ 5. Githĩ ti Ngai? Githĩ ndwakĩona mũgũnda ũyũ nĩ wĩkagĩra? Ona korwo no twĩtĩire nĩ tondũ wa Mwatha. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũguo rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩakwa twĩna Reverend Lecho rĩa gũkũra kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tũkĩamũrĩre Ngai tũgĩkũre kuma moko-inĩ ma andũ arĩa manakĩnyita. Na tũkwambĩrĩria haha o haha mũrango-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩrĩo irigithathi ritũ. Thank you. Nĩkĩo ndĩrakwenda hakuhĩ. Rĩrĩ nĩrĩo irigithathi ritũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Na nĩgetha tũgĩe na irigithathi rĩrĩ, kũrĩ o ruo tũgerete thĩinĩ wa ruo, kũrĩ o mbutugithĩtio, kũrĩ ruo tũgereirio thĩinĩ wa ruo, kũrĩ mathĩna tuonete. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, irigithathi no rĩkũrĩ, irigithathi no rĩkĩte atĩa? Ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ wa ruo, thĩna ũrĩa wonete, Bwana asifiwe sana, ndũkae gũkũmakia, wĩ irigithathi. Tuohora rĩrĩ, ona makanitha manyu nĩ mekuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kĩrigithathi kĩngĩambararia moko gĩkũrathime nĩ warathime, nĩ weka atĩa? Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
tanjikai uguo kanitha wa mwathani nä ndä mwendete nä tondå wa mwathani tatigai kårora hau tv-inä tandå nä niä å cio wä hau tv-inä niä nä niä å yå tigana na å cio wä tv-inä tondå ona å ngä akä må rorania rore kana nä å yå kana nä we nä niä Bwana asifiwe sana na må rä a må re na må rä a therie na twamå rä rwo irigithathi rä rä å ngä kaingä ra na må rango å rä a wä må rwaru å kahona å ngä kaingä ra wä muohe okohorwo tondå irigithathi nä rä aria kä rathimo igå rå mwathani arogocwo å ngä kaingä ra å tengeretio kä enda kå ragwo gä kuo gä gathata thä inä wa rä twa rä a Jesu na irigithathi rä rä tå kä rä ohora no tå rä na kä ama kä a Ngai tå ngä raha igå rå rä a irigithathi rä rä Ngai nä arä ririkanä te na Ngai nä atå ririkanä te na agatå hotanä ra na tuoima haha tondå nä tå kå gä a na kä rathimo igå rå rä a irigithathi rä rä onawe magå rå maku nä megå therio moko maku nä megå therio maå ndå maku nä megå therio na kå rä a guothe kå hingä two Ngai witå nä egwä tä kä ra kå hingå ke thä inä wa rä twa rä a Jesu mwathani arogocwo mwä rä å cio kå giaga na mä rimå irigithathi rä oiga hone nä å kå ho rä oiga wohorwo nä å kuoho irigithathi rä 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 atå ire mathirä-inä no Ngai nä arä hä te thirä å guo rä tirä thirä-inä Ngai akå ririkane na gwä ke wega onawe akuohore mathirä-inä akuohore cioho-inä ciothe cia mathirä thä inä wa rä twa rä a Jesu na Ngai agå twaranä rie maå ndå-inä mothe nä må raigua andå a Ngai nä tå ranyitanä ra nä må twendete nä må kwenda kwarä rio kä rathimo nä irigithathi må tikä reke twambe tå rä ambararä rie moko tuge Ngai ririkana Theophilus njatha-inä no mä aramie no mä theremie no rimå rä a wanakorwo kuo nä twa å thengia thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru magongona kä gongona gä kä kä anarutä rwo rungu rwa iria nä ahoi mä hianano nä andå a itå ra rä rä magongona macio nä twa mathatia thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru waganu wanekä rwo gå kå twatherie irigithathi ritå twakåra irigithathi ritå waganu-inä maåru-inä mehia-inä twaiga irigithathi ritå nä irathime thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe Ngai må riå na Ngai roho må theru Ngai tuohorera irigithathi rä rä Ngai tuohorera irigithathi rä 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 a kä gongona tondå nä rä o irigithathi rä a wä ra å rä a wothe å rutä kä te thä ĩno tondå irigithathi rä rä nä rä hunjä tie thä yothe nä rä hunjä tie bå rå ri wothe na rä u nä twä harä irie kwanä rä ra må no kuhunjia muno na kuga Jesu nĩ mwathani ithuĩ nĩ tũreganĩte na ũhoi wa mĩhianano nĩ tũreganĩte na ũhoi wothe wa ndaimono na magongona mothe ma caitani nĩ tũreganĩte namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru angĩkorwo irigithathi nĩ rĩgũtherema rĩ atumia aitũ matikũhuna airĩtu aitũ nĩ megũciara anake aitũ nĩ megũciara na nĩ tũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twarĩria andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tũkĩohora irigithathi rĩrĩ ona inyuĩ nĩ muohorwo ciana cianyu nĩ njohore athuri anyu nĩ ohore atumia anyu nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru irigithathi rĩrĩ ritũ rĩa Theophilus twarĩiga moko-inĩ maku Ngai reke rĩthereme
reke rĩthereme, reke rĩthiĩ na mbere, reke rĩthiĩ na mbere, reke rĩkorwo rĩ productive reke rĩkorwo rĩ productive wĩra-inĩ waku. wĩra-inĩ waku. Ũtonga witũ nĩ twawohora, Ũtonga witũ nĩ indo citũ nĩ twawohora, twaciohora, citũ nĩ ũgima mwega twaciohora, wa mwĩrĩ nĩ twawohora ũgima wa mwĩrĩ nĩ thĩinĩ wa twawohora rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Ithe, Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani wĩgocithie Mwathani wĩgocithie na irigithathi rĩrĩ, na irigithathi rĩrĩ, mũrutĩre wa wĩra, mũrutĩre wa wĩra, tũhe ũgĩ na ũmenyo, tũhe ũgĩ na ũmenyo, he ndungata yaku he ndungata yaku ũgĩ na ũmenyo. ũgĩ na ũmenyo. John Gĩthirĩ, John Gĩthirĩ, Lecho wa Ngarĩ, Recho wa Ngarĩ, marĩithie irigithathi rĩrĩ marĩithie irigithathi nĩgetha rĩrĩ, wĩra waku ũhũthĩre andũ arĩa angĩ. nĩgetha wĩra waku ũhũthĩre andũ arĩa angĩ. Tũrĩgĩra kĩrathimo gũkũ, Tũrĩgĩra kĩrathimo gũkũ, tũrĩgĩraga kuohorwo gũkũ, tũrĩgĩra kuohoro gũkũ, tũrĩgĩraga kũhonio gũkũ, gũkũ, o mweri rita rĩmwe o mweri tarĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Ona Mũtheru. rĩrĩa rĩngĩ tũrĩũkaga nĩ tũrĩonaga hinya na ũnene waku, Nĩ tũrĩonaga hinya na ũnene waku, nĩ tũrĩonaga ũtugi waku, nĩ tũrĩonaga ũtugi waku, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. tondũ we wĩtagwo Ngai. Atumia othe nĩ maigĩrĩre guoko kuorio nda-inĩ ciao. Athuri mũtigeke ũguo, Naftali ũraigĩrĩra nawe ndũkĩrĩ mũtumia, we ndũrĩ irigithathi. Bwana asifiwe sana. Atumia othe nĩ maigĩrĩre moko guoko kuorio nda-inĩ ciao. Ugai thutha wakwa, Ngai Ngai Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, rĩrĩ nĩ irigithathi rĩa kĩgongona rĩrĩ nĩ irigithathi rĩa kĩgongona, ũrorete kuohora, ũrete kuohora, na niĩ irigithathi rĩakwa, na nĩ irigithathi rĩa ciana iria nguĩte na nda ĩno ndeno itigũkua, itigũkua, tondũ kĩgongona kĩ muoyo, tondũ kĩgongona kĩ tondũ muoyo, irigithathi rĩa kĩgongona rĩ muoyo. tondũ irigithathi rĩa kĩgongona rĩ muoyo. Guoko gũkũ njigĩrĩire Guoko gũkũ njigĩrĩire nda-inĩ ĩno yakwa, nda-inĩ ĩno ya Ngai theria Ngai theria ciana ciothe ciana ciothe iria nguĩte na nda ĩno, iria nguĩte na ndeno, na arĩa matagĩte magĩe ciana, na arĩa matagĩte magĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ. na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai Roho. Ndũkarute guoko uga thutha wakwa, ciana ciakwa, Ciana ciakwa kĩrigithathi gĩa kĩgongona gĩkĩohorwo, kĩrigithathi gĩa kĩgongona gĩkĩohorwo, ona inyuĩ mũrĩ ohore. ona inyuĩ mũrĩ ohore. Ndaria kĩrathimo Iria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciakwa, igũrũ rĩa ciana ciakwa, mwana thekererwo, na thekererwo, mwana orotwo, mwana orotwo, mwana oigĩrĩrio, mwana ugĩrĩrio, no kuma ũmũthĩ no kuma ũmũthĩ, ndamũtua rathime. ndamũtua rathime. Ciana ciakwa mũrĩ arathime, Ciana ciakwa mũrĩ arathime, ciana ciakwa mũrĩ arathime, ciana ciakwa mũrĩ arathime, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Na Mũtheru. ithuothe tuge ameni. Amen. Nyita haha mwarĩ wa ithe witũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku, ndĩrenda tũite na thĩinĩ. Twatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Twamũra kĩgongona gĩkĩ kĩrĩ irigithathi ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kĩrĩa gĩothe tũrĩgĩraga kĩgongona-inĩ kũrĩ mĩthenya yothe nĩ tũrĩamũkagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Amen. Ngai Mũriũ Amen. na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũngĩgateng'erio nĩ thũ tũka twĩnyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tũgatũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Tũngĩkaingĩra irigithathi-inĩ rĩrĩ ritũ tũrĩ arwaru, Ngai ũgatũiguĩrĩra tha no gatũhonia Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Amen. na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũngĩgoka tũrware waru tũhonie, tũngĩgoka tũtuĩrĩirwo gĩkuũ, twanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona kĩa irigithathi rĩrĩ ritũ, Ngai ũgareka tũtikanakue mahinda matarĩ makinyu. Amen. Twaregana na premature death,
Amen. iguru ria Reverend Lecho Wangari Amen. na iguru ria Bishop John Githire Amen. thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Amen. Ngai Mũriũ na Amen. Ngai Roho Mũtheru ugai nĩ twarega Nitwarega premature death premature death iguru ria ndungata cia Ngai iguru ria ndungata cia Ngai noguo twarega ikuũ noguo twarega ona ithuĩ tũtigũkua ona ithuĩ tũtigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru kũngĩkaingĩra hoi mĩhianano kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngira hoi mĩhianano kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgathatia mĩhianano yothe ũgathatia mĩhianano yothe ũgathatia hoi wa ndaimono ũgathatia hoi wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru gũkũ kũrĩ tungatagwo Ngai mũtũũra muoyo gũkũ gwĩtungatagwo Ngai mũtũũra muoyo Ngai tũhoyaga akaigua Ngai tũhoyaga akaigua Ngai ũhonanagia Ngai ũhonanagia Ngai ũcokagia mahoya Ngai ũcokagia mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru Mwathani arogocwo amen igongona rĩrĩa warutĩirwo nĩ Danieli kĩhingo-inĩ Mwathani nĩ warĩamũkĩrire na rĩgĩtuĩka rĩa gũtetera Danieli Gideon na akĩoya ũthamaki wothe na tondũ we nĩwe wamũkĩrire igongona rĩa Gideon magongona mothe tũrĩrutagĩra gũkũ nĩ marĩtwaragĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe amen Ngai Mũriũ amen na Ngai Roho Mũtheru amen ugai twaragĩrĩrio nĩ magongona twaragĩrĩrio nĩ magongona thakame ya Jesu Kristo ĩtwaragĩrĩrie thakame ya Jesu Kristo ĩtwaragĩrĩrie ũtugi wa Ngai witũ wonekanage ũtugi wa Ngai witũ wonekanage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru Ngai ingĩgateng'era Ngai ingĩgateng'era ndengeretio nĩ thĩ ndengeretio nĩ thĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ ũkanjiguĩrĩra tha ũkanjiguĩrĩra tha ũkahotanĩra ũkahotanĩra ũkahonokia ũkahonokia ũkahonia ũkahonia ũkarathima wĩra wa moko makwa ũkarathima wĩra wa moko makwa ũkahonokeria rũciaro rwakwa ũkahonokeria rũciaro rwakwa ũkahonokeria aciari akwa ũkahonokeria aciari akwa ũkahonokeria andũ aitũ ũkahonokeria andũ aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru Ngai ingĩgagũthaitha ndĩ hatĩka-inĩ Ngai ingĩgagũthaitha ndĩ hatĩka-inĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũkanjiguĩrĩra tha ũkanjiguĩrĩra tha na ũkahotanĩra na ũkahotanĩra twaregana na ikuũ ciothe twaregana na ikuũ ciothe iria ciumaga kwa ngoma iria ciumaga kwa ngoma ikuũ cia kũragĩrwo mĩciĩ-inĩ ikuũ cia kũragĩrwo mĩciĩ ikuũ cia kũragĩrwo njĩra-inĩ ikuũ cia kũragĩrwo njĩra-inĩ ikuũ cia mĩtino ya barabara ikuũ cia mĩtino ya barabara nĩ twaregana nacio nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni amen ugai nĩ twamũra kĩrigithathi gitũ nĩ twamũra kĩrigithathi gitũ nĩ twakũra irigithathi ritũ nĩ twakũra irigithathi ritũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Njetha-inĩ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Njetha-inĩ maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie maũndũ marĩa mothe wĩrirĩirie ũngĩkaingĩra na ngĩti ĩrĩa ũingĩre kĩgongona-inĩ ũingĩre kĩgongona-inĩ nĩ ũrĩmamũkagĩra nĩ ũrĩmamũkagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na Ngai Roho Mũtheru irigithathi ritũ nĩ rĩohore amen irigithathi ritũ nĩ ikũre amen hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega Bwana asifiwe sana ugai ameni amen kamũnogire asa ugai irigithathi ritũ nĩ ikũre irigithathi ritũ nĩ ikũre rĩratũire rĩrĩohe rĩratũire rĩrĩo no nĩ rĩohorwo no nĩ rĩohorwo nĩ thengio Jesu nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na Ngai nĩ ndĩrabatara mũgũnda ũyũ nĩ ndĩrabatara mũgũnda ũyũ no ũcio ũngĩ amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Amen. Jesu In Jesus name Bwana asifiwe sana amen Mwathani arogocwo amen teka guoko gwaku ũguo Ngai nĩ thengio Ngai nĩ thengio tondũ wanyamũrĩra guoko gũkũ tondũ wanyamũrĩra guoko gũkũ tondũ nĩkuo ndarathima tondũ nĩkuo ndarathima marigithathi marigithathi manda yakwa manda ya nĩkuo ndarathima nĩkuo ndarathima kĩrigithathi kĩrigithathi gĩa kĩgongona gĩa kĩgongona nakuo nakuo moko maya
moko maya reke mature makwambararĩtie reke mature reke mature makũgocete make mature makũgocete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Irigithathi rĩrĩ nĩ rĩciarĩte atungatĩri aingĩ na nĩ rĩciarĩte andũ aingĩ, na o harĩa mũndũ arĩ aigue aiganĩire na arute wĩra atarĩ na guoya. Bwana asifiwe sana. Amen. Arute wĩra atarĩ na kĩ? Na guoya. Arute wĩra atarĩ na kĩ? Nĩ ndarĩ na kĩrĩkanĩro na irigithathi rĩrĩ. Ũhoro wĩgiĩ kĩgongona kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na gĩa kana na gĩa gatano. Na ngiugĩrwo haha thĩinĩ na Pastor Maina nĩ mũira. Ngiuga kĩgongona gĩa gatano ngehokera ũ? Pastor Monica. Nĩ agĩũke haha. Nĩ tũkũgĩa na kĩamũro kĩa Pastor Monica. Amen. Date ĩrĩa mekũharĩrĩria. Date ĩrĩa mekũharĩrĩria. Mwathani arogocwo. Andũ a Gĩthũrai 44. Tondũ ndoigĩte kĩgongona gĩa gatano mĩaka mĩingĩ mĩthiru nganengera mũirĩtu ũyũ narĩ mũnyinyi. Wow. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kĩgongona kĩa mbere nĩ Njatha-inĩ. Yes. Tũgathiĩ Naikuru. Tũgathiĩ Kawangware. Tũgathiĩ kũ? Tareke tũtare igongona iria itũkuhĩrĩirie. Tondũ icio nĩ branch. Tũna igongona cigana? Naikuru? Asa cokera rĩngĩ. Kawangware, Naikuru, Njatha-inĩ, 44 na Theophilus TV. Na Theophilus Mwathani arogocwo nĩ tũranyitanĩra. Igongona cigana? Ithano iria nditũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ aya nĩ taithi marehaga kana tiguo Pastor Karo. No acia angĩ othe nĩ niĩ ndĩyũnganagĩria sadaka ka tiguo Pastor Maina. Ũrenda ngĩgũtareho wambĩrĩrie kũrĩa sadaka ya mũthee. Ici ciothe ndagweta ithano nĩ niĩ ndĩyoyagĩra sadaka. Twĩna mũtumia ũyũ wakwa kana tiguo. No icio ingĩ ciothe Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 mehokekaga na nĩ mehokekaga nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa warĩa njĩraga nĩ ndarĩa no nĩ ndĩro nawe ũgagĩeterera Mwathani arogocwo. Na waikara nĩ na ndũraga tondũ ti mehia. Bwana asifiwe sana. Waikara nĩ njĩkaga atĩa? Ũguo nĩ tũgũkorwo na ndĩroiga ndĩrenda kũhingia ciugo ciothe iria ndanarĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Tondũ nĩ ihinda rĩa kuoho na nĩ ihinda rĩa kuga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũtarĩ. Nĩ ndoigire kĩgongona gĩa gatano nĩ ngakĩnengera Pastor Monica, na hĩndĩ ĩyo Pastor Maina arĩ chairman wa kanitha. Ngai akĩnjarĩria ũtukũ cia kĩnjĩrũ ndakoragwo chairman. Nĩ mũtungatĩri nĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo andũ a Gĩthũrai 44 arĩa me gũkũ, kĩrigithathi gĩkĩ nĩ kĩarĩtie ũhoro wa kwamũra Pastor Monica. Yes. Na ndirĩ na mbara na ũndũ ũcio. Ũkaha Pastor Monica. Nĩwe wambĩrĩirie kũhura itĩ icio. Mũikarĩire. Nĩwe wambĩrĩirie kũhata gũkũ gũtarĩ nginya gũkoroge. Mwathani arogocwo. Niĩ no ndiganĩrwo ta mũndũ. No igũrũ rĩtiugũkagwo na rĩtiriganagĩrwo. Pastor Monica ũgĩtungata Ngai. Ndũgatungate Ngai na iroto cia andũ aya. Nĩ igũgũikia irima. Ona wĩ na matũ ma kũigua Ngai wĩiguĩre Ngai. Ndũkamere Ngai aroiga. Ndũkanathikĩrĩrie ũkĩrwo Ngai aroiga timu ĩno ti njega. Tũtireheirwo andũ ahonoku. Ndeheirwo andũ aganu githĩ mũtiona. Ndeheirwo andũ oragani githĩ mũtiona. Mũrenda ndĩmarorie kũ? Ona acio rerwo tiega nĩo ndĩrabatara nĩgetha ngona Ngai. Tondũ Jesu ndokĩte nĩ tondũ wa andũ arĩa. Ndũgatungate Ngai kĩgongona-inĩ na matũ manja. Tungata Ngai na matũ maku ma kũigua Ngai wĩ nyũmba yaku ya na thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Ona mũtumia wakwa nĩ ndĩmwĩraga. Tiga gũtungata Ngai na iroto ciene. Onawe nĩ ũrotaga. Tiga gũtungata Ngai na cioneki ciene. Onawe Ngai nĩ akwaragĩria. Na nĩkĩo niĩ wonaga ndionaga mũndũ wa kũndehera ndũmĩrĩri. Mwathani arogocwo. Na ndiregete ndũmĩrĩri. Tondũ nĩ tũĩ gũthutũkania iria ciumĩte na kũrĩ Ngai na ndũmĩrĩri cia irio, cia mũkimo, cia ngima, cia ũhinga, ciothe no tũkũranaga na cia mũndũ akĩenda gĩtĩ na gĩtironeka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Monica. Niwe waririe ũhoro wa kĩgongona gĩa gatano.
na igongona ici nĩ ndĩcionete na maitho makwa warĩirie ũrigithathi-inĩ ũyũ witũ reke hingie uge ũrĩa ndoigire nĩgetha ngocithie rĩtwa rĩaku reke hingie uge ũrĩa ndoigire ndĩmwamũre na ndĩmwĩhokere wĩra itekũgĩa na nganja itekũgĩa na njinga kana njirĩrĩ gũtekũmakania ũrĩa andũ maroiga gũtekũmakania ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga ndigũthikĩrĩria andũ Saũlũ athikĩrĩria andũ wamũtuire akiuma kanua-inĩ gaku Ngai raithia ndungata ĩno mwamũre arĩ we mũtheria arĩ we mũthenya wakinya wa kũmũconfirm arĩa mararũa nake rũa nao nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa maramũhenia Jehova mũhe matũ make aigue mũgambo waku eiguĩre ngumo yaku hingũra maitho make eyonere cioneki iria ciumanĩte na kũrĩ we tũtikũhanda kanitha kana kĩgongona na mĩgambo ĩtũnua-inĩ twa andũ tondũ nĩ ũtwaragĩria nĩ tũgũthikagĩrĩria na nĩ tũgũtaũkagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hũrai rũhĩ Bwana asifiwe sana andũ a Gĩthũrai 44 mwabanga wĩra mũnjĩ mwabanga wĩra mũnjĩ atĩa me gũkũ toyai moko na igũrũ ũguo tũbana tũrĩa mũrarĩ na tuo nĩ twathi we ndikũĩ tondũ ndiakwĩrĩire kĩgongona gĩa gata kana ndakwĩrĩire no ngangũkwĩrĩra kuma ũmũthĩ gũthiĩ na kĩ na ndirĩ na thĩna no tungata waku no wĩnyihĩrie Ngai no tigane na iroto cia ngima ũtigane na iroto cia hinga nĩ ndĩragũtaũkwo mũno ndĩrakuonera haraihu wĩcunge mũno gĩkĩ gĩtiinainio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tondũ nĩ kĩa Ngai mwathani arogocwo ciĩranĩro nyingĩ iria twĩranĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũkũhinga githĩ tũtambĩtie thabarĩ ya gũthiĩ Isiraeli o gũkũ no tũgũthiĩ tũtitĩrĩte mwathani arogocwo ũguo twabanga hau na mũtumia wakwa no tũkũmwĩra na tondũ twamũra irigithathi reke rĩarie kĩrathimo igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twamũkĩre kĩrathimo kuma kũrĩ kĩrigithathi gitũ Bwana asifiwe sana ũndũ ũrĩa ũngĩ njĩranĩire nĩ ndoigĩte mwaka ũcio ũgĩthira nĩ tũgũkorwo na bathi ya kanitha ititigĩte gũthondekwo kwa Isuzu no irathonde nĩ gũcererwo ecereirwo nĩ ngi ĩrekĩrwo magu nĩ magũrũ ĩrekĩrwo mĩrukĩ nĩgetha ĩcoke ĩke atĩa ciĩranĩro icio ciothe Ngai nowe gũtũhingĩria tondũ nĩ Ngai mwathani arogocwo nĩ njũĩ mweri 31 December andũ a kanitha wa Kawangware makarũgĩria mwaka kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana na tũtirĩ hĩndĩ tũgwĩka atĩa tũgwĩtigĩra mwathani arogocwo taikarai thĩ ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ haleluya andũ arĩa menja ndũĩ nĩ menja na mekũraihu nĩo rĩu ndĩrenda moke tũmonie ũrĩa tũgũkũra marigithathi andũ arĩa menja nĩo ndĩrenda kwambĩrĩria nao mũndũ oke na irigithathi rĩake Pastor Dan tandehera gacinia karĩa na maguta marĩa ngũkuonetie nake na kĩrigithathi gĩake nĩoke haha nĩgetha twambe tũkũre irigithathi rĩake Bwana asifiwe sana mũthikĩrĩrie mĩario ĩrĩa gwĩka atĩa ekwario na inyuĩ noguo mũku andũ kamwakoma kamwama kamwaigua nĩ kũramũranwo rĩu njenjie ona ũngiuga ndicenjagia niĩ ndigarũrũka na ndiĩyugithagia nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana ici nĩ cia mũndũ mũgĩ mũirĩtu mũgĩ nĩ mũgĩ ũngĩgikia mũhuko atĩa mbeca cia ndandi nĩ atĩa no ningĩ ndũĩ tũtirĩ mĩhuko ĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ rũgamĩrai hau ũguo kamera-inĩ ĩyo ĩrĩ Eko John waku ndũĩ rĩu thaa ici ti wakwa thaa ici ti wa kana irigithathi tũrathomire tũraigua nĩ rĩaũ na kandakiuga ũguo mũratheka Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo
Pastor Dan ndĩrenda wĩkĩre maguta hau sinia-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ tacoka haha ũguo thĩ. Mwarĩ wa ithe tũkaiha mũrũgame gatagatĩ na mũtigetigĩre na mũtigakue baba wanyu nĩ akũmanaga. Mũtikamake ũguo nĩ okoka ate thaa ici nĩ bishop wanyu nĩ akũmanaga okoka haha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo irigithathi rĩa Reverend Lecho. Na ndĩna ũira atĩ nĩrĩo irigithathi rĩa haya, ndĩna ũira atĩ nĩrĩo irigithathi ona igũrũ rĩna ũira atĩ nĩrĩo irigithathi. Tũrathomire tũraigua Hana wa Panueli, ti Hana wa Panueli, Hana wa Elikana ekire atĩa? Mũndũ ũmwe tani arũgame atũtarĩrie ekaga atĩa? Atwarire irigithathi rĩake na nĩ athia kũrĩrũthĩrĩrio o mwaka. Mwathani arogocwo. Haya, tarũgama haha ũguo Pastor Dan. Mwathani arogocwo. Ngwendaga tũcenjie hanini Pastor Maina, kapeti ĩno tamĩrorie haha ũguo nĩgetha mũrango-inĩ ũyũ nĩguo tũkũhũthĩra. Tamĩrorie ũguo haha hanini arĩa makiuma harĩa one hau ũguo. Hau nĩ hangĩigwo kapeti kangĩ nĩgetha andũ matikae kũgũa nĩ maguta. One ũguo. Ndiũ kana hena kapeti ĩngĩ hau. Bwana asifiwe sana. Mũtumia o wothe githĩ tũtiambire twahoya mahoya ma gũtherio. Nũ ũraigua atigĩtie handũ tũtikae gwĩka ũndũ ucoke ukorwo wina thamiri ya mwĩcuko. He mũndũ ũraigua atigarĩte handũ? He mũndũ ũtanoimbũra ũndũ ũrĩa ekĩte? Nĩ harĩ mũndũ ũtigarire? Bas, githĩ mũtiharĩirie gũkũra marigithathi? Toka haha ũguo ndungata ya Ngai. Okay. Na irigithathi rĩaku rĩnyitĩte guoko. Nĩ gũtwarwo rĩa twarwo? Nĩ gũtwarwo rĩa twarwo? Mwathani arogocwo. Ciugo iria Reverend Lecho kuga igũrũ rĩa kĩrigithathi nĩcio mũkũbuata na nĩcio mũkuga. Mwathani arogocwo. Ndarehe irigithathi rĩakwa arĩrĩo hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa, ndoka kũmũhanda na kũmũkũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. Ndarehe irigithathi rĩakwa niĩ Rachel Wangari na irigithathi rĩakwa nĩ John Kuria na nĩrĩo hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa, ndoka kũmũhanda nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. Cokera rĩngĩ nĩgetha andũ aya maigue na mũthikĩrĩrie. Ndarehe irigithathi rĩakwa na nĩ hinya wakwa wa kĩambĩrĩria na ũhoti wakwa, na ndamũrehe ndĩmũhothe nyũmba-inĩ ya Ngai. Good. Ndamũrehe ndĩmũhothe nyũmba-inĩ ya Ngai. Irigithathi rĩrĩ rĩngĩhothwo nyũmba-inĩ ya Ngai rĩkorwo rĩbuatĩtwo nĩ mbara ithiragĩra ha. Mwathani arogocwo. Tonake mũthĩnjĩri Ngai aikaraga kĩgongona-inĩ etereire o ũndũ ũrĩa rĩrwo nĩ andũ arĩa moka kũmuo. Rĩu na inyuĩ mũkĩte nĩ tondũ wa irigithathi. Na niĩ nĩ ndamũkĩra irigithathi rĩrĩ nĩ gũturia maru rĩa Reverend Lecho Wangari, turia maru hau. Ndarĩingĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndarĩkũra, ndarĩtigithũkania na ũru wothe, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe, ndarĩtigithũkania na mĩtino yothe, ndarĩhandĩra Jehova Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Ugai ameni. Semeni amen. Semeni amen. Ndari handira Jehova Ngai mutura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai tore uturaga muoyo ndakura mwana uyu kuma mirine ria handitwo thiini wayo, ndatigithukania ritwa riri na riria tuitwo. Ndoiga uyu ni kuria murathime, ndegukua nyinyi-ini wake, agakua ni ukuru, agakua ni gukinyia matuku. Uyu ndeguthina thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nani ndamwamukira kigongona-ini njiuritwo ni wega no tugi wa Ngai, na ndamuhanda moko-ini maku, tondu niwe waririe thiini wa maandiko ukiuga wamurirwo marigithathi. Nake Jehova akiariria Musa akimwira atiri, nyamurira marigithathi mothe ni tondu ni makwa. Ndamura irigithathi riri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndinariamurira family ciao, ndinariamurira andu ao, ndariamurira Ngai mutura muoyo. We ugite wamurirwo marigithathi, na ni wega ine no tugine wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. No karuta igongona riaku haria riagiriire. One oguo Ngai akurathime. Tutirikitie tukirugama mwana wa Ithe witu. Ndatheria mutumia uyu na thakame ya Jesu Kristo uyu wetikira gukura irigithathi riake kigongona-ini kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kiria kingi giothe angigia thutha uyu, mwana wothe angigia thutha uyu, Ngai ni ndamwamura na ndamutheria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai akurathime na gwike wega ni kwamurira Jehova irigithathi riake, ti riaku, riake. Amen. Tani mambe moke aria mena ciana. Cia ciana ciaku. O wewe irigithathi. No rehetwo nu. O ni wewe rehe. Ege ko kirigithathi geke. Oh, ndari kuo. Ndari Kenya. Okay. Wetagwo atia? Turia maru. Ngai rĩrĩ nĩ irigithathi rĩa gwĩkũra ta ũrĩa wathanĩte. Rĩrĩ nĩ irigithathi rĩa kwĩyamũrĩra Jehova Ngai ta ũrĩa wathanĩte. Na tondũ nĩ ũheanĩte ũhoro wa gwĩkũra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru, ũguo ũkĩte gwĩkũra na mwĩhĩtwo rĩhĩtĩte, Jehova nĩ ndaigua gũkaya na gũthaithana gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndakũra mũtumia ũyũ arĩ irigithathi rĩa kwĩrehe rĩrĩa rĩayamũrĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Arĩ o hau aturĩtie maru, nĩ harĩ na irigithathi rĩake anyitĩte rĩrĩ thimũ-inĩ yake. Na tondũ wĩ Ngai, mbica ĩno nĩyo ndarĩria arĩ irigithathi rĩa mũtumia ũyũ, ndamũtheria na ndamwamũra na ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ na ndamũkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndatheria irigithathi rĩa mũtumia ũyũ rĩrĩa akuaga na moko maya make merĩ, kĩrĩa rĩaragia igũrũ rĩa mwana ũyũ nĩ kĩrĩhingaga. Kũrĩa mwana ũyũ ahandĩtwo, mĩri yothe arĩ nayo nĩ ndamĩtuanga, ndamũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai kũrĩra mũtumia ũyũ irigithathi rĩrĩ, no mwamũre arĩ irigithathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtherie no mwamũre, no mũthererie irigithathi rĩake wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Hatirĩ mũndũ ũkuĩte mwana, inyuothe no mbica.
No sawa, ukai tu. Urenda gwikura. Okay. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ũratwarĩirie na maandĩko maku matheru na warĩtie thĩinĩ wa maandĩko maku matheru andũ a kwenda kũhingia mwĩhĩtwa waku maũhingagia ũrĩa wathanĩte. Jehova mũtumia ũyũ ekũra arĩ irigithathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo wĩhokeku waku Mwathani reke wonekane igũrũ rĩa ũtũũro wake. Naguo mwĩhĩtwa ũrĩa wathanĩte ũkahingio thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru. Akĩhingia mwĩhĩtwa ũyũ, Jehova ũmwamũkĩre arĩ kĩrigithathi kĩa mũciĩ wao, mũkũre no mwamũre nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndamũtigithĩkania na mĩri yothe ya ndaimono kũrĩa handĩtwo nĩ Saitani, nĩ ndamũruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga ameni. Ndũgĩikie igongona rĩaku hau, na ũrĩa ũtarĩ ndũkaigua ũgĩtigĩra. Rĩu rĩ, nĩ ũkorĩte na kĩoro-inĩ haha kĩha. Okay haha. Ndagĩũke, karagĩtigĩra. Ndagetigĩre. Rĩu nĩ irigithathi rĩaku. Na wĩna manĩrĩo irigithathi. Nĩ rĩgĩturia maru hau. Wendo gũturia maru wĩ mũkũrũ. Turia maru hau. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũkĩaria na Musa ũkĩmwĩra akwamũrĩre marigithathi mothe nĩ tondũ nĩ make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndamũra irigithathi rĩrĩ ndarĩ kũra mĩri-inĩ ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa ũhinga, roho wothe wa ũnũhu, mĩri yothe ĩhandĩtwo ũrigithathi-inĩ ũyũ nĩ ndamĩkũra, nĩ ndakũra irigithathi rĩrĩ ndarĩ handa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo wĩhokeku waku reke ũtũũre wonekanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Kanitha kamũnogire ndũgĩikare thĩ na ũrute igongona rĩaku one ũgerere na hau ũguo. We ũrenda gwĩkũra? Ũrenda gũkũra mwanake waku? Haha. Etagwo turia maru. Ngai nĩ tondũ nĩwe wathanĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru, ndakũra mwana wa mũtumia ũyũ, ndatheria mwana wa mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ arehete irigithathi rĩake nĩgetha rĩkũrwo kuma mĩri-inĩ yothe ya nduma, magongona-inĩ mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakũra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩwe ugĩte marigithathi maamũrwo, nĩ ndamũra irigithathi rĩa mũtumia ũyũ, moko maya manamũkua, wega waku reke ũmũkinyĩrĩre arĩ o kũrĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Semeni amen. Na nĩtũgũteng'era hanini. No mũkũrũ inyuĩ no arehe ũngĩ. Mwakĩhanana na mwaiganana. Bwana asifiwe sana. Nĩ riri wa Mwathani. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩtũngĩetheirwo kapiro haha nĩgetha andũ magatiga kũnoga mũno, tondũ nĩtũgũkinya handũ tũrenge maũndũ. Bwana asifiwe sana. Turia maru irigithathi. Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo, ndanengera na irigithathi rĩa mũtumia ũyũ moko-inĩ maku, ndarĩtheria na ndarĩamũra ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga, tondũ nĩwe werire Musa atherie marigithathi mothe na mamũre. Na nĩ ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩkũra waganu-inĩ wothe, mehia-inĩ mothe, ũru-inĩ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ndatheria mũtumia ũyũ warehe irigithathi rĩake, ndamũtheria na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ nĩwe wathanĩte, reke twĩke o ta ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ hathi wega. Rĩrĩ nĩ irigithathi. Nĩ irigithathi.
basi uguturia maru ithenya-inĩ rĩa irigithathi no nyite kana kau wega. Ndakũra irigithathi rĩrĩ Mwathani, ndarĩtherie na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tondũ nĩwe wathanire marigithathi mothe mamũrwo na matherio, ndakwamũrĩra irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtheria na ndarĩamũrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamomora magongona mothe ma ndaimono, ndatuanga mĩri yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ irigithathi rĩaku turia maru hau. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, waririe na Musa ũkiuga amũre marigithathi, ndamũra irigithathi rĩrĩ rĩa mũtumia ũyũ, ndarĩtheria na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra waganu-inĩ, mũingĩrie haha, ndarĩkũũra waganu-inĩ, ndarĩkũũra mehia-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Semeni amen. Na ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo nĩ igongona rĩrĩ, mũtumia nĩ atheragio thutha wa gũciara. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo, tũrĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Tulia maru. Nĩ irigithathi rĩaku. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũrĩra Jehova Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na ndarĩkũũra kuma mehia-inĩ, kuma mawaganu-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ndatheria mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ũmũigane na ũmũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Semeni amen. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatheria irigithathi rĩrĩ, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndarĩkũũra, ndarĩtigithũkania na mehia mothe ona mawaganu mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Bai mwĩkĩre rwĩmbo nyambe ngunde tũmaĩ tũni. DJ tunangoja wewe. Oh yeah, tungatasia Pastor Irongo. Ya, webo toto ya. Praise team tumerara kama DJ amelala. Toa kama praise team DJ.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndakunda karia riu ndina hinya. Ugai ameni. Tulia maru kairetu. Ngai tore uturaga muoyo niwe waririe na Musa ukimwira guthereria marigithathi mothe na mure marigithathi mothe ndatheria irigithathi riri na ndari amura na ndari kura thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndari tigithukania na mauru mothe ma ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu ndatheria mutumia uyu turia maruo uguo ndegwa kogoko ndatheria mutumia uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru makurehera marigithathi maya Jehova Ngai matherie no mamure ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ni hoki usioge agapirio ni ramahinga ne kuneneha kema giturie nduo uguo marihe thogora Ngai ni tondu niwe waririe na Musa ukimwira kwamurira marigithathi mothe na guthererie marigithathi mothe ndatheria irigithathi riri na ndare amura thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndare kura ndare tigithukania na uru wothe wa ndaimono na mibango yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Jesu ndatheria mutumia uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni. Semeni amen. Ndatheria irigithathi riri Mwathani na ndare amura na thakame ya Jesu Kristo ndare tigithukania na uru wothe wa ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndare kura ndare tigithukania na uru wothe wa ndaimono na mĩri yothe ya Saitani ndatuanga thiini wa ritwa ria Jesu ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu muririkane Ngai umurithie na umumenyerere ndatheria mutumia uyu na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa Roho Mũtheru ugai ameni. Ndatheria irigithathi riri na ndare amura na mwaki wa Roho Mũtheru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakura irigithathi riri kuma mawaganu-ini mothe ma ndaimono ndatigithukania irigithathi riri na uru wothe wa Saitani mĩri yothe ya ndaimono ndamituanga thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria mutumia uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamwamura na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Semeni amen. Ndamura irigithathi riri Mwathani ndaritheria na ndariamura na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo ndare tigithukania na uru wothe wa ndaimono ndare kura kuma uru-ini wothe wa Saitani ndatuanga mĩri yothe ya ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwana wa mutumia uyu wonake ndamukura ta irigithathi ario hari ari ndamutigithukania na mbara ciothe cia Saitani na ndamutigithukania na uru wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kauni kegega oyo nĩ turakũra turie maru etagwo Ngai ndakũra mwana ũyũ ũgwĩtwo John Sege thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu ndamutheria na ndamwamura na tondu niguo warikanire na Musa reke uge waku wonekane ndamukura waganu-ini ndamukura mehia-ini mothe ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu amen.
Bwana asifiwe sana. Tulia maru. Eta wate mwana ucio. Ngai ndakũra mwana ũyũ gwĩtwara ya ningure, ndamutigithũkania na mbara ciothe, ndamutheria na ndamwamũra ũrĩa warĩkanĩire na Musa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũra mũtumia ũyũ Mwathani, ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamutigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũkũra waganu-inĩ wa mĩthemba yothe arĩ irigithathi, ona ndakũra irigithathi rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria ũtũũro wa mũtumia ũyũ, mũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ mũgwĩka haraka. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũra na ndarĩamũrĩra Jehova Ngai ta ũrĩa wathanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru. Ndatheria mũtumia ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Amen. First born yani. Ũyũ warehe no. Okay. Etagwo Ngai ndanengera na mĩrĩ moko-inĩ maku, ndamũkũra arĩ irigithathi thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ okĩte kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũthuri wake ona mwana wake. Ndatheria bamĩrĩ yake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kamoko ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Oyo ni koaka ako shule. Ngai ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũra ndamutigithũkania na mbara ciothe iria ciumanaga na kũrĩ ndaimono. Ndatuanga mĩri yothe ya Saitani, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wenwe irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ Mwathani na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndarĩkũra na ndarĩamũra, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndendelee irigithathi rĩaku. Ndatheria irigithathi rĩrĩ Mwathani na ndarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũra na ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ũkwenda gũthiĩ na gũkũ? Atirĩ na thĩna. Onire na gũthiĩ festival nĩ kwega. Ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo ĩkamũka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen.
Uyu wahĩtũkio raini nĩkĩ? Nĩ kũgũrũ kũrwaru. Nĩ ndangĩheirwo handũ ikare haha. Etagwo atĩa? Adrian. Gaida nyitĩrĩra mwana wa Pastor Carol mũnyitĩrĩre mũrĩ inyuothe. Ndanengera na Adrian moko-inĩ maku. Arehwo kĩgongona-inĩ ya mũrwaru. Na tondũ nĩ ũiguaga tha, ndaria kũhona igũrũ rĩa kũgũrũ gũkũ. Ndohora mwana ũyũ cioho-inĩ cia kĩhumo gĩake. Ndoigĩrĩria ndaimono ici ũyũ mwana ndekuonja na nĩ ndamũkũra waganu-inĩ wa mĩthemba yothe, cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũra mwĩrĩ wa mwana ũyũ wĩ wothe, ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Uga amen. Wĩtagwo atĩa? Muthoni. Ngai ndanengera na mwana Muthoni nyina wa mwana ũyũ, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono na ndamũtigithũkania na magongona mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai family ĩno nĩ njohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ainĩkire kũgũrũ. Nĩ kũhĩa. Ngai nĩ amũhonetie. Amen. Hangĩoneka mũndũ ũngĩ wĩna wathe ndũkaigue thĩna kũmũhĩtũkia. No nĩ twenda kũmenya hĩtũkio nĩkĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ, nĩ mwĩrĩ. Sawa sawa. Nĩgetha andũ matikanugune. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Na tondũ nĩwe waririe na Musa ũkĩmwĩra gũthereria marigithathi na kwamũrĩra marigithathi, ndakũra irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Na mũtige kũnoga. Kamũkĩnogire? Mwakĩnogana nĩguo rĩtenerĩ. Nĩ ũguo. Beni irigithathi kwanyu. Iturie maru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarĩkũra na ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ugai amen. Amen. Tulia maru. Sawa sawa, tulia maru. Tiga kũmaka. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarĩkũra ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, na ndamũtigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono na mathĩna mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũra irigithathi rĩrĩ Mwathani, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩokĩrire tene nĩ sawa. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani na ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ndamũra mũthuri wa mũtumia ũyũ Mwathani arĩ irigithathi kwao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũra ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩkirie na ũyũ ndarĩkia nake. Ndakũra irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũra na ndarĩamũrĩra Jehova Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatuanga magongona mothe ma ndaimono
ndatuaga magongona mothe ma Saitani na ndaria kirathimo iguru ria irigithathi riu. Ndatheria mutumia uyu na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugai ameni. Lendri irigithathi ndakura irigithathi riri ndaritheria na ndariamura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndarikura na ndaritithukania na mbara ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndatheria mutumia na thakame ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndakura irigithathi riri ndaritheria na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndatheria mutumia na thakame ya Jesu Kristo ngitikia niwe ukuranaga Mwathani. Kura mwana uyu, theria mutumia uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Semeni amen. Ndatheria irigithathi riri na ndariamura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndatheria nginya irigithathi ria mutumia uyu na ndariamura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndarikura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ndatuanga minyororo yothe ya ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatheria irigithathi riri na ndariamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndaritithukania na magongona mothe ma ndaimono. Ndatuanga minyororo yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndarikura na ndariamura na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndarekereria hinya wa Ngai iguru ria mwanake uyu na ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Roho wothe wa depression yote tumeikataa katika jina la Yesu Kristo. Ngai ndatheria mutumia uyu ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mutherie no mwamure thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatheria irigithathi riri na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndatheria mwana uyu na ndamwamura ndamukura kioho-ini giothe kia ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndatheria mutumia uyu na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai muririkane no muririkanire njiarwa ciake. Mugutengatengeria lendere irigithathi ndatheria irigithathi riri na ndariamura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndakura irigithathi riri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndakura mwana uyu cioho-ini ciothe cia kihumo kiao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kira guku nona nginya kuria thuri mena marigithathi. Ndatheria mwana ona ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa Roho Mutheru. Ndamukura kioho-ini giothe kia ndaimono wira-ini wothe wa nduma thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatheria muciari uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. We niwe irigithathi. Ndatheria irigithathi riri na ndariamura na mwaki wa Roho Mutheru
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩ kũũra waganu-inĩ wa mĩthemba yothe, ndarĩ kũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, cioho ciothe cia mathĩna, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Cũcũ ndũgaturie maru. Nĩ gacũcũ. Gaka nĩko ka mbere. Nĩ kamaitu kana nĩ gacũcũ? Ndakũũra mwana ũyũ Mwathani, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũũra, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe cia ndaimono nĩ ndacituanga, ũũru wothe wa Saitani nĩ ndaũtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gaka nĩ gatũcũcũ kana no kamũgathi ga kũiga thimũ, ga kũiga he mbeca hau. Aca nĩ ndĩramenya rĩrĩ ũigaga thimũ hau. Ndĩrĩ irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga ameni. Ndarĩ kũũra na ndarĩamũra, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tiga ũturie maru thuri. We ũkwenda atĩa? Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono na ndarĩ kũũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono. Akĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana iria ingĩ ciao nyinyi, wega waku ũromũiganaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩ kũũra mũthamaki wa thamaki na ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria irigithathi rĩrĩ Mwathani na ndarĩamũra. We Jehova nĩwe waririe na Musa ũkĩmwĩra kwamũrĩre marigithathi mothe. Ndarĩtheria na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩ kũũra na ndarĩamũra, ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Turia maru we ndũrĩ mũkũrũ. Atĩ first. Atĩ? Atĩ? Ũcio tũtangĩkĩmwamũra ahikĩtie mũndũrũme. Mũndũrũme ũrĩa wĩ kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme tamba ũikare harĩa nĩ ngũgwĩta. Ndari irigithathi rĩaku. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarĩ kũũra na ndarĩamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Nĩguo. Rĩrĩ nĩ rĩa irigithathi. O nĩ rĩa mamũtugi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarĩ kũũra ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra na atawe ni first born. Ndakũũra irigithathi rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai amen. Semeni amen. Ciana ndiraiyũkia thaa ici. Ndirakũra marigithathi. Guo mũtigatukanie. Ũyũ no irigithathi rĩaku. We warehe rĩaku. Nake arehe rĩake. Nĩweka wega ndũkamake. Nĩ kũrehe mwarĩ guo nake mwarĩ guo akarehe mwana wake. Githĩ kĩu ti kĩama? Kana tiguo? Kanitha wa Ngai. Ndamũra irigithathi rĩrĩ Mwathani, ndarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũra na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũra irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarĩkũra na ndarĩamũra, rĩu rũgamai, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai amen. Ona wewe igawe irigithathi. Okay. Ndatheria irigithathi rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ waku arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mwana wa sister yake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩa mwana ũcio arĩ, nĩ twamũkũra kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono, twamũkũra cioho-inĩ ciothe cia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tulia maru hau. Nĩwe ũrekũra irigithathi? Okay. Ndakũra irigithathi rĩrĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakũra mwana ũyũ kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ mũraranga kĩrĩa gĩkĩ na iratũ. Piro ndirangagwo na iratũ. One, nĩ irigithathi kana nĩ mwana waku arehe? Tulie maru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũkũra na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ona mwana wake ndamũkũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harĩa mwana ũcio arĩ, twamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rĩu nĩ mũrahiũha. Wega tiga gũturia maru, tiga gũturia maru. Rũgama. Rĩu ũrarĩrĩra kana kana mũthuri. Ti mathĩna macio tũrarehe, tũramba gũkũra. Sawa sawa. Mũthuri nĩ ekũgĩa. Kana ũrenda gĩa kana kanja. Ena mũthuri. Nguga ũrenda oe kana hau kwa neighbor. Mwathani arogocwo. Ciana cia neighbor tũtirenda. Kũrĩ athuri a Ngai, kũrĩ atumia a Ngai na kũrĩ matigari ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanengera na mwana ũyũ wake moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũra na ndamũtigithũkania na roho wothe wa ndaimono. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ na wega wa Ngai ũmũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mwana wa nĩ gũturia maru. Ngũgĩkũra kĩ mwakĩrũgama inyuothe. Githĩ tũgũkũra tũrakũra? Gũkũra nĩkuo tũreka atĩa? No nĩ gũkĩrĩ njĩtangĩturia maru. Ũyũ nĩ mwana waku? Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũra mwana ũyũ na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũcio tigana nake nĩ witũ, ndekũrio. Kĩgathiĩ na hau karenda. Nĩ mwana waku?
ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamũkũũra na ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamuhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tiga gũturia maru wewe gũturia maru coke tũgie tũgĩkuoya kana tiguo. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwe irigithathi. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana ũrĩa wĩ thimũ-inĩ ĩno wa irigithathi ndamũkũũra arĩ o kũrĩa arĩ ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Wewe mũnyinyi tulia maru. Ndakũũra mwana ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamũkũũra na ndamwamũra ndamutigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe irigithathi kwanyu. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo ndamutigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũkũũra na ndamwamũra ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Anga andũ arĩa marekũra nĩ waingĩ gũkĩra arĩa marakũũrwo. Etagwo okay. Ndakũũra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ehabisa kana ndũrĩ na sawa. Gaka nĩ gacucu nĩko ũrakũũra kana nĩ ũyũ? Nĩ ũyũ. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakũũra mwana ũyũ kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Gaka nĩko ka mũirĩtu waku. Gaka rĩu nĩ gacucu gaku. Okay, sorry. Ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesu Kristo ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũkũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe fanya hivi ndivyo uende hivyo. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũyũ ndangiuma haha atamũrĩtwo ona nĩ wamũrwo. Sawa sawa, enda kwa mamu sasa. Mũkĩenda gathiĩ atarĩ mũhake maguta. Nĩ ũyũ warehe. Okay, mũrũrie na gũkũ. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na ũru wothe wa ndaimono ndakũũra mwana ũyũ gwati-inĩ wothe wa Saitani ndamũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ mwana waku kana nĩwe? Tiga gũturia maru tondũ no bicokere nayo. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamutigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani ndatuanga mahinya mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ nĩwe waku weturia maru wĩ mũnyinyi othe marũgama igongona rĩtigũthakara. Nĩ ũyũ warehe? Okay.
ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono, ndamũtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, kaguoko gwaku ũguo gũkũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ni sawa tu, sawa tu. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatigithũkania mwana ũyũ na ũũru wothe wa ndaimono, ndamũtheria na ndamũkũũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ ũyũ mwana. Ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tulia malu. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndakũũra mwana ũyũ kĩoho gĩothe kĩa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Eko mwana. Okay, rũgama ũguo. Ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamũra njeri na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mĩthingi yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũyũ. Okay. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Amen. Mko na nani? Oh, huyu ni first born. Oh, huyu nake ni first born ya your daughter. Okay. Uriko? Nĩ irigithathia? Yoyo nake no. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai nĩ mũrathime. Tulia mali hau. Ndatheria irigithathi rĩrĩ, ndarĩamũra na mwaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũra mwana ũyũ Mwathani, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamũkũũra na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Cũcũ wenda ũgũturia andũ. Tũkwamba gũkũ mamu wanyu no ngeho nĩ athikagĩrĩria ũguo muoyo ndagĩũkage kũngeithia kanitha. Ndatheria irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamũra irigithathi rĩa mũtumia ũyũ, ndarĩkũũra ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen.
rĩrĩ nĩ irigithathi rĩaku, rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ, rĩrĩ nĩ rĩa mbere, rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kerĩ, rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ, rĩrĩ rĩa mbere we ndũgagĩturie maru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ona rĩu arĩ mũritũ ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtiuge ameni. We ũrenda gũturia maru kana kũrũgama? We ndũrĩ mũkũrũ, we nĩwe irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndarĩtheria na ndarĩamũra, ndarĩkũũra ũru-inĩ wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Okay, nĩtongo. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩkũũra na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, kaguo koguo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndakũũra mwana ũyũ Mwathani kuma cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ irigithathi rĩaku. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra na ndarĩamũra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Tũũria mũirĩtu wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Waririe na Musa ũkĩmwĩra agũthererie marigithathi mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndatheria nginya irigithathi rĩa mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra na ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. No arehe ũngĩ? Nĩ irigithathi rĩaku? Okay. Turia maru. Turio hau nĩ sawa. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra na ndarĩamũrĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia ũyũ na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O wĩna waku etagwo eko. Ndatheria Ryan Kĩnũthia na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũkũũra kuma waganu-inĩ, kuma mehia-inĩ, kuma cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Irigithathi rĩaku. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩtheria na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũũra irigithathi rĩrĩ, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtheria na ndarĩamũra, ndarĩkũũra ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũkũũra na ndamwamũra oime waganu-inĩ wothe wa thĩ. Ngai wĩhokere mwanake ũyũ ũtũũro mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Ndendere irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndatigithũkania irigithathi rĩrĩ na maũru mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarĩkũũra na ndarĩamũra, ndarĩhokera ũtũũro mwerũ, ũtũũro wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sema amen. Irigithathi nĩ rĩrĩkũ? Nĩ kũrehwo rehetwo? Nao andũ nĩ marehanire. Bwana asifiwe sana. Ukana haha cũcũ na nĩ ũkĩendete mũirĩtu ũyũ waku angĩkorwo nĩ ũmũrehire. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩhokeku waku reke wonekane igũrũ rĩake. Sema amen. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndatheria mwanake ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndonoka na mbica ya your son. We wiki? Oh, okay. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarĩkũũra ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndendere irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndarĩkũũra ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Amen. Umebarikiwa. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Kaguo koguo haraka. Ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndarĩkũũra na ndarĩamũra, ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarĩkũũra na ndarĩamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũra irigithathi rĩrĩ na ndarĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
ndarĩ kũra na ndarĩ amũrĩra Ngai ithe, Ngai mũtũra muoyo, wega waku reke ũigane mwana ũyũ. Ndĩrĩ irigithathi. Okay. Ndatheri irigithathi rĩrĩ na ndarĩ amũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩ theria na ndarĩ amũra na ndarĩ tigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Okay. Amen. Bwana sifiwe. Tupumzishe bishop kidogo, tutaka kidogo. Aria marugamite reke maikare thĩ mutikanoge muno ni gubanga raini thitiguo. Bishop ahuruke hanini tu ebanguthe ka thithino. No uri kuroi amba ikare thĩ hanini. Tondu ni mubangire raini tu andu megukira nini anini magiuka. Amba imurugame na iguru. Rugamai na iguru aya macoke ite-ini, coka ite-ini mutikae kumaka. Ikara yo haha mbere tu ite-ini irio kuona hau. Nigetha pastors mugerie kurora aria mena twana mukamahetukie matige kunoga aria aritu aria akuru nigetha andu matigabange raini muno. Koguo andu ni mambe macoke hanini. Ithe tutirenda bishop matuko maingĩ. Ni rugamai na iguru inyuothe na kĩngĩ mũndũ acoke gĩtĩ-inĩ gĩake no rore gĩbeti gĩaku. Heko tugwita andu eri andu matigubanga raini muno. Mutikanoge haha uguo mutikaringĩkĩre barabara-inĩ. Amen. Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario na kũnenehio. Reke tũheo kĩgoco kĩega twambe tũgoce mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai munene wa ita. Simameni juu kidogo ili tusifu kidogo. Tumrukie huyu Yesu, tumuinue mtakatifu wa watakatifu. Mungu wa miungu anastahili sifa, ni kwa sababu leo ni siku yetu ya ukombozi. Aliye hai atatukomboa. Haya, Pastor Irongo. Haya, makofi ya juu. Kaimohotile, makofi ya juu. Haya, wapi nduru ya Yesu jameni? Haleluya. Tũrĩ tondũ mwĩhokeku ihinda rĩakinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ hũrĩra Ngai wetu wĩa gũtũma ũcenjerio mũtũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ ũtangĩka. Haleluya. Ndinagĩra Ngai wakwa, ndinagĩra Ngai wakwa, ndinagĩra Ngai wakwa matukũ makwa Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, imatuko makwa ndigocaga Ngai wakwa, ndigocaga Ngai wakwa, haleluya, ndigocaga Ngai wakwa, ndinaina matuko makwa ndigocaga Ngai wakwa. Ndigocaga Ngai wakwa, imatuko makwa ndi mũthuri ndĩ mũgoce, ndi mũthuri ndĩ mũgoce, imatuko makwa ndi mũtumia ndĩ mũgoce, haleluya. Matuko makwa Ngai wakwa nĩ kĩhoti, wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, matuko makwa ndirũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa, ngũrũgĩra Ngai wakwa, haleluya. Matuko makwa ngũrũgĩra Ngai wakwa, ndinainagĩra Ngai wakwa, matuko makwa Ngai wakwa nĩ mũtheru, Ngai wakwa nĩ mũtheru, haleluya. Ngai wakwa nĩ mũtheru, haleluya. Hũrĩra Ngai roheni tondũ nĩ mũtheru. Heni, haya.
Haya, eni, ena muratota nariokie. Orera Jesu itorohe, akire mwega na mwihokeku. Orera Bani okenaga hindire kugoco ni aria wiyumbiire. Baba ni ukenaga hindire kugoco ni aria wiyumbiire. Baba ni okenaga hindire kugoco ni aria wiyumbiire. Baba ni ukenaga hindire kugoco ni aria wiyumbiire. Onerera Ajuga na mugabo atende Ngai. onerera Yetuga na mugabo atende Ngai. Ay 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 ay. Logira Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Haya haya. Logira Jesu nĩ mwĩhokeku. Wewe wĩna hinya mũrogere. Wewe ũrahota mũrogere. Nĩngũrũgĩra Ngai wakwa. Nĩngũrũgĩra Ngai wakwa. Nĩngũrũgĩra Ngai wakwa. Ni matukũ makwa mothe ngwambararia Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Niĩ ngwambararia Ngai wakwa. Niĩ matukũ makwa mothe ngwambararia Ngai wakwa. Niĩ ngwambararia Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Haleluya, matukũ makwa mothe ngũrũgĩra Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Haleluya, Ngwambararia Ngai wakwa. haleluya, matukũ makwa mothe Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Niĩ Ngai wakwa wĩ kĩhoti. Ngai wakwa nĩ kĩhoti. Haleluya, Matukũ makwa mothe mũrata ũtana rĩake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nĩate kĩndũ kĩega kĩgo gĩtikamũtiga. Nĩate kĩndũ kĩega kĩgoro. Kũrĩ thahabu naku. Rogera Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Eni, twende. Eni. Wow. Amen. Pigie Yesu makofi. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Geithio ũcio ũngĩ mũrĩa wĩ mũrathime. Mwĩre wĩ mũkũre. Mwĩre Ngai agwĩke wega. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ndĩenda atumia arĩa mena twana mũtwĩtĩkĩrie. Atumia arĩa mena twana tũnini. Kũrĩ atumia mena twana tũnini. Ikarai thĩ. Arabu andũ othe matigabange raini. Andũ macoke itĩ-inĩ nĩgetha tũgokĩra andũ erĩ kana atatũ nĩgetha ndũkae kũnoga. Nĩ warĩkĩrio mũrĩ ithe witũ we mũrĩkĩrie. Nĩ wakũrwo. O ndũgĩũke. Mwĩre tũbange raini haha ũguo ndũgĩũke. Acio mena twana matironekana megũka baadaye. Hallelujah. Mũtigoke ingĩ Pastor Mugeri gũtũrorera harĩa thutha. Andũ matigabange raini haha. Reke Njũgũna witũ andũ mokĩrage itĩ-inĩ. Nĩ ũguo mũtigabange raini makĩria ma hau. O ũndũ wothe nĩ ũrĩ protocol. Netagwo Ngai wa mũtaratara. Ndamũra irigithathi rĩrĩ na ndarĩtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra kuuma cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũcio ũngĩ nĩ rĩa ikũrũ. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, ndarĩkũũra mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono cioho-inĩ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ndũkainaine moko.
ndiriri kana niwe ndatheria irigithathi riri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na guoko guku ndari kura na ndari amurira Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Semeni amen. Uyu narenda gutinda haha. Ndatheria mutumia na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Semeni amen. Ni mahau ni wacira wega Reverend. Andu matikarugame mari aingi mahota kuringikira guku na no mekuga ni sacrifice. Tiagi atiage ni meguka. Ndatheria irigithathi riri na ndari amura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndari tigithukania na uru wothe wa daimono. Ndari kura uru-ini wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndatheria irigithathi riri na ndari amura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndari kura uru-ini wothe wa Saitani kristinia kio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Tihinda ria kuhoera arwaru ni wega gukuranaga mahinda na mathaa. Rĩrĩ irigithathi ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndari amura na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Ndari amura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Kuja kijana rĩrĩ riu riaku. Okay, jatu hapa. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndari amura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndari theria na ndari amura na mwaki wa Roho Mutheru. Ndari kura uru-ini wothe wa daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Uyo mwingine okay. Kamzuri imarigithathi maikaraga uguo. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndari amura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndari kura na ndari amura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndari tigithukania na mbara ciothe cia daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakura irigithathi rĩrĩ ndari theria na ndari amura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wega wa Ngai ukuigane. Rĩrĩ kuwete irigithathi kanene. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndari amura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndari kura na ndari amura ndari tigithukania na uru wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Amen. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndari amura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndari tigithukania na uru wothe wa daimono. Ndari kura uru-ini wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Amen. Rĩrĩ irigithathi ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndari amura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndari kura na ndari tigithukania na uru wothe wa daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndari amura na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndari tigithukania na uru wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakura irigithathi rĩrĩ na ndari theria na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndari theria na ndari amura ndari kura kuma cioho-ini ciothe cia daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Semeni amen.
Rĩnĩ irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra na ndarĩamũra, ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ũigane. Tũrĩkĩrie wĩra ndũkamake. Ewe wiki. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra na ndarĩamũra, ndamatigithũkania na ũũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai witũ maigane marĩ o kũrĩa marĩ. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega wa Ngai witũ ũmũigane na ũmũtoranĩrie. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩrĩ irigithathi. Okay. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa Saitani, ndarĩamũrĩra Jehova, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra ndamũtigithũkania na waganu wothe wa ndaimono, na ndamũhaanda kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndendele irigithathi. Nawe. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatuanga mahinya na maroho mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamũra irigithathi rĩrĩ, ndarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩamũrĩra Jehova, Ngai mũtũũra muoyo, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noyo anga nĩtũmwamũrĩte maingĩ, anga nĩamũrĩtwo maingĩ mũno, no nĩ kĩrathimo. Ndatheria irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra na ndarĩamũra, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono arĩ o kũrĩa arĩ. Amen. Amen. Ndarĩ irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndamũkũũra na ndamwamũrĩra Jehova Ngai, nĩgetha wega na ũtugi wa Ngai itwaranage hamwe nake. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono. Ndarĩamũrĩra Jehova, Ngai mũtũũra muoyo. Ndakũũra irigithathi rĩrĩ ũũru-inĩ wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩkũũra na thakame ya Jesu Kristo,
ndaretheria na ndareamũra na mwaki wa roho mũtheru, ndaretigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndarekũra ũũru-inĩ wothe wa Saitani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kandũ ningĩ marũgamire othe matikũnoga mũno na rĩrĩ irigithathi, ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarĩkũra na ndarĩamũrĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru, iga guoko gũkũ ũguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wega no tugi wa Ngai imũigane mahinda marĩ mothe. Amen. Nyũrainamia maguta, nĩ ũgũita maguta maigĩrĩre hau, kora-inĩ ina moko kawĩhĩtie. Okay. Ndatheria irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wega no tugi wa Ngai ũigane irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndakũra ng'endo ũru-inĩ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndakũra irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, wega wa Ngai witũ ũikare hamwe nake, ndamũkũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũra irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. We irigithathi rĩa mamwanyu, ndakũra irigithathi rĩrĩ Mwathani, ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatigithũkania irigithathi rĩrĩ na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Rĩndĩ irigithathi. Okay. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, guoko gũkũ, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wega no tugi wa Ngai witũ ũmũiganage, ndakũra irigithathi rĩrĩ, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndatigithũkania irigithathi rĩrĩ na ũru wothe wa ndaimono, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani, wega wa Ngai witũ ũikarage hamwe nawe. We nĩ irigithathi kwanyu. Okay. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, wega no tugi wa Ngai ũikarage igũrũ rĩa mwana ũyũ, Ngai witũ twaranage hamwe nake, ũmũikaragie na ũmũmenyagĩrĩre, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndatheria mũtumia ũyũ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩ irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ ndarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndakũra irigithathi rĩrĩ, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndatuanga mahinya na mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũrakate nĩ ũrĩkũ? Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Jesũ Mwaura
Ngai ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatigithũkania Joseph Mwaũra na ũru wothe wa ndaimono, ndamwamũrĩra kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩ o harĩa ũrĩ, wega wa Ngai witũ ũmũkinyagĩre. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrĩ o harĩa ũrĩ Simon Mbũgua. Ndatuanga mahinya na maroho mothe ma ndaimono, ndatheria na ndamũra ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Samuel Mbũgua. Sawa, thank you. Eno ndĩikagio hau Amaria. Ndũkamake. Nekera Pastor Dani hau. Wendera irigithathi kwanyu. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wega na ũtugi wa Ngai witũ ũtwaranage hamwe nawe, na Ngai witũ atũũre akũmenyagĩrĩra. Ndagũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Olĩ no irigithathi rĩu nĩ marigithathi matatũ. Eko baba wa mwana no nĩ atumia maragĩũka ũmũthĩ. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa irigithathi rĩrĩ, wega wa Ngai witũ ũtwaranage hamwe nawe. Ikia hau. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarĩkũra na ndarĩamũrĩra Jehova Ngai mũtũũra muoyo, wega na ũtugi wa Ngai ũikarage hamwe nawe. Amen. Nĩ rĩrĩ irigithathi. Okay, huyu ndiye mkubwa. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndarĩtheria na ndarĩkũũra na ndarĩamũra, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaharagania wĩra wothe wa ndaimono igũrũ rĩa irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wega na ũtugi wa Ngai witũ igũikaragie na igũtũũrie. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wega na ũtugi wa Ngai ũikarage hamwe nawe, ũgũtũũrie na ũkũmenyerere. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahanda mwana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndakũũra mwana ũyũ kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono, wega na ũtugi wa Ngai witũ imũikaragie na mũmenyagĩrĩre. We nĩ irigithathi na nĩ ũkorwo na mĩtugo mĩũru, ũcenjie no igua nĩ mĩtugo mĩũru kanyaga hapo chini.
ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uga ameni. Na uge ndacenjia. Sawa. Ndatheria irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũikaragie irigithathi rĩrĩ ona irigithathi rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. So kwenda atĩa? O rĩu nĩrĩo tigĩtwo nako ũgĩkarore wega. Ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega na ũtugi wa Ngai witũ cikarage hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na ũru wothe wa ndaimono, ona rĩu atigĩtwo arĩ wa ndigwa, ndamũneana moko-inĩ maku Mwathani, mũrĩithagie arĩ we no mũmenyagĩrĩre. Nĩ mũkũrũ kwanyu. Wega na ũtugi wa Ngai ũtũranage na mũtumia ũyũ, riri wa Ngai ũkorwo arĩ igũrũ rĩake, thayũ na gĩkeno itũranage hamwe nake. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega na ũtugi wa Ngai ikarage hamwe nake, ndamũkũũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ first born. No nĩ first born yaku. Ũyũ tũtikũhoera. Iũrehe mamu wao. Sawa sawa. Wewe nĩwe ngwamũra ta irigithathi. Kama ndenda kũndukania. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai ũikarage na irigithathi rĩrĩ. Jesu twarana na mwanake ũyũ, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wera mũtumia goka Sunday ngarĩamũra wiki. Ndũkamake. Ndatheria mũtumia na thakame ya Jesu Kristo arĩ irigithathi rĩake rũgamĩte ithenya-inĩ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũũra irigithathi rĩrĩ rĩake moko-inĩ ma ndaimono ũhoi-inĩ wa Saitani, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani, na ndatuanga mĩnyororo yothe ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atuiga Samuel Ojehia. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũtwaranage na Samuel Ojehia mũthenya na ũtukũ. Ndamũkũũra na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai reke itwaranage na Joyce Wanjirũ, ndamũtheria na ndamwamũra, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatuanga mahinya na mothamaki mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũũra irigithathi rĩrĩ, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, na ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ate? Okay. Ego. Alio goko. Ndatuanga mĩnyororo yothe yohete mũthuri wa mũtumia ũyũ
ndamutigithukania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe cia Saitani cituage nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova, tũũria irigithathi rĩrĩ, ndarĩkũũra na ndarĩamũra, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Okay. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndatuanga mahinya mothe morĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Niwe ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai reke ũigane irigithathi rĩrĩ, ndarĩkũũra na ndarĩamũra, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩa mũtumia ũyũ na ũtwaranage hamwe nake. Ndakũũra mwanake wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhanda wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Amen. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũũra carĩ-inĩ wa njirũ, ũru-inĩ wothe wa Saitani, wara-inĩ wothe wa ndaimono, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani. Wega waku reke ũtwaranage hamwe nake. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra, ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaharagania wĩra wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakũũra irigithathi rĩrĩ, twamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uko peke yako? Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega na ũtugi wa Ngai ũtwaranage na irigithathi rĩrĩ, na Ngai ũmwĩkage maũndũ manene na wega wa Ngai ũtwaranage hamwe nake. Ndatheria mũtumia ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega na ũtugi wa Ngai ũikarage hamwe nake na ũtwaranage hamwe nake mũthenya na ũtukũ. Amen. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono. Wega na ũtugi wa Ngai ũtwaranage hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na hinya wa Ngai ũtwaranage hamwe nawe. Amen. Nĩ irigithathi ũyũ tũtiakĩmũrĩkĩria, ũyũ ndakĩrehe mbere. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe na ũtwaranage hamwe nawe. Ndagũkũũra na ndagũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũra irigithathi rĩrĩ ũũru-inĩ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatharia mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhũtha kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ũmwĩrĩithĩrie, ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, wega na ũtugi wa Ngai citwaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndarĩkũra na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrorire orire kanitha-inĩ ũrĩkũ? Mĩaka 9 na nĩ wamwanĩrĩrithirie. Etagwo Dickson Wanjũ. Twĩtĩkie nĩ akuĩte kana twĩtĩkie ndakuĩte? Na nĩwe wa irigithathi? Nĩwe second born kana nĩwe ri? Okay. Atietagwo? Ngai ndaneana Dickson Wanjũ moko-inĩ maku, nĩ ũrĩte moko-inĩ ma nyina mĩaka 9 mationanĩte. Kũgerera igongona rĩrĩ ndamũra Dickson Wanjũ ta irigithathi rĩa arĩ irigithathi rĩa mũtumia ũyũ, na ndetĩkia nĩ acoka mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatuanga mĩnyororo yothe ĩrĩa muohete, na kũrĩa wohetwo Dickson Wanjũ nĩ ndakuohora, na ndagũtua na ndakwamũra, ndagũtua ndungata ya Ngai wĩ kũrĩa ũrĩ, wethe aciari aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na mwana ũyũ wa mbũi. Ndamũkũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũra na ndarĩamũra na ndatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũndũ ũngĩ ũtete mwana nĩ wega ũtũmenyithie, to ciana citũ na ciora cikĩgongona-inĩ itigũkua, nĩ ikũmũcokerera. Nĩwe ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũra irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Ũyũ no ona nĩ irigithathi. Ndamũra irigithathi rĩrĩ na ndarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, arĩ thukuru twamũkũra na twamwamũra, twamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai utwaranage na mwanake ũyũ, twamũkũra na twamwamũra, twamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kaĩ mũkomire kanitha? Kana mũinũkire? Mũrĩ o kuo? No tũrathi wega? Ũyũ nĩwe ũrakũra. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai witũ utwarane na Wanjirũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũra na ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũra irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na mwana ũyũ, twamũkũra na twamwamũra, twamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo ariwe irigithathi. Ngai wakwa mwathani wakwa mũririkanie ũrĩa arĩ o kũrĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Irigithathi rĩ haha? Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe na irigithathi rĩrĩ, twarĩkũra ũru-inĩ wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega no tugi wa Ngai utwaranage na mũtumia ũyũ mũthenya na ũtukũ, riri wa Ngai utwarane hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oyo tutiuma nake. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai witũ utwaranage hamwe na irigithathi rĩrĩ, twamũkũra na twamwamũra, twamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, maruo na mathĩna mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo, Jehova mũtigithũkanie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No rĩrĩ ti irigithathi? Oh, good. God bless you. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nawe. Nĩ irigithathi? Ndatheria irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai witũ twaranage hamwe na mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndakũra irigithathi rĩrĩ, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũra irigithathi rĩrĩ, ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Utugi wa Ngai witũ nĩ ũtwarane hamwe na mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Wega no tugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na mwana ũyũ, ndamũkũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani arĩ o kũrĩa arĩ. Wega no tugi wa Ngai witũ imũigane.
ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa roho mũtheru, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ũru wothe wa Saitani ũrĩa ũngĩathĩrĩrio kũrĩ irigithathi rĩrĩ, ndarĩkũũra na ndarĩamũra, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndarĩathĩrĩria mwaki wa roho wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa roho mũtheru, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra na ndarĩamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ke mbica kabatũhe mbica nĩ irigithathi nĩ rĩaku kana o nyũmba yanyu. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũra mwana ũyũ Mwathani, ndamũnengera na moko-inĩ mũtumia sawa. Ndamwamũra na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ara request ya hakwo nginya magũrũ ikara haha ũgũtherio biũ. Rĩu mahĩtia nĩ nogire kũinamĩra ndiũ kana nĩ gũkinyĩra na nĩguo wĩ mũraihu. Amen. Githĩ tiwe wa request nginya magũrũ? Na hatikagĩ ũngĩ kũ request nginya magũrũ, nĩ mwaigua? To mũtionagio ndirũrie nĩ gwĩka atĩa. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩhokeku wa Ngai ũtwarane hamwe na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtugi wa Ngai ũtwaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa roho mũtheru, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, wega wa Ngai witũ ũmũigane. Amen. Wĩ mwega marigithathi no gakĩrĩ naku bas na ũikarĩte haha wakwa maguta nĩ kumagaria mũcirika. No wega na thuri gũka magĩkĩngeithagia atĩ ĩno nĩ mandigĩra. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wega na ũtugi wa Ngai witũ ũiganage mwana ũyũ. Ndamwamũra na ndamũtheria na mwaki wa roho mũtheru, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwana ũyũ we moko-inĩ maku, ĩno nĩ brother yake na nĩwe irigithathi rĩao. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ irigithathi rĩaku. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩhokeku wa Ngai witũ reke wonekane igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru, rũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa John wa Rũũĩ arĩ o kũrĩa arĩ, wega wa Ngai witũ reke mũigane. Nĩ irigithathi. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra na ndarĩamũra, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Irigithathi. Mũthuri waku nĩwe irigithathi. Nĩ irigithathi. Na wewe irigithathi kwanyu. Ikamwĩna marigithathi mega atĩa. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa mũcukani. Riri wa Ngai reke ũtwaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rehei rĩu mwana wanyu ũrĩa mũkũrũ, nĩwe ũyũ ũcio ndamwaka maguta twana irigithathi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũtheria na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai witũ ũtwaranage hamwe na irigithathi rĩrĩ. Ndamwamũra na ndamũkũũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ nake nĩ mwana wa irigithathi wa mwana wake. Ndakũũra mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ. Harĩa arĩ, wega waku Ngai reke ũmũkinyĩrĩre na ũmũtongorie na kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Your son. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũriũ wa mũtumia ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega no tugi wa Ngai witũ reke itwaranage hamwe nake. Gacũcũ gake karĩa gakũrũ ndagatheria na ndakamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwana ũyũ ndamwamũra na ndamũkũũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Wega no tugi wa Ngai itwaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Riri wa Ngai reke wonekane igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndamũkũũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega no tugi wa Ngai twaranage hamwe nawe. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩkũũra na ndarĩamũra na ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtheria na ndarĩamũra, ndarĩkũũra, ndarĩtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũũra mwana wa mũtumia ũyũ arĩ we wa irigithathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũũra gacũcũ gake karĩa gakũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nawe. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai itwaranage hamwe nake. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũũra irigithathi rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na ndarĩkũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanena mũthuri wa mũtumia ũyũ moko-inĩ maku, mũtherie Ngai ũmũtungate na ũmwamũre, ona ũtũũre ũmũririkanĩte na ũmũhotanĩire. Nĩ irigithathi kwanyu. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo, ndarĩtheria na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũũra, ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũra irigithathi rĩrĩ rĩake na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega no tugi waku Mwathani, cigane mwana ũyũ imũrĩithagie, imũmenyagĩrĩre na imũtungatage. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Wega no tugi wa Ngai witũ, imũikaragie, imũmenyagĩrĩre na imũtũrie. Ndamũkũra na ndamwamũra, ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe irigithathi. Okay. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndarĩa kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ. Wega no tugi wa Ngai witũ reke imũiganage, ũmũtongoragie mũthenya na ũtukũ. Ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia mathĩna, ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo arĩ irigithathi rĩa mũtumia ũyũ. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Thayũ na riri wa Ngai wonekane igũrũ rĩake. Mũtumia ũcio wake ũrathiĩ thieta, twaria kuohoka. Wega na ũtugi wa Ngai imũigane. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra, ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Arĩ we irigithathi rĩakwa mũciĩ. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ona ndohora mwana wake ũrĩa arĩ we wa irigithathi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sema amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũkũra na ndamwamũra, ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ mũnogire? To tũgĩkinyia haha tũgoka rũciũ. Nĩwe irigithathi. Mwana tũrahoya. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwamũra na ndamũkũra, ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũramenya twakũrire marigithathi na gĩtambaya. Nĩ mũraririkana? Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria irigithathi rĩa mũtumia ũyũ, ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndatuanga mahinya na mothamaki mothe ma ndaimono. Wega na ũtugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nake. Ndanengera na mũthuri ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, mũrĩithio mũtungatage na ũmũmenyagĩrĩre. Riri waku reke ũtwaranage hamwe nake. Irigithathi rĩaku. Okay. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na ndarĩkũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Yoyo nake. Wewe irigithathi. Oh, sawa. No irigithathi. Okay. Ndatheria irigithathi rĩrĩ na ndarĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩtheria na ndarĩamũra na ndarĩkũra, ndarĩtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwanake ũyũ ndamunengera na moko-inĩ maku Mwathani, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Wega waku reke mũigane, ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono, ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũũra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra na ndamwamũra wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ndamũra ciana ici Mwathani, na ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, o harĩa marĩ, ndamakũũra ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mwana wako mwana wa mũthuri, mwana wa mũirĩtu waku na cũcũ nĩwĩtĩtwo cũcũ. Cũcũ nĩ maingĩhĩte Kenya. Ngai arokĩgocwo na gwĩtwo cũcũ wĩ mũnyinyi githĩ to kĩama. Ndatheria mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai witũ itwarane na mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũũra mwana ũyũ cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũũra mũthuri ũyũ ndamwamũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwana ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere, riri waku reke ũtwaranage hamwe nake. Ndatheria gacũcũ gaka Mwathani, ndagathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no tugi wa Ngai reke ũtwaranage na mwana ũyũ. Ndamakũũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono, ndamakũũra ũũru-inĩ wothe wa Saitani, na ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, tuge amen. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wega no tugi wa Ngai witũ mũigane, tongorie mwana ũyũ mũrĩithie na ũmũmenyerere, thayũ na gĩkeno itwaranage hamwe nake. Ndatheria mwana ũyũ wake wa irigithathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra na ndamũtuanga cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na mbara cia ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, wega no tugi wa Ngai witũ imũikarie imũmenyerere na imũrĩithie maũndũ-inĩ mothe, thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, wega no tugi wa Ngai mũikarie na imũrĩithie na imũmenyerere. Ndamũkũũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũũra mũthuri wa mũtumia ũyũ Mwathani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Wega wa Ngai witũ ũtwarane hamwe nake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono, ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Firstborn. Okay. Na wewe firstborn baba. Okay.
na nä kä wakijuria moko brother ũnjethe tuonane raigua ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamakũra na ndamamũra ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndahanda kĩhiko gĩkĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũtikiuge amen. Amen. God bless you. Nawe igawi firstborn. Oh, no ndũrĩ firstborn kwanyu. Oh, sawa. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake wega no tugi wa Ngai reke itwaranage nake mũthenya na ũtukũ ndamũkũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thayũ na gĩkeno reke itũũre igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ mwana waku ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nawe nĩwe firstborn nĩguo kwendaga kuga na kora kĩmaka igongona no rĩo mwathani arogocwo thayũ wa Ngai ũikare hamwe nawe ndakũra mwana ũyũ moko-inĩ ma ũrĩa mũũru ndamũtigithũkania na ndaimono ndamũkũra waganu-inĩ wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndakũra mwana na ndamũtheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũkũra na ndamwamũra hinya wa Ngai ũtwaranage hamwe nake riri wa Ngai ũtwaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Sina mwana waku ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru ndamũkũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamwamũra na ndamũkũra ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe mũkũrũ habisa. Okay. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamwamũra na ndamũtheria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũkũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria mũthuri wake na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mwana wake ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno
wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nake na riri wa Ngai itwaranage hamwe nake twamutheria na twamwamũra na twamũkũra twamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Ciana cia mũtumia ndacineana ciothe moko-inĩ maku Ngai marĩithio matungate nao mamenyerere amen. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai mũrĩithio mũtungate nao mũmenyerere wega no tugi waku reke imũigane ndamũkũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩhokeku waku reke wonekane igũrũ rĩa mwana ũyũ ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamũtheria ndamwamũra na ndamũkũra mbara-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono ndamũtheria ndamwamũra ndamũkũra ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake Ngai akuonekanĩre. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩhokeku wa Ngai witũ reke wonekane na tha cia Ngai witũ reke cionekane ndakũra mwana ũyũ cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamũkũra na ndamwamũra na ndamũtheria wega wa Ngai ũtwaranage hamwe nake. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nake. Ni ule first born. Huyu ni wako na wako ako. Oh, ni bibi na bwana. Oh. Ni mabibi na mabwana kuhiriria hii. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage na mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ugai mwana ũyũ nĩ mũrathime na mũciĩ ũyũ nĩ mũrathime Ngai akũrathime nĩ kũrehe mũtumia kwenu akube hii mafuta inakuangukia tu na vile nilikuwa nimeiruka. Mungu akubariki. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamũkũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Mumebarikiwa. Ni mwana warehe kana niwe? Okay. Warehe mwana niki kama mwaweko. Ni wako. Inyo nĩ mũiguĩte irigithathi rĩa mũthuri thĩ yothe aiyo mũticokia kamandĩko maroiga atĩa irigithathi nĩ rĩaũ ũyũ nĩ mũtumia twagarare watho no tone kĩrangire mathabahu na ngĩkĩinũka ũguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũrũ wa ithe witũ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wega no tugi wa Ngai witũ ũikarage hamwe nawe na Ngai akũrathimire nyũmba na wathĩkagĩrwo nĩ mũtumia to nĩ mangathagia rĩmwe we no ndũkamake anga kũngathiria ũke wabici na haha
no arehe ugi ne first born ewe first born ndatheria mwana thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nake ndatheria mutumia uyu ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru arugamite ithenya-inĩ rĩa mũthuri wake thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamwamũra na ndamũkũra waganu-inĩ wothe wa ndaimono wega wa Ngai witũ twaranage hamwe nake thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wega no tugi wa Ngai witũ ikarage hamwe nake ndamũkũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ikamokire nginya neighbor othe ni Theophilus niwe first born ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũkũra na ndamwamũra na ndamutigithũkania na mbara ciothe thiini wa ritwa ria Jesu hari ũngĩrandutĩra nĩ ũrĩkũ ũcio ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere mwathani na wega no tugi waku imũikarie ndamũkũra na ndamwamũra na ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. When we first born okay ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu ndamwamũra ndamutigithũkania na mbara na ũru wothe wa ũrĩa mũũru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai amen. ndamũra mwana ũyũ wake na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamũkũra na ndamwamũra na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru sema amen. ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru ndamutheria na ndamwamũra thiini wa ritwa ria Jesu ndanengera na mwana ũyũ wake thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũtherio mũtungate no mwamũre na wega waku mũigane ndamũkũra ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamwamũra na ndamũkũra ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu ndanengera na Don Miki mũkui moko-inĩ maku na ciana ciake ciothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kĩrathimo thiini wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria mwana na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru ndamũkũra na ndamutigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nake ndamũkũra na ndamwamũra na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake
mũkũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamũkũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthimi ũyũ nĩarũgama ithenya-inĩ rĩa mũthuri wake, ndamũkũra na ndamwamũra na ndamũtheria na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndakũra mwana ũyũ cioho-inĩ ciothe cia Saitani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndaneana ciana ciake moko-inĩ maku, cirĩithie Mwathani ũcitungate na ũcimenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũtheria, ndamwamũra na ndamũkũra, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamwamũra na ndamũkũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndakũra mwana ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Nĩmũnogire? Pastor Dani thondekire tũmaĩ tũngĩ? Mũtiambe mũikare thĩ ona inyuĩ kaĩ mũtekũgwa. Rĩu niĩ ndamenyerire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no ũtugi wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndamũtheria, ndamwamũra na ndamũkũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthuri no first born. Mũtumia ũyũ arũgama ithenya-inĩ rĩa mũthuri wake, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamũkũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Wega no ũtugi wa Ngai witũ cikare hamwe nake. Amen. Your brother ũrĩa mũkũrũ haha. Mũtumia ũyũ arũgama ithenya-inĩ rĩa mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ, ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ona rĩrĩa kũmũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Wega no ũtugi wa Ngai witũ cimũigane. Nĩ mwana. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩhokeku wa Ngai witũ reke wonekane, na ũtorania wa Ngai witũ reke wonekane. Ndakũra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, Ngai mũrĩithagie, ũmũtungate na ũmũmenyagĩrĩre. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũirĩtu wake, igũrũ rĩa mwanake wake ũrĩa ũhikĩtie mũirĩtu wake, ndamakũra ũkombo-inĩ wothe wa mehia, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oniyo sana. Tene munene. Aiya, oyo ni munene. Na dugetige kumakane kuneneha. No you are son. Ndagakumakio na neneha. Kana tiguo. Ndagakumakia.
ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamutheria na ndamwamũra na ndamutigithũkania na mbara ciothe, ndamwamũra na ndamũkũra thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mutigikire rwimbo nyambe gikunde tumai tunini kana tiguo mutikirugame kandu mainukire rugama ina iguru mabe mugoce Ngai ona nyu mutikigandire kana tugerere sotikati nyambe gikunde tumai Pastor Maina. Haya Orira Ngai witũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Orira Ngai witũ rũhĩ nĩgetha nawe onogoke mwĩrĩ waku. Mama nĩ wega tondũ nĩ tũĩ mbere ũrĩa kũrĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku njugaga nĩ wega tũra oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikene. Ĩni orĩra Ngai witũ rũhĩ ũkĩra tekinoke muoyo. Gĩthima gĩkĩ kiuga kĩega gũkĩnyuanĩra ngoro ikenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩrĩa kĩu gĩtio ũrĩa ũkenagia. Karubata kajisoto eyo tukiye kajisoto haya horra Ngai toma ele mwake tu ya tekisa gale mwagere Hallelujah. 1, 2, 3, 4. Thank you. Hallelujah. Githimutia saja muka hanini. Ndatheria
mwana na ndamwamũra na mwaki wa roho mũtheru na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Na mũtige gũcũnga tero ũcio mũriganĩtie tiga gũcũnga tũrorete kũrĩkia. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ndamũtheria ndamwamũra na ndamũkũũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamũkũũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru ndamũkũũra na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamũkũũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatigithũkania mwana na mbara ciothe cia Saitani ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa mwana ũyũ ũrehetwo kĩgongona-inĩ nĩ tatawe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake ndamũkũũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũkũũra na ndamwamũra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara na ũru wothe wa Saitani ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũũra ũru-inĩ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani ndamwamũra na ndamũkũũra ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani
ndamũkũũra na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono, ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũũra na ndamũhanda wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, ndamũkũũra kĩoho-inĩ gĩothe gĩa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ na ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũũra, ndamuohora cioho-inĩ ciothe iria ohetwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono na ndathengia mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũtũmĩte akorwo akomete thibitarĩ. Twanĩrĩra tuoiga nĩ mũhonu na nĩ twamũkũũra mĩrimũ-inĩ, twamũkũũra mathĩna-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwana ũyũ wake twamũneana moko-inĩ maku Mwathani, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere. Twamũkũũra onake na twamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Etagwo atĩa? Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Grace Wanjikũ thibitarĩ-inĩ ĩyo akomete, twaria kũhona igũrũ rĩake, twaria kũhona igũrũ rĩake. Ugai nĩ mũhonu, kamũnogirie andũ a Ngai, nĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũũru wothe na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũtheria na ndamũkũũra na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria ndamwamũra na ndamũkũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana ũyũ na ciana ciake, ndamamũra na ndamatheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru. Na ithuothe tuge amen. Fanyeni haraka. Kamũrakanania. Oh, ndio irigithathi. Ewe irigithathi kwanyu. Oh.
ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene. Na nena mwana ũyũ ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamutigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, njĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũkũmũrĩithia mũtungate na ũmũmenyerere. Ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Gacũcũ mũndũ ndĩraneanĩrio ciothe hamwe sawa. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrĩithie mũtungate na ũmũmenyerere, wega waku ũmũigane, ũmũrĩithie na ũmũtungate. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũũra, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra, ndamũkũũra, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ irigithathi. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, wega na ũtugi wa Ngai mũikarie. Ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wega na ũtugi wa Ngai witũ citwarane hamwe na mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ate ni baadaye ningokwela ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Sawa, nĩtũkwaria rĩta. Ndatheria mwarĩ wa ithe witũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamwamũra na ndamũtheria, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũkũũra kĩoho-inĩ gĩothe gĩa Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũkũũra na ndamwamũra ũũru-inĩ wothe wa Saitani. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono
na ndamuhanda wega-inĩ wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wega na ũtugi wa Ngai witũ imũigane imũtongoragia mahinda mothe. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndatheria mũtumia na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩhokeku wa Ngai witũ, reke ũtwarane hamwe nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe, ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, Jesu kĩgongona kĩa mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Wega waku reke ũmũigane. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na mũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Mwana ũyũ ndamũnengera na moko-inĩ maku, mwĩrĩithĩrie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri wake, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono. Ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũtheria na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩhokeku waku reke wonekane igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe irigithathi. Ndatheria mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndamũkũũra na ndamwamũra cioho-inĩ ciothe cia Saitani, ndamũtigithũkania na wara wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtherie Mwathani ũmũtungate na ũmũmenyerere na gũkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo arĩ we irigithathi, ndamũkũũra na ndamwamũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai mũtungate ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Wega waku reke ũmũiganage. Ndamũkũũra waganu-inĩ wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũkũũra na
ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Wega na ũtugi wa Ngai mũiganage, igũtũũragie na igũikaragie, ndaregana na mahinya mothe ma ndaimono. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, o hamwe na gacũcũ gake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana nginya ciana cia ciana ciake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndaria kĩrathimo na ndatheria mwana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Jesu mũtherie no mwamũre, ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria ndamwamũra na ndamũkũũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono, ona mbara ciothe cia ũrĩa mũũru, ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa Saitani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nyita mbica yaku. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũtherio mwamũre na ũmũririkane Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona mũthuri wake arĩ we irigithathi, nake nĩwe irigithathi, na mwana wa ũrĩa ũrĩ irigithathi, ndamatheria na ndamamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Ngai amũririkane. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũkũũra na ndamwamũra na ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwana ũyũ ndamũneana kiugo-inĩ gĩaku, Jehova mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, na makũũra igongona-inĩ ciothe cia ũũru wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra, ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, naguo wega waku reke mũigane, kiugo gĩaku reke kĩmũtongorie. Ciana ici ci moko-inĩ maku, marigithathi maya me moko-inĩ maku, ndamakũũra ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jehova theria mwana ũyũ, ũmwamũre ũmũrĩithie na ũmũririkane, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na wega wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩa mwana ũyũ, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
niwe first born eno ngaka hotira cia gwa nguo kana iria cia Daudi ciohokire. Bwana asifiwe sana. Ndatheria mwana ona ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamutigithukania na ũru wothe wa ndaimono, arĩ we irigithathi rĩakwa mũciĩ. Jehova mũririkane no mũtungate. Ndario tugi waku, ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrĩithie Ngai ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ndamũkũũra na ndamwamũra na ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ndamũkũũra na ndamwamũra, ndamutigithukania na mbara ciothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karanja wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũkũũra na ndamwamũra na ndamutigithukania na ũru wothe wa Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũkũũra na ndamwamũra wega-inĩ wa Ngai witũ. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku, tha cia Ngai witũ itwarane hamwe nawe. Ndagũtigithukania na mbara ciothe cia Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthuri ũyũ ndamwamũra na ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, ona mwana ũyũ Ngai ndamũnengera na moko-inĩ maku, othe marĩithio matungate na ũmamenyerera. Ndamakũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana ũyũ ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũkũũra na ndamwamũra na ndamutigithukania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana ũyũ ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũtheria ndamwamũra na ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia Saitani. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtherie no mwamũre no mũririkane. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithukania na ũru wothe wa ndaimono, ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkũũra na ndamwamũra na ndamutigithukania na wara wothe wa ndaimono. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũũra kũrĩ ũru wothe wa Saitani. Ndatheria mwana ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamwamũra
Ngai wakwa mwathani wakwa na ndamutigithukania na ũru wothe wa ndaimono. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtherie mwathani ũmũtungate na ũmũmenyerere, twamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Natigithũkania mwana na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtheria ndamwamũra na ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono. Nathuri anga nĩ maciarire mũno gũkũ ũmũthĩ. Nathuri mũtigaciare ũngĩ, sawa sawa. Ndikwamũrĩra mũthuri ũngĩ mwana tondũ ũguo tiguo kĩrĩkanĩro kĩro nĩwe wa mũico. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩre mũtumia goka Sunday na oke na kĩboko. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatigithũkania mwana na ũru wothe wa ndaimono, twamũtheria na twamwamũra na twamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twamũtheria na twamwamũra na twamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono, twamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ici ndacinengera na moko-inĩ maku Mwathani, nĩmo marigithathi marĩa maciaranĩirwo na mĩri. Ndamanengera na moko-inĩ maku Mwathani, ndamakũũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Marĩithie marĩ o harĩa marĩ, ũmatungate na ũmeke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndamũkũũra kuma cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũkũũra na ndaumahanda kiugo-inĩ gĩaku, Ngai mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Ona mũrũ wa nyina ũyũ maciaranĩirwo arĩ we mũkũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake na ndamũkũũra na ndamũhanda wega-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono na ndamũhanda wega kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ithenya-inĩ rĩa Danson ũyũ arũgamĩrĩire, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhanda kiugo-inĩ gĩaku na wega-inĩ waku, ndamũkũũra na ndamwamũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, na ndaneana na mwana wake moko-inĩ maku, onake ndamũkũũra na ndamwamũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Amen. Ruta bahasa ĩyo hau igĩte, ngwamenengere Pastor Lucy. Ndohora mwana ũyũ Mwathani na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono,
ndamuruta kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ũrĩa mũũru, ndamũkũũra na ndamwamũra na ndamutheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Mwathani, ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamũkũũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, na ndamũhanda wega kiugo-inĩ gĩaku. Ngai mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩhokeku waku Ngai reke mũigane, kiugo gĩaku reke kĩmũtongorie, ndamũkũũra na ndamwamũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere, naguo wega waku mũigane, ndamũkũũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamwamũra na ndamũtheria, ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono, ndamũhanda kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, mwĩrĩithĩrio mũtungate na ũmũmenyerere. Ndatheria mũtumia na thakame ya Jesu Kristo, Ngai mũrĩithie maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Mwathani, Ngai mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, wega waku Ngai ũmũtungate no mwĩke maũndũ mega, ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, na ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia Saitani, na ndamũkũũra ũũru-inĩ wothe wa ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Mwathani, mwana ũyũ ũreta mũtumia ũyũ cũcũ, ndamuohora kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru, ndamũkũũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Warehwo nĩ Mrs. Matheri Nduta, nĩwe mũkũrũ no hana tarĩwe mũnyinyi kwa Matheri. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamuohora na ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, na wega waku ũmũigane, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, ndamuohora na ndamwamũra, ndamũkũũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Ugai ameni. Ũyũ nake no ũcio twahoera no we ngĩkũhoera ndahoera ũcio wĩ thimũ-inĩ tũrĩkirie kora cũnga kani ũnogire mũno. Ũyũ nĩwe mũkũrũ, ũyũ nĩwe second born, na nĩareka kĩgeranio etagwo Stephen Gacagĩ, etagwo Stephen Gĩtĩnji. We nĩwe mũkũrũ? Okay. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Mwathani, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamuohora na ndamwamũra, ndamũkũũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, na mwana ũyũ agĩka kĩgeranio ũyũ ũreka kĩgeranio second born guoko-inĩ gwaku, marĩithio matungate na ũmamenyerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen.
ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩithia ciana ici mwathani ũmatungate na ũmamenyerere ndamakũra ũru-inĩ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono wega wa Ngai ũikare igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũtherie mũtungate na ũmũmenyerere ndamwamũra na ndamũkũra ũru-inĩ wothe wa Saitani. Semeni amen. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono ndamũkũra na ndamwamũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ndamũtheria na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũkũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mũtumia na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũrĩithie mwathani ũmũtungate na ũmũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Ngai mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere ndamwamũra ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo ndamũkũra na ndakũra mwana wake ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtũkwaria rĩta tutaongea baadaye. Okay. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩithia mũtumia ũyũ mwathani ũmũmenyerere ndamwamũra na ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono hamwe na mũthuri wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndarũgama ithenya-inĩ ta ũrĩa Ngai wakwa mwathani wakwa mũtumia ũyũ arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũthuri wake ndatheria mwana wake ndatheria mũthuri wake na ndamakũra na ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ndatheria ciana ici na ndaciamũra irĩ cia mahatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marĩithio matungate na ũmamenyerere rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na makũra na ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mwana wake nĩwe irigithathi ndamakũra Ngai wakwa mwathani wakwa ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno marĩithio matungate na ũmamenyerere ona mũthuri wake ndamũneana moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Okay. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ona mwarĩ wa nyina ũrĩa maciaranĩirwo othe ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩwe kana
ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu ndamutheria na ndamwamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndamutigithukania na mbara ciothe cia daimono thiini wa ritwa ria Jesu na ndamuhanda kiugo-ini giaku ndukamake ni eguka ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndamuohora cioho-ini ciothe cia daimono thiini wa ritwa ria Jesu ndohora mwana wake ijo Jabi ndamutheria na ndamwamura na mwaki wa roho mutheru na ndamakura cioho-ini ciothe cia daimono thiini wa ritwa ria Jesu kenyite ndaria kirathimo iguru ria mwana uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamukura na ndamwamura na ndamutigithukania na mbara ciothe cia daimono thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru amen ate we nĩ irigithathi ndatheria mwana wa mutumia uyu mwathani na ndamukura na ndamwamura ndamutigithukania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mutheru na ndamutigithukania na mbara ciothe cia Saitani cioho ciothe cia daimono iria cianathĩrĩrio kũrĩ mwana ũyũ nĩ thengio Ngai nĩ kũmũhotanĩra ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mutheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamutheria na ndamwamũra na mwaki wa roho mutheru ndamũkũra na ndamwamũra na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru nĩ mũkomire kũrĩ andũ mainũkire inyuĩ mwatigara kĩnjikariei andũ a Ngai ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia daimono wega no tugi wa Ngai twarane hamwe nake ndamũkũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndakũra mwana ũyũ mwathani ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa daimono ndamũkũra ũru-inĩ wothe wa Saitani ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ mwana kana nĩwe ndatheria mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndamũkũra na ndamwamũra ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mutheru ndakũra mwana ũyũ mwathani ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake wega no tugi wa Ngai witũ itwaranage hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno
rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũtherie no mwamũre Mwathani. Ehe mbica ĩyo. Mwana ũyũ ndamũnengera na moko-inĩ maku Mwathani, mũtungate no mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndatheria mwana ũyũ ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũkũra na ndamwamũra na ndamũtheria, ndamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria ciana ici na ndaciamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndohora mwana ũyũ ona mamu wao atarĩ gũkuhĩ arĩ kũraihu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici, ndamamũra na ndamatheria na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, matherio matungate no maamũre wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũra mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, ona gacũcũ ka mũtumia Mwathani ndagatheria na ndakamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamohora cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru. Ndatheria mwana ona ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamakũra ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Amen. Ndatheria mwana na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona mũthuri ũyũ ndamũtheria na ndamwamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, matherie no maamũre no meke maũndũ mega, ndamakũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũkũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatheria mwana na ndamwamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndamũkũra na ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndatheria mwana na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtheria na ndamwamũra, ndamũkũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono na ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Rĩu nĩ irigithathi rĩagu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndatheria mwana na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamwamũra
na ndamukura wega-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ ndamutigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Cietagwo Gladys Wairimu Gĩthirĩ. Bwana nake cũcũ wa kĩgongona. Ewe nĩ ũkoragwo wĩkĩrigithathi kwanyu? Okay. Wĩ wa gatano? Ona nĩ gwitũ ndĩ wa gatano, ndũkamake. No tondũ kĩrĩ cũcũ wa kĩgongona-rĩ, ndũkĩamũkĩre maguta maya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Akĩambararĩria wĩra ũyũ moko, Ngai mũiguage no mwamũkagĩria kaya rĩrĩa hatĩka-inĩ mũhatũrage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Mĩnyororo yothe na ihingo ciothe cia ndaimono nĩ ndacituwa Ngai igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rĩikie harĩa. Na nĩ njũĩ nĩ wĩtĩtwo maitũ. Ũngĩona kuria thutha. Kamaitũ keha. Nĩ gagĩũke. Rĩna rĩno rĩirigithathi rĩa Wanyũike. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na ũũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũkũra na ndamwamũra, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndamũtheria na ndamwamũra, ndamũkũra ũũru-inĩ wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndatigithũkania mũthuri ũyũ na mbara ciothe cia ndaimono, ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũra, ndamũtigithũkania kũrĩ ũũru wothe wa ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ningĩ naya nĩ atumia arĩa marũgamaga na athuri ao. Tulia maru. We ndũrĩ mũkũrũ Pastor Ruth. Ndatheria mwana ona ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa ndaimono, ndamũtheria na ndamwamũra na ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe nyonaga kwa Pastor Dan? Nĩ twatũnganĩte nawe kwa Pastor Dan? O nĩwe? Nĩ watunguha, nĩ wathakara, gĩturie maru. Ate? Sawa, sawa, sawa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndatheria mwana ũyũ na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamũkũra cioho-inĩ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndanengera na brother ya Pastor Margaret kĩrũthi moko-inĩ maku, ndamũtigithũkania na mbara ciothe na ndamwĩtĩria ũgitĩri waku Ngai, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Ũũru wothe wa ndaimono ndũkanamũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Nĩ gũturia maru mũndũ wakwa. Ndatheria mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndamũkũra na ndamwamũra na ndamũneana kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, nĩgetha ũmũrĩithagie, ũmũtungate na ũmũmenyagĩrĩre. Ndatheria mũtumia na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũtungatage mũikaragie na ũmũmenyagĩrĩre mĩthiĩre-inĩ yake na miumagarĩre-inĩ yake. Amen. Ũyũ nake nĩ waithĩra maitũ. Ũyũ nĩ mamu wa bishop. Rĩu nĩ irigithathi kana nĩ kĩhinganda. Haya, ndũgĩũkire kwenda ndimukubwa, si ndio? Ndatheria mwana ona ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithukania na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatuanga cioho ciothe na mĩnyororo yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndamutigithukania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũkũra na ndamwamũra ona ndatheria na ndamutheria mũthuri wake na tũcũcũ twao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩkĩ kũgũrũ gwĩkire kĩrago? Pole. Ndatheria mwana na thakame ya Jesu Kristo ndamutigithukania na mbara ciothe cia ndaimono ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwamũra na ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ndamutigithukania na mĩtino yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thiĩ ũikare thĩ. Ĩno nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku atĩ na nĩ tondũ wa nguo ĩno ndamũhumba nake ahanda kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩratũ kĩrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩa ngũheage ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua ndoiga kiugo kĩa Ngai ukamenya ndagweta kĩratũ, na tondũ nawe warehe kĩratũ nĩ kiugo kĩa Ngai waha ndũgĩtwarĩra mamu wanyu no mwĩre gĩakwa ndagethime. Bwana asifiwe sana. Ukwenda atĩa mama Mũtugi? Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ na ndamuohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Ngai wakwa mwathani wakwa, wega na ũtugi waku reke imũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cioho ciothe cia ndaimono, mĩario yothe yarĩtio igũrũ rĩaku nĩ ndagũtigithũkania nayo. Amen. Bwana asifiwe sana. Rũgamai kanitha. Rĩu niĩ mwathani rĩ, nĩ mũgũthiĩ kũũrio ndĩmuonie handũ mũgũkoma? Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ ũgũthiĩ kũũrio ndĩmũinũkie? Ũndũ ũrĩa ngwĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtigetigĩra, atungatĩri aya nĩ ngũmagaĩra wĩra. Mwathani arogocwo. Nĩgetha mwambĩrĩria rũĩyo, ũcio ũngĩ akanyita rũĩyo, ũcio ũngĩ rũĩyo, ũcio ũngĩ rũĩyo. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ uma mũthenya wa kĩambĩrĩria gĩakwa ndĩnyi. Bwana asifiwe sana. Arĩa megwathĩka nĩ tũkũruta wĩra hamwe nao, na arĩa mekũrema mambĩrĩrie wĩra wao tũtirĩ na thĩ, no tũkũmarathimĩra kũrĩa megũkorwo marĩ, na Ngai amwĩke wega. Hallelujah. Take tombe twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũmwe harĩa nĩ DJ nyambe hũmũke. Reverend Lechweku ndũkĩmwĩre oke nĩgetha nake akĩrĩkĩrĩrie. Hallelujah. DJ tũhe rwĩmbo rũmwe na mũtikae kũmaka nĩ gũtukĩrĩrwo nĩ kĩrathimo. Nĩ mũthenya ũmwe werĩa ũkaririkania Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ nĩ ndandĩkĩrwo na nĩ ndatarĩrwo mathaa macio ti manyinyi, nĩ mathaa maingĩ no mena Ngai. Mwathani arogocwo. DJ tũhe rwĩmbo. Tocio meja maingĩre nĩgetha tũrĩkie. Ona itarĩ kuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama yaikĩtio nyuguto andũ meja maingĩre tũrĩkie hamwe. Ũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi itanavacana ũkĩndi
Mundu wina sadaka yake arute ndagetigire. Mundu wina sadaka yake arute na ndagetigire. Wakorire hema-inĩ ciakinyarire koitarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoyũkĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra gũtirima wa wanajoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩro hocia gũkĩra gĩtĩo Turute sadaka, turute sadaka. Hallelujah. DJ. O tukirutaga sadaka, andũ arĩa me thĩinĩ mambĩrĩrie kũheo cai, Reverend Lecho arie kĩrathimo, ũhoro ũcio tũkinyie ha. Ndũkĩarie kĩrathimo our mom. Tondũ niĩ ona ndageria kwaria rĩu nĩ gĩa kwĩringĩrĩria. Kĩrĩa nyuma nakĩo nĩ ndagaya na ũhoere cai. Ngai nĩ tũcokia ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩu rĩathiĩ na mbere, nĩ tondũ wa ihinda rĩu wakorwo hamwe na ithuĩ, ihinda rĩa gũkũra marigithathi, nĩ igongona rĩkoragwo rĩrĩ ritũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho amu nĩ ngũcayagĩra ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ nĩ kũrũgama. But I thank you, Jehovah Lord, because your grace has been sufficient upon his life, O God. Were it not for your hand and for your power, ndangĩahota Ngai. No nĩ tondũ nĩwe Ngai, arũgama ithaa rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, arũgamĩte makĩria ma mathaa 8 nĩgetha kũre igongona. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaregana na attacks ciothe itikũmũkinyĩra, mĩrimũ yothe ndĩkũmũkinyĩra, ndaregana na mĩnoga ya ndaimono, ndaregana gũkua ngoro, ndaregana ma spirit mothe ma discouragement, ndarathima ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ, na ndario ũtugi waku na wega waku igũrũ rĩake. Ũhe magũrũ make hinya, ũhe mwĩrĩ wake hinya, ona mahĩndĩ make, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Ndagũcokeria ngatho nĩ marigithathi marĩa makũrwo thĩinĩ wa kĩgongona na thĩinĩ wa online, nĩ njũĩ nĩ ũreka maũndũ manene. Ndarathima cai ũcio ũkoretwo ũkĩnyuo nĩ andũ aku, ona ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kũnyuo, ndario ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen. Kei tũreherwo cai nĩgetha tũnyue na ndũgathi tafadhali. Ngeithĩria ũcio ũngĩ mwĩre wĩ mũrathime, mwĩre nĩ tũtigĩtie igongona rĩa online Bishop. Mũtigathi koguo ũreherwo icai ũkũu tũngĩhoya andũ nĩ mekuma Ruth Kimani thiĩ mũgĩrĩre ngeni cai nja nĩgetha mareherwo gũkũ nĩgetha tũrute igongona rĩa andũ a online. Theophilus television members nĩ matwĩroreire, Theophilus online members me hamwe na ithuĩ, koguo rekei tũrute igongona rĩu Bishop, nĩ tondũ wa marigithathi mao arĩa marĩ nja wa bũrũri na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri. Rũgamai na igũrũ twambe tũgoce hanini. Haya, geithio ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake. Haya, msalimie vizuri. Makofi ya juu. Haya, mshukuru Yesu kwa sababu ya matendo mema. Haleluya. Titikisa kidogo kwa Yesu. Titikisa kidogo. Haya. Haya. Haya, wapi nduru ya Yesu? Haya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, ndĩ mũthuri ndĩmũinĩre, matukũ
matukoma mona demoire tu demoinere demoire tu demoinere demoire tu demoinere matukoma adedi kaima di kaima da kamaire a Jesu di kaima da kamaire a Jesu gotora da kamaire a Jesu gotora da kamaire a Jesu inyavito da kamaire a Jesu inyavito da kamaire a Jesu dayo vito da kamaire a Jesu dayo vito Abane kana Wow, gayu itorogo amen. Di kana dono maraheo shai. Na dono maranyo shai. Mwina shai wanyu ni munyitete. Na no muranyo mutikirugame munywe murugamete. Tulekereria igongona rugama na iguriro cio ngirugama. Tulinywe turugamete. No heo mugate na muoye migate ya kuigana murie ni tukurirwo ni Bishop witu migate ya kuigana na Ngai amurathime na iria ria kuigana nigetha turikirie na igongona ria andu a online mutirume na ihenya kinene mutikahinge muno hau okorwo nduri na cai na kuria thutha ukiogire ihenya andu ni magerie matigabangire-ini muno Aya, mutigioke tuthi na mbere na kuina Pastor Irongo. Ni na windere Ngai okinyuaga cai tuindere Ngai ni tondu ni mwihokeku amen rathima mundu atherema maundu mega turathimane
Rathimo mũrata ũcio ũngĩ. Rathĩra mũndũ maũndũ mega. Inese kungai Kekuza mothamaki Yole amafarekete Maweko makuegania Igokona lea kuruta Etekelekalewe Tondole tekeleka Indo siothe nikonyeda Inaga Einera mothamaki Uria onyeda muno Noe tudere gosaga Niguo teinaga Einera mothamaki Uria onyeda muno Noe tudere gosaga DJ Kevin, the Duck Duck. Ũngĩũkĩra ũguo tiguo kũinĩra Ngai kũinĩra Ngai mwĩre igacai thĩ hanini hore mwĩre igacai thĩ hanini bata nĩ ũmenyo waku nĩ ũrĩkũ amen na mũgate ũrĩa ũtigĩtie saizi ĩrĩkũ na nĩ mũingĩ cai tiguo haya DJ mwĩre ihinda rĩa kũinĩra Ngai mũthamaki haleluya makofi ya juu Kanagia tada moje teri moyo neire konaria moyo ketada sono livio neire konaria moyo ketada sono livio yekakena tiaida mona Yesu nadai wasala wao nada menya kona teoda makivitone wa kijana nada menya kona teoda makivitone wa kijana Saitani de ota ye mama la ni je kwa kwete kwa saitani de ota ye kibake na ida mwana Yesu na dai wa sawa na da meja kona teola Iwe koro ya kweana Iradimo Ikoro ya kweana Iradimo Najitagerera deni Iradimo Najitagerera deni Iradimo Ikorota ya Mariamu Iradimo Ikorota ya Mariamu Iradimo Ai wapi makofi jamani Ikorota ya Yusufu Iradimo Ikorota ya Yusufu Iradimo Ikoro ya kweana Iradimo Ikoro ya kweana Iradimo Turagore muradime Iradimo Turagore
ũyũ nĩ witũ. Nĩtũhotetwo maita maingĩ, maita rĩrĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. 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 Nĩtũhotetwo maita maingĩ, maita rĩrĩ. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Tiganĩirwo maũndũ ma tene, ndembũrũke nyite merũ, kwĩrutanĩria thiĩ na DJ Kevin, the Duck for Duck. You're chilling out with DJ Kevin, the Duck for Duck. Theophilus TV, Murata Wagai. Zunguka kidogo. Haya.
kiki kugitira inya wegai ekinya mwizo eno kinyaga gutire kilima kiki kugitira inya wegai ekinya kuni kiko inagiria dosia kwa ikamomoka mwana yukiri no yukiri komi moko waku kudidekagera dosia kwa ikamomoka mwana yukiri no yukiri komi. Makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Wow. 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 Haya, weke misaga kuona. Weka hiyo misaga kuona Yesu demogeithie. Ya mwisho sasa wakunywe chai. Namwona
Gekuza muthamaki yuria mabarikite mawiko makugegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩwe tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩ kũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũhocithagie ĩrĩkũgocaga rũcinĩ ndakwĩinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga Haya, tosha DJ. Hiyo ingine ni ya kesho, si ndio? Era murata waku aterere. Bwana asifiwe. Ngoja kwanza tufanye kitu moja alafu tutaendelea. Mwambie kuja tarehe 20 hapa. Tuko na Thanksgiving. Itakuwa siku gani Kenya? Mashujaa. Tutakuwa wapi? Kutoka asubuhi saa 12 asubuhi. Tumsifu Yesu, tumuinue Yesu. Itakuwa siku yetu ya Thanksgiving. Kwa hivyo ukuje. Mwambie rafiki yako ogoka. Mutikae kwamba guthi turuta igongona turi urimwe. No ndagika 5 tu. Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Turi na andũ arĩa tũranyitanĩra nao rekei tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na rĩu ũkire biũ tero ũcio mũriganĩtie kira. Hallelujah. Na andũ mathiĩ na mbere na kũnyua cai twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ na nĩ tũrĩ na andũ tũkoragwo tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa online. Andũ acio nĩo ndĩrenda tũrĩkie nao na nigetha tumaririkane othe na mahoya. Bwana asifiwe sana na twĩre Ngai amaririkane. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tuikarĩte thĩ ũguo turirikane andũ aitũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na tumere nĩ tumendete. Merei nĩ tumwendete na Ngai amũririkane. Mambararĩri moko manyu mũikarĩte ũguo thĩ. Ona wĩna mũgate ambararia guoko igũrũ ndũkaigue wĩna thĩna. Mũgate githĩ ti Jesu Kristo. Mere nĩ tumwendete na Ngai amũririkane na mũtoranĩrie na twakũra marigithathi manyu na twamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twamahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twatigithũkania ciana cianyu iria mũrĩ nacio mabũrũri-inĩ macio na ũru wothe wa ndaimono, na twaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ũmũigane, ũtugi wa Ngai ũmũigane,
riri wa Ngai umuikurukirire thiini wa ritwa ria Jesu. Turamurathima twi thiini wa kigongona-ini kia Njatha-ini Theophilus Church, na nĩ tũmwendete na nĩkĩo kĩrigithathi gitũ thĩinĩ wa Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma, tondũ ithuĩ twĩ thĩ yothe na nĩ tũkũhunjia thĩ yothe. Ũguo tũtiĩkua tondũ tũtithiĩte thĩ yothe, no nginya tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Merei Ngai amũrathime na Ngai amũtoranĩrie. Amen. Amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, na ndaria ũtugi wa Ngai kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja. Ndoiga wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na gũkirĩrĩria kwanyu rekei igongona rĩrĩ rĩkinyĩrĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ugai amen. Merei Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Merei rĩngĩ Jehova aromũrathima merei mũikaragio nĩ Ngai, mũrĩithagio nĩ Ngai, mũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai. Rekei tũhayanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Rachel Wangarĩ na atungatĩri othe a Theophilus nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Ona arĩa marĩ ageni Ngai amũrathime. Tũkĩrĩkĩrĩria wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, githĩ titugithio nĩ cũcũ wa kĩgongona? Kana mũtikwenda kũmũgeithia? Ndũkĩmwĩre ũkĩrĩa kĩanda ũguo ndagĩka ĩmwe, tondũ nĩ mũhunjia okĩre arie kĩrathimo igũrũ rĩanyu, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Nigetha acokerie Reverend atwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Niĩ ndarĩkia ndambia kwaria maũndũ marĩa ndakĩria haha, wanjia kũmwĩra ndĩraita mahiga kũna ndirenda, tondũ megũkorwo me matũhũhũ. Okay, Ngai atũrathime. Amen. Iko na sauti kweli? Ngai agocwo? Amen. Ngai atũrathime. Amen. Ndiraigua ndĩ na ũndũ ngiuga, tondũ ngoro yakwa nĩrĩte kahũna, na nĩ ndaina, ona ndĩrathiaga gũkuhĩrĩria mĩaka 70 ndaigua ta ndatuĩka mũndũ wa mĩaka 50. Nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũrathime. No harĩ o ũndũ ũmwe ingiuga. Ndirathomaga kiugo thĩinĩ wa thimo 27. Ĩraugaga ndikanarũhie nĩ tondũ wa rũciũ, tondũ rũciũ nĩ rwĩciaraga. Na nĩ ndĩrenda kuuya ũndũ ũcio ũrĩa Roho wa Ngai andeithĩtie. Nĩ tondũ kiugo rĩrĩa ndĩragĩthomaga na ngathikĩrĩria he Roho wa Ngai, nĩ ndĩronaga mũthenya wa rũciũ ta ũyũ rĩu nduma yagĩa, kũrũke kũgĩa rũciũ. Ithuothe tũkiuma haha nĩ tũrĩ na mĩbango na nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa tũharĩrĩirie, no mana kĩhoto mũthenya wa rũciũ ũraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ, ũtangĩũneana he Ngai, ũtangĩhokera Ngai. Ũguo kiugo gĩkauga atĩ ndikanarũhie nĩ tondũ wa rũciũ, tondũ rũciũ nĩ rwĩciaraga. Ihoya rĩakwa kanitha wa Ngai, rekei rũciũ rwitũ twĩgathe nĩ tondũ wa Mwathani, wambararie nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩkĩ? Tondũ mũthenya wa rũciũ ũtaroĩ kũhoya, ũtaroĩ gũthaithana, ũtaroĩ gwĩtigĩra Ngai, ũtaroĩ kũrutĩra Ngai, nĩ ũkwanjĩrĩria, tondũ nĩ wehokera Ngai mũthenya wa rũciũ. Ngai amũrathime. Ndonaria kĩrathimo cũcũ. No ndĩragĩtigire tondũ ndĩrona nduma nĩgĩire na nokĩo ndĩ na haraka. Ti maũndũ itarĩ namo na ti ũndũ itarĩ naguo.
tareke njite muhunjia wi haha Ibrahim tarugama na niwe okwaria kirathimo ithenya riakwa muhunjia uyu ri tumite hanene nake ni muru wa maitu na ni ndimwenda ni undu wa Ngai na tukwaragia haha nja ndamwira atiriri riria ngukuona ndirikanaga withi wakwa mbere ya Ngai na ngiaria uguo ndiraria ndi mbere ya Ngai ati ino ni ndungata ya Ngai na twanarimia mabuti ni undu wake mwana munini nigetha tumutware cukuru nigetha athie agathome na agituika ndungata ya Ngai ni tondu wa wirutiri uria twerutire uguo hinya wakwa ngiundai hari we ri ndiurite nja ya Ngai ndukiarie kirathi. Amen. Ni kweli kama vile amesema wamenilea. Amesema ni dada yangu. Na mimi ninaweza sema ni mama yangu. Maana wamenilea nikiwa kijana mdogo mpaka nikawa mzee. Mpaka vile unavyoniona. Kwa hivyo nimeona Mungu akiwatumia na wengine ambao walienda kuwa pamoja na Bwana ambao walikuwa wakifanya kama vile anawaambia. Na wakati huwa ninakumbuka hivyo ninamwaga machozi. Maana hawa wakongwe akina Gukana akina Shoshi walikuwa wananiambia wewe utaenda mahali ambapo sisi hatuwezi kwenda. Na ni kweli kwa neema ya Mungu nimeenda sehemu nyingi katika nchi yetu ya Kenya nikipeleka habari njema. Na bado sijamaliza kazi. Bado kuna kazi kubwa ambayo iko mbele yangu. Zangu hazijaisha nguvu. Na mifupa yangu kabla haijaisha nguvu. Ninataka kufanya kazi ya Bwana. Na nina shauku ya kutimiza kusudi lote la Mungu. Kama vile Daudi alivyosema, nimetimiza kusudi kamili la Mungu katika siku za maisha yangu. Wacheni niwaombee baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama katika madhabahu haya. Mungu umetunenea, umetufungua, umetuweka huru, umetusamehe na umeachilia neema mpya katika maisha yetu. Ninakushukuru Mungu ni kwa sababu hakuna yeyote aliye mahali hapa anarudi jinsi alivyokuja. Lakini anarudi kumbatia mwanzo wa mambo mapya. Kama vile Ana alivyoenda katika madhabahu na hadithi yake ikaweza kubadilika. Ripoti yake ikaweza kubadilika. Asante ni kwa sababu kuna ripoti ya mtu imebadilika. Na kuanzia sasa maisha yake inaanza upya na mambo mapya na mambo makubwa ya kulitukuza jina lako na hata kuliheshimisha. Siwezi nikasahau na mtumishi wako askofu wetu John Gethile pamoja na mkewe Reverend Lecho. Ninawakabidhi mikononi mwako. Ninawaombea hekima ya Mungu ipitao ufahamu wa mwanadamu na maarifa ya Mungu ipitao ufahamu wa mwanadamu ikazidi kuwa juu ya maisha yao. Na ili kila wakati wasimamapo kuliongoza kanisa lako na kulinenea kanisa lako, wakaachilia maarifa na hekima itokanao na kwako. Na baraka zako zikaweze kuwa pamoja na kanisa lako. Wazee na wamama na vijana na watoto wakaweze kubarikiwa. Ni asante kwa mambo mazuri unayoendelea kutenda. Tunaenda na ushuhuda mpya. Tunaenda na ujumbe mpya. Ni kwa sababu Bwana umetutendea. Nasimama kinyume cha mishale yoyote ya ibilisi shetani ambayo inaweza kuelekezwa kwa watu hao ambao wamekusanyika katika jina la Yesu. Mishale ile ikavunjike katika jina la Yesu. Na mipango yoyote ya yule mwovu shetani tunaisambaratisha na tunabomoa ngome zote na kuta zote kinyume na maisha ya watu wako. Asante Bwana ni kwa sababu natenda. Naombea neema ya safari
watu wako wanapoondoka katika kikao hiki, nikivunika magari wanaoitumia na damu ya Yesu, watakaotembea kwa tuktuk ninawafunika na damu ya Yesu, watakaosafiri na motorbike ninawafunika na damu ya Yesu, watakaotembea na miguu ninawafunika na damu ya Yesu. Na ukitufikisha wakati huo mwingine wa kuunganika mahali hapa katika Mother Church, Bwana, tutashukuru jina lako na kulihimidi, maana ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba, na sote tuseme amen. Amen. Asante sana, Mungu abariki na watende mema. Amen. Asante Pastor Abraham, Mungu akubariki na kuinue. Ngai witũ arogocoreke ituge nĩ mwanyua cai na muthie mukinyua goge na migate ngĩrĩ o hau nja. Reke tũrũgame tuge Jehova arokũrathima. Nyita mũrata mwĩre tũrathimane. Tũrathimane. Rathĩra mũndũ. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mũrata ũcio ũngĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrie. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ria gatatũ na kũrĩ andũ a online tũmere Jehova aromũkũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mũrori atungatĩri amwe marathimia na angĩ marathimĩra merei Faro mũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime rĩa gatano Bishop witũ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na akũmenyagĩrie. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai witũ rũhĩ rwega. Thank you. Ngai amũrathime na mũike wega. Nĩ twarĩkĩrĩria ibada. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka. Ngai amũike wega na mũkaririkana gũka mweri 20 twĩna Thanksgiving ya kwĩra Ngai nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na mũgitĩre na mũmenyerere. O gĩthomo kĩu na cai nĩ mũingĩ ndamũthaitha. No ti mũingĩ tũkũnyua gũkũ mũmake.